ndĩrandeithio na hanini to ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩ ĩikagia no gwĩtia. Okay. Nĩ thibitarĩ. Ora matũrũgamia bara tukaruta kanyamũ karĩa mũndũ ena. Tukaruta kanyamũ karĩa twĩnako. Na ningĩ twathiĩ kwaria rĩ kwĩragwo mũtongoria ũrĩa wĩ gatũ nĩ mũtongoria wa gũthikĩrĩria na mũtongoria ũngĩ tarĩ kana mũtongoria ũngĩũka na uge atĩrĩrĩ hĩ hau ona ithuĩ nĩ twahĩtirie. No nĩ mbeca cia hasũra nĩ ciũrire ikaraitwo off. Nĩ mawĩra ma ciana rĩu rĩ njĩra nawe rĩu ta nyũmba ici ciratuĩka low cost housing rĩ harĩa rĩu ciraihũrire hau engineer ndĩrorio nĩ andũ a engineer atĩrĩrĩ rĩu rĩ tũnyũmba tũtũ nĩ tũrakombiragithia mũthigari tũrarĩ na mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ mwoka mwathecerera nyũmba ihana ũũ nĩ nyoni iria ikaraga gũkũ kana nũ nĩ mwatũthũkĩria biacara rĩu handũ hana makene rĩ ũkona nĩ hathara tondũ thirikari nĩ yambĩrĩria gũcompete nake na landlord ũrĩa warĩ hau small scale nona na priority ĩyo ndĩarĩ priority ona hanini no niĩ nawe rĩ tũtikũrĩkio mũthĩ no kuga atĩrĩrĩ hena gĩtũmi mũkenya thikĩrĩrio onako ndagacoka rĩ onako matikacokio ũyũ wĩkuo rĩ at least yarutĩrwo kawĩra tondũ nĩ mwatwĩrĩire ni deni mũrĩhe. Tumana ũrĩa warĩ CS Cecily Kariuki nĩ kuma kũrĩa Nyanza Wajĩra nĩ ũrorora by the way agatũ na kũracokia kuguo nĩ atĩ ũreka nĩ gũtũ tũinoke ngũria nĩ niĩ nĩ thomithagia atongoria nĩ ngwĩrire ũguo Africa rĩu ũcio nĩ wĩra professional na kũmatũrini ũrĩa ũngĩ nĩ ngwĩria nĩ ndĩarora family na njĩra njega na niĩ ngerora ithe ndona ndĩ okuo na niĩ ngerora ona ndakuhĩria mũno mũthĩ wa gatatũ nĩ ndĩrathiũrũrũka mũno matũra-inĩ tondũ ndĩarata kũu na nĩ ndĩenda kũigua kana tũrĩ o harĩa twabanganaga kana kũhana atĩa ũguo nĩ ndĩrathiũrũrũka ndĩmaigue na kũmaigua rĩ ithe how to hear decision ĩragĩũka he mũndũ raugire na kĩrĩ o kũu thirikari-inĩ nĩ araugire nĩ nda decide atĩ nĩ aigua wa Kariuki nĩ decide aka 2027 akahũranĩra gĩturwa kĩa women rep nĩ ndamũkania ndĩ gũkũ session yakwa angĩkorwo nĩ guoya igua rĩ mwĩre tũgacemania nao mwathani angĩkenda. Thank you mũno ndacokia ngatho Cecily Kariuki na mwanake nĩ arakigĩte ngĩkĩmwĩtĩra mũtongoria etagwo Gordon wa kũrĩa kwanyu Ndaragwa nĩguo rĩu andũ aya na wĩna andũ aingĩ mũno gũkũ akũrĩa mwena wa Nyandarua ngia Michael Njenga njĩraga atĩ wĩtire tu Cecily okay inoro kĩara ndangĩoka kĩmbũrĩ rĩu ndikwenda kũhũra gũcia twakĩona mweke ũngeni gĩgwĩta thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmbũrĩ Inoro TV nĩ njũna ũgĩtũteithia. Thank you mũno makĩria nĩ mwega tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Thank you. Asante sana. Ũcio tu manake mũthenya wa mũthenya Cecily Kariuki arĩ PS arĩ minister CS thĩinĩ wa Girigasha na thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ aina mayora akehetwo thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrĩho na no akĩigua akiuga atĩ rĩu mahinda maya nĩ ũhoro wĩgiĩ training na njũ no tũkĩrĩmwĩta ũhoro wĩgiĩ mbeũ ĩno njĩthĩ tũkama focus nĩ atĩa mangĩka na ũhoro wĩgiĩ gwĩthondekera. Kiugo gitũ kĩa mũthia nĩ Akorintho wa mbere 13:13 Akorintho wa mbere 13:13 ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũũra nĩ marĩkũ wĩtĩkio kĩĩrĩgĩrĩro na wendani no ũrĩa mũnene mũno makĩria nĩ wendani. Kucia no akĩigua Cecily ũndũ ũrĩa mũnene makĩria wendo nĩ ũhoro wĩgiĩ wendo. Ngetikia. Asante. Wendo. Shohi karibu sana. Asante sana. Ungirora thaa yaku thaa kwĩra ũmũthĩ na waiga mathaa tatikuiga nĩ kwĩ discipline mũndũ ũrĩa ũkwetwo nĩ mũngo kwetwo gũthũkagia na tondũ ta ngũthi tũrĩ mĩaka yakwa ndikwenda haranio nyingĩ ndikwenda ngaruta wĩra ndakĩona mũthĩ tumana nĩ gũcemania mheshimiwa. Thank you. Asante sana na akĩgeithania kũrĩa Nyandarua mũno agĩcoka. Asante. Thank you. Asante sana. Tumana Cecily Michael nĩ akĩnjara gũcia tũkũ tũkĩaria ya guys nginya thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmbũrĩ Inoro TV. Thank you. Asante sana. Mũgeno tuko mwega mũthenya wa rũciũ twĩna ndagĩtarĩ Jane Wakae na tugakorwo tũkĩrora wĩgiĩ fibroids thĩinĩ wa Inoro TV tabarĩra itũ ya rũcinĩ thĩinĩ wa Kĩmbũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Mũgeno tuko mwega and good night.
peke yetu, kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho, kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho. Twafungamana rohoni, tulio wa nyumba yake, uoni ulindwe aibuni, kushirikiana kwetu, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba moja, twashika sheria yake, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba moja, twashika sheria yake, watoto wa Baba moja, twashika sheria yake. Furaha ya ulimwengu haitatuvuta tena, twaona kung'aa kwake ni bure na bila kisa, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia kweli karamu iliyo bora, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia kweli karamu iliyo bora.
Yes, rwimbo thaka mũno rwimbo rwa Papi Clever mainĩte na mũndũ gwĩtwo Dolcas na Mercy Pianist. Rwimbo thaka mũno gũkũ arĩ kwa Inooro. Yes, mũciĩ wa Tugino Tana na asante sana nĩ gwĩcagũrĩra Inooro. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, thengio nĩ gũtwenda, thengio ona nĩ gũtũtua ceceni namba ĩmwe. Karibu sana reke ngũnyite ũgeni gũkũ Tikoge nĩ mũciĩ wa Tugino Tana. Niĩ na niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithe Fethi. Kĩroko gĩkĩ kĩega ngakũnyita ũgeni ndĩna mwĩhoko atĩ rĩu maũndũ maku nĩ mega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico wa July ya 2025 na rĩu nĩ ũguo ngagĩkũnyita ũgeni na ngakwĩra atĩ maũndũ megũkorwo me mega, nĩ mekwĩiga. Kĩrĩa gĩteigĩte wega July ĩno Ngai nĩ egũtigĩrĩra nĩ kĩeiga. Koguo we kĩrĩa ũtegwĩka no gũkua ngoro, nĩ ndĩrenda ũkorwo wĩna mwĩhoko ũcio atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Harĩa hihi ũngĩkorwo ũrona maũndũ matarathiĩ wega, we wĩhoke Ngai, mwĩhoke no mũige o mbere ya maũndũ maku mothe. Wona weka ũguo maũndũ megũkorwo me sawa. Ndacokeria ngatho team kĩrĩa ĩtongoretio nĩ Nderitu na Mheshimiwa Cecily wa gũkorwo ũrĩa wakĩrĩ minister nĩ matũtwarithia wega na ngwĩciria onawe nĩ wakĩigua wanyoto. Kariu nĩ ihinda rĩngĩ tũcenjie ikinya kidogo tũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Rashuria TBT. Ĩno nĩ TBT na ĩgũkorwo ĩ njega ona makĩria. Rashuria TBT tupelekane vizuri, tui hamwe wega tũtarĩ na thĩna. Nake Ngai agĩthiĩ agĩtwĩkaga wega, atũrathimĩte na maũndũ maku mothe makorwo me sawa. Wĩ karibu sana na ndakũnyita ũgeni reke ngwĩre ũguo nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithania. Ĩtĩkĩra twambanĩrĩria nawe rĩu kwambĩrĩria ndagĩka ĩno gũtigana gwitũ nĩ 10. Waigua thaa 10 nĩ yarĩkia kwĩhanda rĩu hau nĩho ngũkorwo ngĩkwĩra nĩ twatiganĩra rĩu hau. Tondũ nayo timu thererũka ĩgũkorwo nĩ yaingĩra. Rĩu we wĩ karibu gũkũ nĩ kwa Inooro na nĩ mũciĩ wa Tugino Tana. Niĩ ndakwĩra njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi. We wikarĩre gĩtĩ kĩu mũthikĩrĩria na niĩ ngorwo ndĩ gĩkĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩthũka. Maũndũ nĩ mega ũmũthĩ twĩna ndereti njega, twĩna ndagĩtarĩ, nĩtũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8. Koguo we ndenda ũkorwo ũgĩikara oro hau nĩgetha maũndũ mothe makorwo me sawa, maũndũ mothe makorwo me chonjo. No nyende ũnyandĩkĩre, na ndenda ũnyandĩkĩre SMS kũrĩa gwa 22989. Koguo ngĩingĩra ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku nĩ gũkinya. Waingĩra hau tu wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku nĩtakuwa nayo na nĩ ngũkena, nĩ ngũcokia ngatho na maũndũ megũkorwo me sawa. Twĩ live Facebook, twĩ live kũrĩa YouTube. Kũu guothe ndagwĩtĩkĩria wĩingĩre kĩrania, kũu guothe ndũmĩrĩri ndũmĩra na nĩ kũnginyĩra sawa. Rĩu rĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ andũ a Ngai, ĩti twambĩrĩria na twambagĩrĩria gĩthemba gĩkĩ. Karibu sana 22989. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa Rashuria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 2H2#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 2H2#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kuamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Kuamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie. Muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe. Nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuamukira rwimbo nĩ ngũkũgoca na rwimbo rwa Masemonyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 812 star 790 hash. Kuamukira rwimbo nĩ ngũkũgoca na rwimbo rwa Masemonyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 812 star 790 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Aikaria Gakeu nginya Mukeu, Mukedo o nginya Gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe.
Muthenya tondu ikiume giake ikio tuirie ndukui
Oh yes, toiria nduko na muthenya omwe maundu muthenya omwe no gakea na Ngai ni agatuonekanira rwimbo rwega muno etagwo Mumbe na reke ngwira ngikorwo hi muthenya waku nduri urakinya ndugakinye handu ati ukorwo ni ugukua ngoro gukua ngoro nikio kiambiriria kia mbere kia mundu gukorwo ategukinyania ungikona maundu mothe matirakinyanira ndukana kue ngoro we oya Ngai no mwire Mwathani ni njui maundu no mekwagira ni njui maundu ni megukorwo me mega rwimbo ruu ni runjikiraga hinya kanyoni karia gokagira uratete niko karia gakegunyo keria kimuria nake Ngai aigite githayo gitikaeyo kienda gukua gikwendete githayo nikio ruta wira imaga wirie nduko Ngai ndendete githayo onake mwene ni ombire thĩ na igũrũ akiumba mundu na mũwanĩre wake ningĩ nĩ kũmenyaga o mũthenya tondũ wĩ kĩũmbe gĩake nĩkĩo tũirie nduko wamatha tũirie nduko tarora cionje ithua na itumumu nyamũ cia gĩthaka nginya iria rĩrĩ inene mĩkuru na irĩma mĩguanĩre mĩingĩ nĩwe ũĩ kĩhumo na nĩ amĩendete tondũ no ciũmbe ciake nĩkĩo tũirie nduko kamĩhe ũtũirie nduko Ngai ndendete gĩthayo onake mwene nĩ ombire thĩ na igũrũ akĩũmba mũndũ na mũwanĩre wake ningĩ nĩ kũmenyaga o mũthenya tondũ wĩ kĩũmbe gĩake nĩkĩo tũirie nduko wamatha tũirie nduko. Oh yes, angikorwo maundu matire marakinyanira mwena waku angikorwo matiraingirana uragerio maundu guo kaiguo kageria ukona ringi maundu matirathi uria urenda ndukainaine maundu to nginya mathi uria urenda Ngai niwo matuaga uguo matarie. By the way ndakorwo ndagika ingi ngirora rugano karathi kana he rugano rurathi na mbere kuria kundu gugwitwo Naikuru mathaini ma hwaini uguo he mwanake wa nduthi uthire apaki nduthi handu haria hetagwo State House Road haria gikoni ni guthi ukiingira haria tugeta gabarabara ga kwambata toraingira uguo haria mwena wa thibitari athia paki ngari hau athia paki nduthi hau ni mutwarithia wa nduthi athia paki nduthi yake hau acoka akirania bara ya mbere arugama haria gatagati arugama hau gatagati eterera he marori makiranagia hau tondu ni barabara iyo ikoragwo i busy muno aruga akanyangwo ni rori na akua riu ri mundu ucio ni muturire wake no agithirira hau no atigira andu ao kiriro atigira andu ao maundu maingi muno atigira ciana ciake ringi ona itikahota guthoma ikinyanire hari ingira akinyanire korwo we nieterera hihi maundu maikare no gukumiriria tu ndirakumiriria na ngwenda gukumiriria na ciugo igiri muthenya wa umuthi no wone we ta muturire waku kinyete muthia no indi kiu nikio kiambiriria kia Ngai hau niho Ngai arenda kwambiriria hau niho Ngai hau ukinyete muthia hau uremereirwo ri hau niho Ngai arenda gukorwo akiambiriria nigetha akuoya gutware gikiro kiu kingi koguo ndukae gukua ngoro kiu ni kindu kia mbere hari ukinyete muico ni kiambiriria kia Ngai 1 point ya keri nino hindi ri urona maundu mothe kana hindi ri ona ungituika ni wagwa mai-ini ri ona ungikirika ri ukinyere twitaga rock bottom kuria thi hatiri hangi ungiikuruka na kuu thi koguo ri njira yaku ri ikoragwo tu no ambatire ona ungiikuruka wikuruke muturire-ini wikuruke atia he hari ukinyaga ndungiikuruka makiria ma hau no wambiriirie gwika atia kwambata koguo ndukanemene ndukanakinya handu uthire ngoro yaku ithire hinya wirage Ngai uria ukiraga kiroko no kamuhoya ukamwira Mwathani ririkana uria ririkanaga nyoni icio cia riera-ini uria ucitaragira matuko uria uciaga gia kuria na itiremaga
ona ni undirikane. Kiu nikio kiugo kiria ndirenda uthikiririe muthenya wa umuthi, na nikio kiugo kiria ndirenda we unyite, na unyite wega ati Ngai ni akwendete, na ni akwendete muno, na ni aguthikagiriria, ni agwiciragia, akui wega toria o iruhi rwake. Ni akwendete muno, koguo don't give up. Ngai ari matuine na ni akwendete. Gukuri kwa inora ni muci wa Tugi no Tana njitagwo Generali, na ni kuri acuria turaracuria. Good morning kwero atia ni thaa 6:09 ni gakena ni gukorwo tugitwarithania nawe wega. Asante na karibu sana. Thengio muno muno. Ndona muthuri witagwo Pastor Muhesh. Pastor Muhesh ndona muthuri udaririkana miaka mingi muno. Pastor Muhesh twakoragwo nake kuria mwena wa Nyaikuru, muthuri winaga wega muno. Kwao ni kuria kwa Njoroge wa Ndunduri kuria Mirangine. Muthuri mwega muno na ngeithanirie Nyaikuru. Salimiana Nakuru sana. Wona muthuri witagwo Mahune onake mugeithie Pastor Muhesh. Irokonga yanyonekanire anya pararie tugatigana na nywe waine irokoro ikianga yanyareria rio are wega anyonekanire tugatigana na nywe waine irokoro ikianga yanyareria rio are wega anyonekanire muthenya umwe no kinya muthenya umwe no kinya Ngai witũ anyonekanire muthenya umwe no kinya muthenya umwe no kinya Ngai witũ anyonekanire.
Ndamoinagira itare na kaya Ondo ndejoe muthenya umwe no rekinya Ngai witũ anyonekanĩre Muthenya umwe no rekinya Muthenya umwe no rekinya Ngai witũ anyonekanĩre Muthenya umwe no rekinya Muthenya umwe no rekinya Ngai witũ anyonekanĩre Muthenya umwe no ulikinya na nima siku moja itajipa tu. Mungu atakuja atakutendea mema atakuwa sawa. Muthenya umwe no ulikinya bata no gwitikia na kuhoya Ngai na kumwiraga Mwathani Jehova ujiguagire tha udirikanage maundu-ini mari mothe no kanjikaga wega. Thengiũ muno Baba Chris wa Makombo kindakuona hajire mitambo-ini muno gwetheka muno hamwe na andu othe a Makombo kiwasalimike sana. He mundu nginya wanyandikira kiugo kiega muno ati the mouth of the righteous is a fountain of life but violence overwhelms the mouth of the wicked. We Mose wake amwagi kiugo kiu ni kiega ati kanua ka andu aria athingu ri gakoragwo kana gitumiro kia muoyo no hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa but violence kana ngahiha nĩ cikoragwo igĩkururania ona igakoragwo igĩkũnjania kanua ka andũ arĩa oru. So hitũ amwe mũno njĩtagwo Michael Ndego aka waru. Thengiũ mũno Ngigĩ wa Thũra-inĩ wa Geithĩka geithania mũno kwanya kĩnyua. Thengiũ mũno nĩ Anje Cohi Inoro iko juu sana. Julius wa kuma Meru rwĩmbo nĩ rwa Waithaka Nturiko riria ndari mwana riu ni ruriko ru rwa Waithaka. Umuthi ni TBT by the way angĩkorwo ndũramenya koguo ona ũgĩtia rwĩmbo rũrĩa ũretio getia rwĩmbo rwa rũkĩrĩ na kĩrĩa we asante sana. Cohi njĩtagwo Joseph Muturi twĩ hamwe mũno na wĩre andũ mathome Jeremia 9 kamũhari ka 20 nginya ka 23 nĩ megũtaũkwo. Haya sawa haya Cohi we chonjo ithuĩ twĩ ndani kabisa na ndona asante sana ndakuona Mukima ka Joyce na kupata loud and clear ekuria kuri gugwitwo Mandera. Geithia mami witũ ari kuria Murang'a na ciana citũ makigeithĩke ni Yuga yule mmoja from Baringo County. Muthuri we thayu ndi thayu tagwo Mose wake amwagi na niko ndani ya mitambo na tuko sawa kabisa. Jambo Cohi de mitambo-ini muno njĩtagwo Gaicuru we na gwitũ nĩ gũkũ Kenya. Thengiũ muno Gaicuru wa gũkũ Kenya. Diana Njeri wa Rwaka ranjĩra niko ndani ya Racoria. Mũrĩthisha Maguka wa Digital thengiũ muno. Ona Mũrera Ndaraca ndakiona mũthuri wĩtagwo Mwaũra wa Marebe ne mitambo-ini muno na Mwaũra wa Karanja ranja nĩ mũgeithĩrie Njoroge Mũgatũndũ arĩ kũrĩa Sawera Naivasha othe acio nĩ ndamona 22989. Cere ndũmĩrĩri na iraingĩra gĩthemba kĩu kũrĩa gwa 22989. Thengiũ muno we wĩcagũrĩire Inoro we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria we ona wikarĩte hau we ũranjĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Admiro Kĩng'ori nĩ ndakuona Admiro Kĩng'ori geithania muno kũrĩa Magumu aranjĩra mitambo-ini muno akondani kabisa. Panuel Wainaina wa Kirere ndakuona onawe munene ndagũikia ritho munene wakwa nimekuona vizuri sana. We ndũkamake by the way ndũkamake ũguo gwathiĩ rĩ we ũreke gũikare oro ũguo na ndũkainaine ũhoe Ngai maũndũ nĩ megwĩka atĩa nĩ megũkorwo mega. Karibu sana 22989. no ngene muno ingĩigua nĩ ũranjarĩria no ngene muno ingĩigua nĩ ũranjarĩria nĩ ngũkena nĩ njiguaga njiganĩire rĩrĩa ndaigua tũraranĩria nawe ngaigua wĩ mũndũ wĩ mũndũ wĩna gĩkeno wĩ mũndũ ũtarĩ na wĩ mũndũ ũtarĩ na kaguoya
Nducio ni ungenagia muno ni njiguaga wega. Koguo itikira tu kunjariria ona no ure mukunjariria kuria gwa 22989 no wona unginjariria haria ha Inoro FM Facebook fan page. Hau handu ta makanihe kungenia tondu no ndigitambura aria maratuthikiriria hau. Nitasikia vizuri sana na nitafurahia vizuri kabisa. Goko tikoge ni kwa Inoro. Ni mushi watu ginotana adirake nae. Ni tondu ni ga TBT na ni we ga TBT gatiri ati maundu maingi. Ga TBT gakoge kahoreru. Wauma haha, wathie haha, ukahura ruru. By the way, ni rwimbo ruriku urenda guthikiriria muthenya uyu wa umuthi wa TBT. Unataka kusikiza ngoma gani? Ni gani? Itaje bwana. Jira ni ruriku ru urenda kuigua. Anie ngorekerie. Mambo ikuwe sawa. Hiyo. Selection. Jaro. Otumo sharpshooters. Meto aduka na jire ate wedo kadiga. Geto mikona etire maito aidera. Tere yakudari no kidede tegeninera. Agegedia menyire ona dimo horete dogonye.
wambateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Goya uwebia Tando nginya na gaba vase maudhiro na donge ituhanane nao Ujehereria tumathina taturia Uitwa magana njikane stareta kama uoria twathomaga nake Na ndacia na mbeca itigatume Iganĩro nĩwe kana nĩambĩre andũ babahotithia woi tũteithanagie Goya uwesiana Yewo ina mandokia na gwaka musie gutikanage na moici kana murogi Umahotithe kunyathikagira Nginya magi marena ndarikia gukura baba nderemwo ui makandeithagia Kana magea matikana tume Iganĩro nĩwe ndoya ndikanage ciana mageria ita iria cia njoroge Ndeithagia guthikagirira ona kumenyerera kĩheo gĩkĩ kĩa ũini waheire ngũgocithagie nakĩo Namo macambĩki marĩa nyinagĩra ũmarathimithie maiyũrie mĩhuko na ndĩgatũrĩke terĩa ya Ngai Mataro marĩa ndĩmaheaga mamagunage ngoro rĩrĩ ndĩrĩrirĩria rĩakwa rĩa ngoro yũngĩhingĩria ngene Idao ya uwe githaka Yakwa ndigũrĩre kĩrĩa kĩnene ta kĩrĩa kĩa wakei ũrĩa wakaguthi Ũcoke ũndeithie tũramate Na nyina wa ciko kwandeithia ndĩakĩre na hane kaia bataka baũrũ Na ũhe mahiũ mbũri na ng'ombe Na indo cia thakame rĩu nĩ rĩrirĩria rĩa ngoro yakwa yũngĩhingĩria gene Idao ya uwe mutoka Tando nginya naga mabataraga andũ makaguthuka magakinya rĩmwe Ndigacoke kũhatĩkanaga woi matatũ-inĩ rĩu nĩ rĩrirĩria rĩa ngoro yakwa yũngĩhingĩria ngene Na ndamĩgĩa ndĩkana gũthane Nyune magũrũ kana ngatiga mũndoro no mwe mũrwaru bara gatagatĩ
Oh yes, agĩkorwo he ihoya o mũndũ arahoya nĩ rĩu Ngai he mbia. Oh yes, by the way, mũthenya ũkiraga ũguo ũtarĩ ũrahoya Ngai akũhe mbia. He mũthenya ũrĩ warĩkia kwambĩrĩria kĩroko nginya hwaĩ-inĩ ũtarĩ wera Ngai, woi mwathani ndirikanaga ũhe mbia. Nĩ ndĩrenda kĩna na ndĩrenda kĩna na ndĩrenda kĩna. He mũthenya ũrĩ wathira ũguo gathira biu ũtarĩ ũrera Ngai, woi Ngai. He mbia mwathani. Njiguĩra tha njĩka wega ndathima. Njiguĩra tha ũnginyanĩrie ũhe gĩkĩ na gĩkĩ. Ĩkoragwo rĩ ihoya rĩa o mũndũ. O kĩroko tuokĩra o mũndũ nĩ akoragwo agĩthiĩ kwĩra Ngai, woi ndirikana mwathani. Njĩka wega ũnjiguĩre tha ũhe kĩna na kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Ũgakĩigua nĩ wake hoya mwathani na ũgakĩmwĩra ũguo nĩguo ũrenda. Thank you very much. Asante sana gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndĩrakena mũno nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ. Thank you mũno asante. We nĩ gũkorwo cagũrĩte Inoro. We nĩ gũkorwo ũgĩtũigua. We nĩ gũkorwo ũtũiguĩte na ũgatwenda ũgacagũra Inoro. Wewe nĩ mutia nguvu. Tũkwendete mũno na nĩ wega ngwĩrage. We nĩ wotũtuĩte ceceni namba ĩmwe mĩaka ĩyo 22. Tũthiĩte na mbere na gũkorwo tũgĩtongoria twĩ ceceni ĩrĩa ngwĩraga nĩ namba 1. Tunakupenda sana. Na nĩkĩo ngwĩraga wĩ wa bata mũthikĩrĩria. We wĩ wa bata. Ogũtũra wĩ wa bata. Hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, so ndũkariganĩrwo nĩ rwĩmbo rwakwa rĩrĩa ndarĩ mwana please. Nĩ rwao rĩrĩa ndarĩ mwana nĩ ngũcaria. Nichezeka kama Ndwati, Afande in the box, Shone Kabeni, Giwasorai aranjĩra aya sawa ũcio ti rwĩmbo arenda. Ndenda request by the way. Nĩ request ndĩrenda. John Munene arĩ kũrĩa Chogoria, ndĩkuo mũno na maitho matu ona magũrũ. Tuko sawa. Ben Mapping asante sana. Aja nasikiza TBT nikiwa Simba Cement kule Lukenya nikipakia cement kupeleka Nakuru. Atwarithia KCS 613V long distance driver. Thank you muno munene na ukigeithania na ukinye thayo show igotea baba yangu emitabu-inĩ muno tago Solomon Kitonga wa kuma kule Meru. Moja ya rege ya Lucky Dube tago Mose wake ya Mwangi. Haya sawa ni sawa. Santi kama ubroka ekuri Agasharage Factory wiboro wa Joyce wa mama wendo wa Matirivo. Haya o mundu ni hake, o mundu ni agetia ruria rwa mwaka wajitia nani igakunengerera. He mundu ranjira atiriri hari maundu mamwe maria matari mega barabara-ini, toro urefi kariana thimo ugitwara ngari kana riria ukiri barabara ugikira barabara wi maguru. Haya sawa aru ndona point yaku sawa. Riu ri request yaku ciothe icio nĩ ndaci register no cigũka thutha wa rwĩmbo rũrũ, na rũrũ nĩwe ndadedicatera mũthikĩrĩria Mumunya Gĩtheremende. Rwĩtagwo Mumunya Gĩtheremende nĩ wa Kimani Thomas. Gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka mũgwanja. Good morning.
andũ aitũ mũmumunya mũthuri mumunya mumunya mũtumia mumunya mumunya mwanake mumunya mumunya mũirĩtu mumunya mumunya munya musuba mwanana munyo nyinde konyako na wamoria magakwera ne mongaro takioria mongaro yo andu aitu kayo ari muthuri mumunya mumunya mutumia mumunya mumunya mwanake mumunya mumunya muiretu mumunya mumunya tingenina kiria kenge onina no geithere menete ngai muthuri mumunya mumunya mutumia mumunya mumunya mwanake mumunya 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 Aborigo, mumunya mumunya, Keduka, mumunya mumunya, Isho, mumunya mumunya, Yambere, mumunya mumunya, Mudoni, mumunya mumunya, Mutara, mumunya mumunya, Risikim, mumunya mumunya, Kasanga, mumunya mumunya, Kongo, mumunya mumunya. Wangojiri mumunya mumunya, Penina mumunya mumunya, Kabuteni mumunya mumunya, Kuturi mumunya mumunya, Manisemo mumunya mumunya, Washege mumunya mumunya, Kirato mumunya mumunya, Widerania mumunya mumunya, Ribali mumunya mumunya, Rugano mumunya mumunya, Mogekonyo mumunya mumunya, Wandegoa mumunya mumunya, Wamoshoba kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash.
Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Masemonyo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Masemonyo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe.
mucho empesa ngikiathate ndeciretie nindagwira akianga ikewero emugeria wi muhoti ati ni kirauni otire kuheniano ikio wabande boxi wenetie wi mwarimu warang'ata secondary kumbe wari mambusu warang'ata prisoni wenetie wi mwarimu warang'ata secondary kumbe wari mambusu warang'ata prisoni asiere sia korera aina wako afivi hey onderiondo akoroti kwe bulichi udakara we modaka mariki ayo ni arume aike ukaithetie iraiguire maburoti wakite makoroba ogekaigua thimoteo you better think twice ena thege koigire ndekiagaga motegi ikogote ciana kinya kagwaro ndagerisha katula kithimo yaku kumbe we mambusu araitotho mainanie mutikana ikio boxi emugeria we moti ate ne kirauni otire kuheniano ikio wabande boxi wenetie we mwarimu warang'ata secondary kumbe wari mambusu warang'ata prisoni wenetie we mwarimu warang'ata secondary kumbe wari mambusu warang'ata prisoni icio nĩcio request iria ndĩretio icio nĩcio request iria ndĩretio na no cio icio ndĩranengerana wewe rĩu kumĩte oro kũrĩa ngwĩtĩtio kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga rwĩtagwo Afande in the box nĩ rwa mũthigari mũini wĩtagwo Kakamandwati very nice rwĩmbo rwega mũno gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa Tuginota na good morning ndiũka nĩ ũraigua rĩa harathi. Oh yes, na man Kakamandwati reke ngwĩre mũthuri ũyũ nyĩmbo ciake reke ngwĩre igua rwĩmbo rũngĩ rwĩ haha thaa mũgwanja na ndagĩka kenda gũkũ nĩ kwa Inooro tathikĩrĩria rwĩmbo rũngĩ rwĩ haha rwa Kakamandwati rwĩtagwo Mama Dodosa skiza hii Mama Dodosa akiangai otarega Nyoigire ateke gwagia kora keso kagia morio getina kaka dena uira twatumire ndogo twina Mama Dodosa na demona gedhoria gesoka kiria kinie akainania magutama wendo oi Mama Dodosa okegathimo keni na kinya boni maro kwasoka wanyona hana daikombe iteku omenye mosanga ngogeraga mukinderio enderio kojeka ora niegaweka Mama Dodosa bawe iteka musemanio weorie na ngoro osoke ririkane kawegona kamwe mama nienda na gweka ona kamwe aya wendo ndio tumumu ate Mama Dodosa twamenyanire nawe we mwendia wa mung'ari mukuruka yava tokete operation twakonyito kiuga waerwo niwe kunyagutu osiesi wakwa motigaire kanyere tondu ri mono kiage kwera ria mwisho tondu move yava
ithanya werirete ugicarisha ng'ao kianjia kwendia matunda hindi ria ukunjika ona nie ngagwika mama ndondo camba wihite kamucemanio wiyurie na ngoro ucoke uririkane kawegona kamwe mama ndie ndanagwika kuria wa Centro wa Muririkano akendia matunda Moonlight akoboe mombe fio mama ndondosa othaka waku ugituma thamire kijiji ukinyire waku wakwenyura getha kugia kune kenene ndokiurerwo ndira onake wakinyetie kikia wendo mama ndondosa netwegego riakwa ndonaga metumbutumbu kau kachumbari kawendo waeaga reke jiganie ndikwenda gucuria kiromo hindi ria ukunjika ona nie ngagwika mama ndondosa wihite kamucemanio wiyurie na ngoro ucoke uririkane kawegona kamwe mama ndie ndanagwika Amorire kumere twarere ekuma mandondosa wajirwo ni tondo wako ndondosa garume riu ni mwakioya nana munene wakwa nikioranjika mathara utakioro kiurire naiganie ndigogwe kamathara o mama wereya niwe muru reke gucie mbathi ciomoro yanire ati tondu ni meja mandaraka mawiro menye timo mawendo hindi ria ukunjika ona nie ngagwika mama ndondosa wihite kamucemanio wiyurie na ngoro ucoke uririkane kawegona kamwe mama ndie ndanagwika Sami Wakist salimia pita sana soroitu wangu lakini nyumerie na kile vandorete na wire moro mego cia getigane nanie endo cia kijiji ekare wiraine na gukorwo na tibe ukariria na mucakwe engotige thayo mama ndondosa twere mena mathara itane wati monene ikwenda kuona ngathĩti-inĩ na TV-inĩ nĩndarega kũbatithio mũthari wa Noi hĩndĩ ĩrĩa ũkũnjĩka ona niĩ ngagwĩka mama ndondosa wĩhĩte kamũcemanio wĩyũrie na ngoro ũcoke ũririkane kawego na kamwe mama niĩ ndanagwĩka Paris, Inyos Wewe mudhari wa Noi we Woi, wa Mandera Oh my sister Ndakukia madam wewe ati uyu by the way akoragwo hana uyu uri ona kungiura mbura hana atia uyu ndangihuteka wewe ndira itingĩihũga wewe Ayayayayaya. Thaa mũgwanja na ndagĩka 15. Good morning, good morning, good morning. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa Tugino Otano. Ngwĩrire ithaa rĩrĩ ti rĩa kĩndũ kĩngĩ. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa request. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa request. Na nĩcio raigua ngĩrekereria ĩmwe kwa ĩrĩa ĩngĩ o ũrĩa ciĩtĩtio o ũrĩa ngwĩtĩtio we ũkũnjĩtĩtie niĩ naniĩ ngakũnengera ũtathikĩrĩria mũndũ wa Ngai. Joseph Kariuki wa Kiarutara Mwanzo Boys Band. Munyaka nama nenya kokagoke ide mwire kuiwandire wetereire matatu getererai tuthie tugethe wira na ndiwe wari koithi ukirurumira nda ciari
mathangwire muregi mataro maria kurudegicaga ati ndiwe wagũire na nĩguo watirĩtwo na itugĩ cia mĩario ya rwendo nĩ aciari aya twagire gĩthomo gĩa kũigana ũthome ũthiĩ ng'ambo wacoka ũkĩona nĩwe mũico gũtirĩ ũngĩ kĩiyũra tathagana rĩrĩa mbura yurĩte ũkĩriganĩrwo nĩ ũreri kwarerirwo waona kaba kũhumbĩra ndakainda kone wekire taitie akorire gacaũ kĩamba kũrĩa kamũkwa ĩikũrũkie na njaũ njaũ yora no kainjokeria njokeria tu brother Lokara wakutoga tulia du otoyo teidio ukera mukago cio muthuko agituigate ukoigatige ngayo kaigurira ngumi wakutwagunago ndi ihenya aya twatira enothe ndiri mwene ona mwamiona ikwenda ĩgĩkuona ũgĩ aritũha mũndũ akĩmĩbacanie kũganwo nĩ gũkĩũra nĩrũtwaraga mũbambĩri ono ĩgũmambĩra werire maitũ no ũrĩhe oreri na iria yongire noguo wewe rogire nĩ wewe kuithirie igarie gĩtige kuga tũrĩ mũroge nĩ wewe rĩire hĩndĩ ĩrĩa werire maitũ no ũrĩhe oreri na iria yongire noguo wewe rogire nĩ wewe kuithirie igarie tuona newe waikirie irima rĩrĩ ũkĩanjara na maku Aikaria gakeu nginya mukeu mukindo o nginya gikindo othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Naroko abonga jerete ne wale na moduli ore guo ya go gekira riwa riara mugonda go kombora no kagwaiga ore guo ya go gekira riwa riara mugonda go kombora no kagwaiga susi
Tũtinda cinĩtwe na timona ũkĩnjĩra wĩtagwo Susanina Iciai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia ũkĩnjĩra wĩtagwo Susanina Iciai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia Susi Mondo nĩ Mũmathai Mona ndatekire igwa we Mũmathai tondũ sura yaku hana mũcericeri akĩnjĩta na mwena na kĩerera ndirikania ciothe ciaria tirabu akĩnjĩta na mwena na kĩerera ndirikania ciothe ciaria tirabu Susi Naciririe timona nĩ ũirũra mũrĩa na ngĩtua na ngoro wĩ kĩndũ akĩnũthia ithe nĩ mũkwando ire ngĩkĩra ngingo mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka 7 ithe nĩ mũkwando ire ngĩkĩra ngingo mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka 7 Susi Ũkahikirio nĩ kĩnũthi ũrĩa ũinaga ndĩramakire ndona thamajia cibũ ũkwaũmbani ndegwo nĩ Ngai na Caitani ndĩramakire ndona thamajia cibũ ũkwaũmbani ndegwo nĩ Ngai na Caitani thiĩ kũ ũngĩahete ũhoro wa ma nĩngĩbangĩte wĩroharaga nĩ ũndũ wa kwaga mathabu Mũciwa wendo wene nĩ arĩ na kĩrumi ayarautia thuria ya matue cira wega Mũciwa wendo wene nĩ arĩ na kĩrumi ayarautia thuria ya matue cira wega na ma kĩhoto kĩhũthĩke Nĩ ngoria ndaiga njĩrwo ngũikie tondũ ndatuĩrwo thĩnja no ng'eirwo arĩ niĩ na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka aratheka Yesya thamba itiotaga mwaki rĩngĩ na mere samano ya butha nĩ poisoni mbeca wĩnacio nĩ njega ĩtĩno gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mbeca wĩnacio nĩ njega ĩtĩno gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mũtwe ũhonoka ngajĩkĩre kanjũ Ũcio nĩ mũndũ tigaire Sam Kĩnuthia rwĩmbo rwĩtagwo mũirĩtu wa Naroko. Very nice. Ici ciothe by the way ciarĩte ũguo raini mũcibi ici nĩ request iria njĩtĩtio andũ maretia o mũndũ agetia karĩa karamwaka na niĩ ndĩũ athiĩ nĩmanengereirie o mũndũ akaigua wega. He kana by the way kahĩnderwo korĩte he kana kahĩ nderwo karorire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matangi getagwo Victor Ndegwa wa Gĩcarũ na nĩ kamwana ka mĩaka 12 konekire Wednesday tariki 29 July around kĩndũ thaa 1 cia hwainĩ konekete harĩa Kimbo Matangi handũ hetagwo gekĩrĩte blue t-shirt na mũbuto wa navy blue angĩkorwo no wone kana gaka karetwo Victor Ndegwa Gĩcarũ ka mĩaka 12 karĩa korire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matangi
na konekete ria mwisho haria Kibo Matangi tariki kana Wednesday ino irari ya ira ya tariki 29. Yes, tariki 29 the imwe cia hwaini. No, Wednesday irakurari tariki 30. Konekete Wednesday tariki 30 hwaini the imwe cia hwaini, na riu gatirakimenyeka kuria kari angikorwo no ukorwo wonete mundu mwanake gwitwo Victor Ndegwa Gicheru, hihi akorwo ni gwaku araririire na ni uramuonire akihetukira handu, tafadhali no uhure na beno ya 0722 929 875. Yes, 0722 929 875. Nigetha tugicarie mwanake uyu na nigetha Ngai agiteithia kionekane na maundu magikorwo me sawa sawa. Ekairetu gegwitwo Anita, Anita kababa no karatuthikiriria karanjira ke mitambo-ini, aranjira ni aratuthikiriria na aratuigua wega muno. Anita geithika sana, asante sana withi na mbere na gututhikiriria wi kuria guothe uragituigua ri. Thank you very much, thank you muno ni gucagura Inoro. Riu ri thaa 7:27 na thaa 7:27 ni kuga ni ithaa riega. Uririkane umuthi nitugwika twi na Dr. Betty kwambiriria thaa 8 guthii uguo. Koguo umuthi by the way turaririria topic imwe thaka muno. Topic ya kuimba mugongo. Ndio wathi ukaigua mundu aturaga aturagwo ni mugongo, ingiona nduri wamenya exactly niki gitumaga, no gakorwo na nduri wahota we mwenyewe gukorwo githii thibitari ugataririo wega gitumi kiria gitumaga uturwo ni mugongo oro hindi. No ni uturagwo, no ikorwo hi ni kuimba wimbite, no ikorwo hi ni joint ciaku ciarekanirie, ni maundu maingi muno na ni mutuguko tukiaririria muthenya wa umuthi twina ndagitari. Koguo ni ngugwitikiria ukorwo kiharaharirie na ni ngorwo ngigucariria TBT ciaku haha wega nigetha tutwarithanie wega. Undu ucio ni nguona wi sawa, na undu ucio ndikuona wina gathina ona hanini. Itihega hau, karibu sana goko tikogi ni kwa Inoro na ni mucii wa Tugina Otana, na niiri jitagwo General Shohi wa Ithevethi. Thank you very much ni gucagura Inoro. Thank you, ni ngwendete we ucagurite Inoro, we uratuthikiriria, we uratuigua wi kuria uri, ni tukwendete. Tunakupenda. 22989 kwa request iraigerera. Ndarita njerano icio waringa murango, tondura hengwo ugithie kumuimurira, ndagika 30 mukwiranaga atia, nagikorwo ni unyendete njirano ucio ndari. Tigakoyoha kiongo mwendwa ndire na uru, ninjui gutire muci utahuragwo huti, no ninguigua ndingiona toro itamenyete, mugeni ucio gugucerera thaa 7 no. Mugeni uriko cio ndari ukuruga manja, ni ng'ombe kana ni mugunda muraririria, na ndungimwira tonye nyumba ni mugeithie, mukingumuga na ndi nyumba ni kunyarara mami. Ndikwenda gutua cira njuge ni murataguo, no ndiramenya gitumi kio muhingurire, ningine tamukwiranite thaa iria guka, tondu waiuka ta mutego na ndunagwatia tawa. Ndarito cemania thitenji nindwikire nda, na twageithania ndaigua mwiri waiyura mai, nikio ngwenda kumenya nu cio muma nake, tondu ingitwika ndani uindiraga magathia.
mwendo wako tangithera ngoro unyumbũrĩre tondũ ũkoragwo nĩ niĩ nyuma njagĩtindĩra inai na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria mũrimũ wa ndwere mendaine ũtemagwo na mĩario angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre ingĩtũrangũrĩragĩra takana gaku ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio kwaga kũnjĩra nĩ ũkũmenya njũkĩtie mwere irũa ndingĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũgũtũrarũmande nĩguo no ngĩenda kũmũgĩra nĩ taũkĩire ningĩ timuma twanyuire atĩ twatigana nĩ ũru wabateire maini uikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anyori ndohingũrĩre woi na nĩguo kurire Digiteta wanyuri tuonanĩire nawe rĩ nuru handũ kamũka wa iũkĩendia chipsi na bajia gĩũka kũrĩo kĩnjĩra na matĩ nĩ wanyĩra Digiteta wanyuri nĩniĩ waikia njago kiugaga Digiteta wanyuri rĩrĩtiria rĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ Digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme Digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme Kiuma wĩra-inĩ wanyuri na tũkĩendana kĩnjĩra ngendie indo ciakwa cia nyũmba tũikanie na ngũnengere mbeca ciothe atĩ akorwo nĩ ngwendete Digiteta wanyuri nĩniĩ waikia njago kiugaga Digiteta wanyuri rĩrĩtiria rĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ Digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme Digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cira onyarira gĩarũme na rĩu wanjĩra nyithia
ndeire wa ciana nĩ aroka na wanyerete nĩ akuire karĩ ningĩ arariũkire ũcio nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku ndigitĩta wa nyuri nĩ waikia nja gũkiuraga ndigitĩta wa nyuri nĩrĩtire ũrĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyagire arũme ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyagire arũme kĩondo rĩa murethanganire tere harĩ anuru na maruru mĩnangwo nĩguo na macithanganire korenda ndware mũrimũ mũru ũrĩa wa mĩnĩngitĩ ndigitĩta wa nyuri nĩ waikia nja gũkiuraga ndigitĩta wa nyuri nĩrĩtire ũrĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyagire arũme ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyagire arũme maitũ witũ atanakua nĩanjĩraga mũriũke ngwĩre nyũngũ ya mũingĩ nĩerirwo nĩagaga mũteng'ũri nĩ kũrĩa kũrĩa na kũrĩithia gĩkũyũ nĩoigire ndigitĩta wa nyuri nĩ waikia nja gũkiuraga ndigitĩta wa nyuri nĩrĩtire ũrĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyagire arũme ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyagire arũme Acio nĩ Sami Mũraya rwĩmbo rwĩtagwo Dictator wa Nyuru. Oh, very nice, very nice, very nice. Tunaendelea vizuri sana, tuichonjo na thegio muno. Ici nĩ request thaa mũgwanja rĩu na ndagĩka 39. He mũthuri ũkũnjĩtĩtie rwĩmbo rũmwe rwa kuma kwa mũthuri ũgwĩtwo Sami Mũraya, ndamwĩra no nginya ndĩmũnengererie. Rĩu rĩ ndakĩmwĩra niĩ ndingĩtindanĩrĩra no nginya ndĩmũnengera. He wanjĩtia rĩu rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Kũrũga wa Wanjikũ. Ndikana no ũririkane rwĩmbo rũrũ by the way. Ya Kũrũga wa Wanjikũ. Therera ngoro kabaneti onjĩre kana rĩ ũndũ iguaga tũkĩaria kana baneti no kũnia ninjoĩ na gĩkũyũ-inĩ kũrĩrwo ti kũneo taririkana tukĩmenyana nawe tetĩtwo thoni nĩ kĩmiri wa toro na twarĩkie nginya ona rambũkene ũkĩnyunĩra ritho ngĩthũka kĩongo tĩtia mũico tũgacemania Mĩrũ tũkamũrĩa rĩka gũtigania Mĩrũ nathiĩ kwĩthambe tondoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndenda kuona
wendete ugoka wi wiki na cia muciĩ ticamo weka vaneti ndetia mbere ndakwĩra ũketao mwakire na mũhiki wĩho mũtungu ngĩkwĩra hĩndĩ ĩyo gĩũgoka wĩ wiki hetũ maũndũ ingĩ ndatwarie tũrĩ erĩ ndetia mũico tũgacemania Mĩrũ mwaka mũrĩa rĩka gũtigania Mĩrũ nathiĩ kwĩthambe tondoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩnda kuona Magua wa Kioi Gaitheria Rashid Withera wa Mami na Nyamũ GM ekũrĩa Kariũbangi tũkĩaria na thimũ njiguaga wega kũiyũrĩrĩrwo nginya ngaigua gũcũnga nĩ ciugo njega ũnjĩraga cia wendo no ndakwĩra ũka mũgoka mũrĩ aingĩ na vaneti hĩndĩ yake rĩngĩ kwĩra ũkethĩka mwakire mũrĩngĩ nginya tata wanyu mũkĩrĩa mũkĩnyua hakuhĩ mũthĩnie ndetia mũico tũgacemania Mĩrũ mwaka mũrĩa rĩngĩ gũtigania Mĩrũ nathiĩ gwĩthambe tondoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩnda kuona Oraigua Makomondo ũrĩa kũrĩa Gĩtĩa Ndaithia Kamau Samurai ndetie no ndĩrakũhe nĩyo ya mũico mweri 6 tũgacemania Mĩrũ nĩguo menye na wĩtĩkia ndĩ siriasi mwaka mũrĩa ndigakwarĩria rĩngĩ vanetitherera ngoro tu ũnjĩre ndigatũre handũ hamwe ta ndutura akorwo nĩ ũĩrio nĩ ũnyenda tiga kũherithio na wendo ndio mũndũ ndetia mũico tũgacemania Mĩrũ mwaka mũrĩa rĩka gũtigania Mĩrũ nathiĩ gwĩthambe tondoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩnda kuona Mukoji alright Gaitheria Kaka Designer Nekoroga Wawa Jiko Koroga Wawa Jiko Koroga Wawa Jiko Ogwae Nagwage Kemiri Kada Toro kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ ngũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu takĩmakio nĩ Ngai kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ticha we mwarimũ wakwa ticha harĩa tũgacemania menye no ngakũra kisi Yeni Kenjera ithano ciũkaga 10 kĩrĩma kĩa Mount Kenya kenjera nĩ kĩrĩ barafu maĩ magagana na thiriba matitukanaga na ndatũria wega hau mwarimũ ngĩona ndwahenirie maĩ ticha ngoro ya nyoka wanjĩrire atĩ nĩ mũtwe na nĩguo tondũ tũkĩũraga nyoka tũthimago mũtwe wanjĩrire ngoro no nginya ũre maita 72 Nego tondo ne thimaga yakwa na ndĩrĩakĩria we. Ticha we mwarimũ wakwa ticha harĩa tũgacemania menye no ngakũra kisi Ticha we mwarimũ wakwa ticha harĩa tũgacemania menye no ngakũra kisi na gĩthũngũ nĩ ndabũkei na nĩguo tondũ njĩtagwo kamande wakĩo ingĩtĩka thamaki wanjĩrire na kĩmonimoni ciĩtagwo fish ningĩ ũkĩnyĩra mũirĩtu mũthakeragwo nĩ beautiful mũndũrũme mũthaka wanjĩrire eragwo nĩ Adisam Zakayo kĩnjĩra nĩ rĩtwa rĩa mũndũ wothe mũkuhĩ na wandu arĩa araihu mũno kĩnjĩra metagwo Kaini Wando lea tungutanyo ketera metagwo Baozawe. Ticha we mwalimu wakwa ticha harĩa tũgacemania menye no ngakũra kisi Ticha we mwalimu wakwa ticha harĩa tũgacemania menye no ngakũra kisi Ciarĩirwo Karatina na Simoni Makonde kĩnjĩra rĩ mũturũkana arutwo Jesũ kĩnjĩra othe maciarĩirwo Njororoko na nĩguo tondũ cibũ wa Njororoko etagwo Judasi Itio rĩa warĩkiro kĩnjĩra rĩ Bakĩbicoi na ndwahenirio kĩnjĩra atĩ mathomaga na Paũlũ nĩkĩo Paũlũ atahutĩkaga wa mũkinya no rũhĩ ũrũme wa Paũlũ na wa Itira ndũrĩ ngũraniwe Ticha we mwarimũ wakwa ticha harĩa tũgacemania menye no ngakũra kisi Ticha we mwarimũ wakwa ticha harĩa tũgacemania menye no ngakũra kisi
anjerire eragwo atĩ nĩ angĩrĩ, nake mũcomi ũkĩnjĩra kũragwo agĩrĩte angĩrĩ. Ningĩ ũkĩnjĩra mũndũ mũrakaru eragwo nĩ angĩrĩ, ndiũĩ ngoragwo ndĩ angĩrĩ, angĩrĩ kana angĩrĩ. Mũndũ mũhũtu anjĩrire eragwo atĩ nĩ angĩrĩ, nake mũcomi ũkĩnjĩra kũragwo agĩrĩte angĩrĩ. Ningĩ ũkĩnjĩra mũndũ mũrakaru eragwo nĩ angĩrĩ, ndiũĩ ngoragwo ndĩ angĩrĩ, angĩrĩ kana angĩrĩ we. Tija we, mwarimũ wakwa tija harĩa tũgacemania ũmenye no ngakũhũra kisi Tija we, mwarimũ wakwa tija harĩa tũgacemania ũmenye no ngakũhũra kisi Eo nĩ request ya kuma kũrĩa Maju. Eo nĩ request ya mũthuri wĩtagwo Chege wa Step. Arathiĩ barabara akĩiguaga ndiũĩ kana nĩ mwarimũ akĩririkana eka ũndũ rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ gathiaga ũguo gakunũka. Ũgĩthikĩrĩria ũguo kaigua nda Miss Mrs. Kamanda. Nda Miss Mrs. Kamanda wa kũrĩa Kimende Primary. Weciria nĩko gakunũka Chege wa Step akĩinũka eciria ayayayayaya. Nyambe thikĩrĩrie gaka itarĩ ndĩrakinya kũrĩa Cocoa Beach kũrĩa Florida. Anjĩra rĩrĩa magacemania na mwarimũ ũcio atapata cha mtema kule. Oh yes, tigĩtie ndagĩka mũgwanja na nĩngĩkwĩrire thaa mũgwanja thaa inyanya ĩkĩhanda twĩna ndagĩtarĩ twĩna Dr. Betty wa kuma kũrĩa kwa Dema Prime Health and Nutrition. Koguo rĩ wikare oro hau no icio mũgwanja itingĩgĩthira. Itingĩthira tondũ rwĩmbo rwĩ haha rĩ ndiĩ wĩrĩga gũkorwo gĩkĩrũthikĩrĩria rĩrĩa mũico. By the way kairetu rĩa mũico I think nĩ mwaka wa 2018 kana nĩ mwaka ũrĩkũ mũiretu ũyũ wetagwo Kĩhiki Understanding nĩ akorirwo agĩtũtiga but nĩ Ngai tu no nĩ rwa Samuel Kembo rwĩtagwo Kĩhiki Understanding. Menyago hiketionge Panjagithirie thayo Ngiaga gĩkeno Kenjigana ciagagota meiroto-inĩ Ũherithagia tarĩo we mũciare Cuma yaku ĩrĩ riko ya gũkuora Gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty Kĩega mũno caici na biga iki Kĩhiki understanding kĩhiki kĩego Kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo Kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia Tũkanyona we Gũkirĩrĩria ngaremwo Ũhĩaga nderu niĩ ngĩrugĩra Na gũkwaragĩrio kirĩte ta bubu Rĩngĩ konjinoro na mbere ya ciana Mũndũ anoga nĩ wĩra nĩ athiĩ ribu Ndũkegwatie ta mbura ya rũhuho Gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty Kĩega mũno caici na biga iki Kĩhiki understanding kĩhiki kĩego Kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo Kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia Miaka wa Njeri Sikia
ene thina ndio munyinyi enetio ni ngoro ni ndagiamuka toikarania kigarũrũka ta kĩmbua kĩanjiaro ng'athio tarwa thata ya ngware na kĩingĩria heshima ndogo ndogo kĩmenya thĩna nĩ womba gwa kwanja gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saici na figa ĩki kĩhiki understanding kĩhiki kĩogo kanjetha ta ciringi na ndũnyonio kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia kavandure nyiki akorwo atumia nĩ aya twĩnao mũndũ taga gwĩciria meciria mega atukererwo koiga nĩ ũmbanĩte roro rĩa hinyarĩte nĩ meciria no mũheria ngĩandangĩgiria gũkĩe gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saici na figa 80 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyonio kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia no ahikie njege kabagie kagĩa kĩgita mĩgwĩ kĩamba gũtukanĩrwo mũndũ cigatĩa kumbe onetio thĩ nake rira gũciarwo mũturi wa matunda reke ngwĩre nĩ ũrĩ kanyuĩro menye karĩ rita gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saici na figa 80 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyonio kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia mũturi iragĩthua macukuru yũmie biũ mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre ĩni waigua tũkĩrwo rũme twĩna thĩna watuona twĩirabu-inĩ matikwenda nĩ kũmenya ũrĩa ũrathiĩ gũkora nyũmba ũinũkaga ona ndũngĩũrio watinda atĩa kũrĩa nginya kwĩoga no mathĩno kaigua kuma ũthiĩ na ndũkanacoke gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saici na figa 80 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyonio kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia wamase wotherũ Sambe Kisugu no wonaga mwecimiwa Ndiba ĩni ũgeithagie mũno mũno wabateire maini
Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. No, namba ya siro.
Oya, social mũndũ gwĩtwo Papa Toma. Rwĩmbo rwĩtagwo namba ya Shiro, na namba ya Shiro nĩ ruo rwatũkinyĩria wega ithaa rĩega rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ. Rĩgũkwĩrĩte ũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Dr. Betty Kariuki, na ndagĩkwĩra wega ũmũthĩ maũndũ ona nĩ mega biũ, tondũ we nĩ ũgũkorwo ũkĩgunĩka na njĩra ĩmwe njega biũ. Ndagĩkwĩra ũcarie karamu na karatathi. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũgongo. Rĩrĩa ũraturwo nĩ mũgongo rĩ, turagwo nĩ mũgongo nĩkĩ? Tokorwo turagwo nĩ mũgongo nĩ ũndũ wa kũimba. Ona nĩ ũrĩ wathiĩ thibitarĩ ũgatarĩrio nĩkĩ gĩtũmaga ũturwo? No ndawa ũnyuaga. Haya, gĩikare oro hau ndĩrenda tũnyitane na ndagĩtarĩ ũrĩ ndĩ mĩtambo-inĩ. Eko area ndagĩtarĩ, good morning. Good morning, Shohi. Mwathani agocwo mwana witũ. Amen. Ũrĩ okuo no wĩyũmĩtie? Ithuĩ twĩ okuo twĩna thayũ. Na no twĩyũmĩtie. Nĩguo. Na tũgacokeria Ngai ngatho. Ũguo nĩ ũndũ wa bata mũno. Karibu sana. Asante sana, we ũhana atĩa? Niĩ ndiĩ na kaũru. Na Ngai nĩ andorete na no gũgĩtindĩkana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico wa Julai. Imagine. Koguo tũgagĩcokeria Ngai ngatho na tũkamwĩra maũndũ nĩ mega biũ na nĩ mekwagĩrwo na makĩria. True. Karibu sana. Thank God. Kũnina mĩeri 7. Twambĩrĩirie rĩrĩa tweranaga nĩ mwaka mwerũ. Ta imagine. Rĩu nona ĩtigĩtio mĩeri mĩnini tũcoketwo December twambie kuga nĩ Christmas. Koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Tuaga every day we thank God. Nĩguo. Beside the challenges iria cigĩũka, Ngai wona mũthenya nĩ wathiĩ na mathĩna marĩa mararĩho na challenges nĩ mũthenya nĩ watũka, you thank God. Nĩguo, nĩma. Tondũ nĩ kuonania ndarĩkĩtie na arĩa arĩkĩtie nao nĩ makomete already na mathiĩte mũciĩ wa ũhurũku. Nĩ meherete thĩ ĩno. No ithuĩ nĩ tũkinyaga tũkanjia kũnegena mũno. Na tũkona Ngai ngina tũmũtetagie, but sometimes we forget that imagine ta mĩa wendera ararĩkania nawe, tondũ Ngai ugaga nĩ wa andũ arĩa muoti ati wa andũ arĩa marĩ aku. Nĩguo nĩma. Tũkorwo Ngai nĩ areka tuone mũico wa mweri wa 7. Twĩna ciugo cia gũcokeria Ngai ngatho na ngakena Shohi mũno. Asante sana. Karibu sana ndagĩtarĩ. Thank you so much. Ndũkĩgeithia andũ aya? Kende mageithie nawe kwaca ngũcokerie ngatho mũno. Thank you mũno. Tondũ nĩ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ gũkũ nĩ mũnyitagĩra mĩaro mĩena itiganĩte. Na tũgakena mũno. Na njoe kanya gaka nĩguo ngeithie mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM harĩa hothe arĩ. Nĩguo. Arĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro, arĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa social media. Tũmeragwo nĩ tũrĩ social media handles. Nĩguo, ona by the way no ũmere yaku nĩ ĩrĩkũ? Ngĩtaga Dr. Betty Kariuki, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mwena wa Facebook. He andũ matanjũĩ banjiguagĩra radio na he andũ manjanĩciria ndagĩtarĩ wĩ mũkũrũ. By the way nĩ mathiĩ marore nyarari ĩrĩa thaka mũno hau. Redi, reke ndĩmĩte Redi. Atĩ nĩwe Dr. Betty nĩguo mokaga kũnjũria. Niĩ ndĩciragia ũrĩa waragia tarĩ mũtumia mũkũrũ. We, gatarĩ kwĩhĩngĩca. Ĩnĩ wathiĩ thĩinĩ wa TikTok andĩtaga Dr. Betty Kariuki. Ũguo igua ngĩka introduction yakwa, page ciakwa ciothe wathiĩ YouTube nĩ Dr. Betty Kariuki, wathiĩ Instagram Dr. Betty Kariuki, Facebook Dr. Betty Kariuki. Wathiĩ kũu na tũmũra gũthiĩ kũrora thiĩ no subscribe. Wa subscribe kana like nĩ ũrĩo na maũndũ marĩa tũrĩciaga kũrĩa, na Ngai wa muoyo aromũrathima. Ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kwendithĩria mũthenya mwega. Makĩria tũgũtũga nĩ mũico wa mweri wa 7 na nĩona nĩ mweri woka na heho mũno Shohi. Nĩguo ũrarĩ mũritũ ũyũ. Na nĩkĩo ndĩrendire twarĩ ũhoro wa maruo ma mahĩndĩ. Na ũtanathiĩ ndagĩtarĩ rĩ? Yes. He mũthuri ũratũhũrĩire thimũ haha. Na ndĩramwĩra wona woka no nginya ingĩtigĩrĩra nĩ ndakwĩra. Mũthuri ũcio aratũhũrĩire thimũ haha, ndiraririkana rĩtwa rĩake. Ona mũthikĩrĩria nĩ ngwĩcia nĩ amũririkana, atwĩra ũrĩa wamwarĩirie. Atĩ oire namba haha. Warĩkia na nĩ akũhũrĩire. Atĩ ndiũĩ kana atwĩraga ũhoro wa kaũndũ angivĩte mũtũrĩre-inĩ or something, kĩndũ ta kĩu. Na aratwĩra tiga nĩwe.
angĩrĩeka nĩ angĩekire kaũndũ gatarĩ kega. Oye. Rĩrĩa ndĩraiguire ũguo ndĩrauga mũno kaba kũnengera mũndũ mahũa rĩrĩa muoyo. Oi ma. Serious ndaugire niĩ ona mũthikĩrĩria nĩ araririkana nĩ iyo I think tũraragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ. Depression Yes. Gũkorwo mũndũ akinyĩte handũ wĩna depression na maũndũ macio. So mũthuri ũcio nĩ akorirwo agĩtwĩra tiga nĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Betty. Atwĩrire ona twakũria rĩ no wage kũmũririkana but you spend time ukimwarĩria thimũ-inĩ. Let me tell you sure he was concerning the same. Andũ aingĩ meciragia tũkaga haha gũthomithia. Tũkaga tondũ tũrenda twĩre andũ moke kiriniki gwitũ. Aca tũkaga nĩ tondũ twaragĩria mĩoyo mĩingĩ mĩunĩkangu. Nĩguo nĩma. Mĩoyo ĩkinyĩte mũico. Muoyo akinyĩte handũ akauga atĩ niĩ ona nĩ njetereire gũkua. Sometimes andũ mahũraga tondũ nĩ arwaru. Nĩguo. Na ngakorwo na hinda nene na in terms even I call back. Igwa credit yake nĩ yarengeka I call back. Nĩguo. Rĩrĩa ngaida kana nyime credit ya mweri wa every month. Tondũ nĩwona he mũndũ angĩkũrĩa like 3 minutes he kaũndũ kamwe gabata na mũndũ ũcio nĩ ũngĩakinyĩra. Nĩguo. Ona he mũthuri ahũrĩire akĩnjĩra mwanake wake ũrĩ kũrarĩ na maandamano. Amũhũrĩra thimũ amũra arenda kwĩyũraga. Na akĩnjĩra ndagĩtarĩ ndĩ haraihu mwanake ũcio athomagĩra hau Jomo Kenyatta. Na njĩra ũrĩa arecire nĩ igua nĩ akinya mũico. Na ngĩmwĩra he namba ya mwanake. Unfortunately ndahũra namba ĩyo yarĩ mũteja. Ihũrĩra ithe ngĩmwĩra ndageria namba ĩyo na nĩ ndaigua nĩ mũteja nake akĩnjĩra ndahũra ndaigua nĩ mũteja. Na twageria gũkĩmũkinyĩra na njĩra. So same things nĩ andũ mokaga magakorwo nĩ makinya. In fact nĩ gũtuĩkaga gwitũ nginya kĩndũ gĩtagwo counseling. Nĩ tũkona ndagĩtarĩ tũkona counseling ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrakũgia. Nĩguo. Nĩ tũrarega ikuũ ici tũracigua. Na ikuũ ciũkaga nĩ tondũ cohi mũndũ nĩ agire a shoulder to lean on. Yes. Ona ithuĩ rĩrĩa tũkoretwo thĩinĩ wa marriage no ona niĩ nĩ njĩragia ũhoro wa kĩhiko gĩakwa. Nĩguo. Njaragia nĩ tondũ nĩ ndahonire. Na nĩ ndagire mũndũ anjarire na akĩnjĩra can you move on? Na cohi nĩ ndĩrenda kũhika. Nĩ ndĩrakũrĩu kũrĩ ndĩreciria. Tiga itherũ ningĩ ndawe. Wega nĩ menyaga hĩndĩ ĩyo ũranjũku ndeto ta icio ũrona korwo nĩ serious ndũngĩnjĩrĩra haha icio nĩ cohi rĩu nĩ ndĩrenda kũhika. Rĩu thikĩrĩria tũtima ũhoro wa ihiko. Tuma kiuga atĩrĩ ndahonire nĩkĩo ndamuvire on. Nĩguo. Andũ mehaha he mũndũ akinyĩte ũndũ mũico but you don't have a shoulder to lean on. Nĩguo. Mũndũ ũcio nĩ akĩaga na kĩndũ gĩtagwo meciria marĩa makinyagĩra mũndũ kũgĩa kĩndũ gĩtagwo depression. Yes. Na ingĩ ona matiĩtagĩra makinye depression. Aingĩ ta rĩu ndĩronire nduĩka nĩronire ka message kararĩ kaira karendaga atĩ he mwanake harĩa na Naikuru State House. Ona nĩ njaririe ndeto icio haha mĩtambo-inĩ harĩa barabara-inĩ ya kũingĩra taũni. Imagine ateretereire rori ayaingĩra ruu. Imagine. Tabi ũrĩa mũndũ ũcio angĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo suicidal thought. Imagine. Ndĩrenda kwĩyũraga na areyũraga. A very young man, a young with a bright future. Unfortunately mũthĩ aigĩtwo mojarĩ ya Naikuru. Na aratiga nduthi hau arapakire hau nduthi. Mũndũ ũcio ndarĩ na thĩna tondũ ndeka mathabu ma andũ a nduthi andũ acio matiaga kũinũkio no korwo nĩ 1,500. Nĩguo. No nĩ aratigire nduthi yake arona kaba erute muoyo. Ta imagine. Depression. Mũndũ ũcio aragire o mũndũ ũmwe tu. Angĩaria nake. Angĩoya thimũ amwĩre atĩ niĩ nĩ ndĩragerera kahinda ta gaka. Na hakinya haha hathiaga atĩa njohi. Mũndũ ekaga atĩa. Niĩ ndagĩta sometimes rĩrĩa tũraheana namba na nĩkĩo igua tũkiuga atĩrĩrĩ namba yakwa nĩ ABCD ũngĩkorwo na kĩũria kana wĩna ũndũ ũtaiganĩire na topic ĩyo tũrarĩ na no wende kũhũrĩra just give us a call. Nĩguo nĩma. Tũtiũkaga tu kũhonia nyama iria iratura. Nĩguo. Nĩ tũhonagia nginya meciria marĩa matonekaga nĩ maturaga. And let me tell you that mind nĩyo state ya health ya mũndũ. Nĩguo. If you have a health the mental issues your body cannot have peace. Nĩguo. Na ngũhe example nĩguo rĩu tũcoke ndereti ũmũthĩ. Ta nĩ ũgakora mũthuri amũtumia mahĩtanĩtie nyũmba. Mũndũ atindaga anunĩte na gũkũ bara.
ona tutahitanĩtie na acio na nĩ twendanĩte ũgakorwo mũthĩ ndaiga kwarĩte mũthĩ ũraria atĩa tũtarenda yani wadire na mudi ukanjĩra atĩ na ndakwĩra beti ndũkũngio mũthĩ ũtigare nani we ndirenda kwaria ti cohi wa ira kana cohi wa indo he kĩndũ kĩramũgia na niĩ ndĩrenda kũmũthoria na ciugo ndĩrenda kũmenya nĩkĩ nĩ ũkoraga mũndũ ũcio na ta kũrumaga nĩ akũruma nĩguo nĩma tondũ nĩ ũmũingĩrire harĩa atarenda rĩu nĩ ndakĩra nĩ mũthuri ũcio auga na Ngai wa muoyo ngumo ti ciakwa na ndigacokerwo nĩ ngatho icio nĩguo ngugacokerere Ngai niona ndiramwĩrire ona ũmũthĩ athikĩrĩrie yes to niĩ no nginya ndĩgũkinyĩria ndeto ũhoro ũcio asante sana tondũ rĩrĩ ndagĩtarĩ nĩguo nĩ wega ngwĩrage ma ngĩaga gũkinyĩria ndeto icio rĩ nĩguo kũrĩ o angĩ oru gakundi keho gakorwo gatũmĩtwo nĩ Waing'ana nĩ ũkoĩ gũtiagaga makoragwo wĩra wao nĩ rĩrĩ gwetha tũmaũndũ na ũrĩa ngiuga beti ti mwega gũkĩrĩ nginya manjĩraga atĩ anga nĩ mahonagia ngakĩ na ndawa cia wendia gũtũmĩire ndawa cia wandikĩria akwĩrire atĩrĩrĩ ndagathomire akĩkwĩraga ũtangĩnjikĩria arwaru a ndagĩtarĩ wĩikaragĩria ndĩmathondeke atĩ amathondeke atĩ nĩoĩ mĩtĩ ĩho nĩoĩ mĩtĩ mĩtitũ na Ngai nĩ amwarĩirie rĩu rĩ nĩ wega kwaragia ũguo nĩgetha nginya thũ icio ikaiguaga na ikamenyaga maũndũ marĩa ona tũkaga kwaria haha ona by the way yo ndiarĩ show inyo mwarĩ show cianyu ta imagine no kiuga tu mũndũ akiuga tiga ndarĩirie Dr. Betty no cio ndokire tũkĩmũhe ndawa ũcio tu twamũheire ndawa ya kanua tu na meciria ona aranjĩrire ndagĩtarĩ no age kũmenya but she talked to me na nũĩ arakiugagĩra haha mĩtambo-inĩ njarĩirie nĩ anjarĩirie tiga nĩwe niĩ nĩ ndatuĩte itua rĩa gwĩka ũru no rĩu ndĩrenda kũmwĩra cohi niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũrathi wega I'm good na ngĩigua ndaigua wega ndaugĩte in fact ndaugĩte nĩ ngũhũrĩra Beti ndĩanyitĩka nĩ cuguri nyingĩ ndinakwĩra nĩguo na nĩ wega mĩtambo yoka rĩ no nginya ndoka mĩtambo-inĩ no nginya ndĩgĩkwĩra so thank you na Ngai agũteithie ngoro ĩyo ĩikare oro handũ harĩkũ nĩguo rĩu rĩ reke tũcoke topic-inĩ yes mũthĩ tũkwaria mathĩna maku mũthĩ no nyere tũrore mathĩna matatũ mũno na mathĩna maya matatũ ndĩrarigwo tondũ nĩmo marĩa rĩu last week twarire ũhoro wa mathĩna ma nda na andũ arĩa maratũkũrũnania andũ a thĩna wa nda tũraragia na Gordon thĩna wa kĩndũ gĩtagwo kũrĩo nĩ nda mbere ya kũrĩa na thutha wa kũrĩa before meal and after meal andũ arĩa marokire nĩ Reza na Nduthate andũ arĩa marokire nĩ andũ a mathĩna ma mahĩndĩ ndĩrarigwo atĩrĩ niĩ itanakĩria ũhoro wa mahĩndĩ niĩ ndĩrarigire andũ arĩa mena mathĩna ma nda ndĩrarikana twĩka mweri ka heho na heho nĩ ĩrĩ ũthũ na mahĩndĩ exactly nĩkĩo igua gũgĩtuĩka arthritis ĩragwo nĩ mũrimũ wa heho no tũtiuga arthritis mũrimũ wa tugaga heho nĩ gũtiga ĩtigaga andũ arĩa mena mathĩna ma mahĩndĩ nĩguo ruo rũkaingĩha nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo inflammation no mũthĩ nĩ ngwenda tũrore ruo rũrũ rwa mũgongo in a different dimension kana in a different angle no tũkorwo tũrĩ andũ atatũ twathi thibitarĩ niĩ na twĩte na Menge ũrĩa witũ wa kũrĩa Mongo nĩwe nĩ patient wakwa JM na Cohi ndũ twathiĩ tuona ndagĩtarĩ raini twĩna maruo ma mũgongo na ithuothe kĩrĩa tũrenda ndagĩtarĩ niĩ nĩ kĩrĩa kĩatũma njũke nĩ ndurĩtwo nĩ mũgongo by the moment tweka ithimi Cohi akorwo oka nĩ tondũ mũnyiginyigi wake nĩ mũigu na nĩguo aracũngĩrĩria mũgongo gwĩka atĩa gũtura na nĩ tũgũka tũrore thĩna ũcio tũrawĩta spondylitis number 2 Beti nake oke na thĩna wa mũgongo gũtigana ndĩigue mũndũ arerirwo mũgongo waku nĩ ũrekanĩtie na nĩyo tũmĩtaga spondylolisthesis ĩrĩa ĩracũngĩrĩria mũndũ gũturwo nĩ mũgongo nake mũndũ etagwo Cohi oka na mũgongo gũtura na kĩrĩa gĩatũngire mũgongo waku nĩ tondũ mũgongo waku nĩ mũrĩku nĩ ũgĩte na thĩna twĩtaga spondylosis ciugo icio ithatũ nĩ ciugo differently but they have the same symptoms pain
na nikio twiraga andu the moment wa thibitarĩ na ndwĩ kwithimi ũheo ndawa wakinya na ubaro ũcite tondũ wagĩrĩirwo nĩ ku-understand ndathiĩ nderethera na ndaexplainira wega ndagĩtarĩ nĩingĩĩtwo nĩ thĩna wa mũgongo either nĩ mũgongo wa kĩanda kana mũgongo wa ngingo na we atirĩ gĩthimi agwĩka ona kĩmwe agwĩka kĩrĩa gĩtagwo clinically na kũhe tũtawa ndanyua gĩthikũ ici ta tene nĩcio igwathiaga nĩ tondũ wa kwaga nginya mbia cia gwĩkwo testi ũgakorwo nginya twatharũkagĩrio cindano ĩmwe yatheca andũ ta 20 kana wakorereire hingo ra mwaragwo mweterere hingo hĩndĩ ya gũtherũkia ndiakorereire niĩ ndiakorereire gabati nĩ tweterera nĩ twaraga indi twetereire cicamuke ĩkamba ĩgatherũkio ĩkũmundĩte ũcio uma mbere ni arabu igacokio maĩ matũraga matherũkaga na thioka kĩndũ kĩa mbere ambaga gũka gũtherũkia iria mararĩkirie nacio cia ira tene gũtakĩrĩ kũgũra cindano thecwo ĩteo atĩa haiya ona wathecwo nĩ waugaga njohere ĩyo nĩ ĩgatherũkio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkuoherwo gũtigwo kwĩthecio ũngĩ haiya ũria andũ arĩa tene harĩ magũkwĩka rũgano kau ndĩrakwĩ niĩ ĩyo ndiũĩ ndiakorereire baithe rĩu ũguo nĩguo kwahanaga tene na kĩrĩa kwarĩ ngwĩciria nĩ tondũ one ũmenye depending na government nyũmbi cia tene kwarĩ no nyihu no ũmũthĩ nĩ tondũ na mĩrimũ ĩrĩa yokire single use ya syringe na ya needle yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩteo immediately ĩyo nĩ yatuĩka dispose but initially tene tiguo kwahanaga na kwa thikũ ici kũhanĩte ta mĩrimũ ĩrĩa tũrathondeke hana cindano ici cia gwĩka atĩa cia gũcamũra handũ mũndũ ndarenda gũgũtũma niĩ ndiragũtũma mbica ngũrĩhĩre mbica rĩrĩa woka thibitarĩ nĩ ũkũmenya nĩ woka na nĩ ũrĩũka twĩke ithimi mũrwaru wothe agĩthiĩ thibitarĩ ndagaga 2,000 kana 3,000 tondũ rĩramenya nĩ arĩtũmwo mbica so why am I saying this so thikũ ici nĩ twĩka kĩndũ gĩtagwo misdiagnosing kana kwaga gũthondeka the root cause ya mũrimũ cohi na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ mĩrimũ ĩno ĩrathiĩ ĩgatuĩka chronic njugaga mũrimũ wambagia wĩ kĩndũ gĩtagwo acute nĩ kamũrimũ ona yahota gũkorwo mũgongo ũcio nĩ ngũranjia gũkũgia cohi no wĩ tondũ nĩ wathi wa explain worio atĩ na thĩna ũkũgiĩte ihinda igana ona nĩ thikũ ithatũ ndĩraigua mũgongo ũcio nĩ wanjia kũndura mũndũ akũrora ũguo na cohi no nini waku-rĩ karigwo mũgongo ũragũtura ũũ nĩ aheo painkiller iguo kagũthĩrwo hau painkiller ũkerwo nyua ndawa icio arabu nĩ ũkũigua wega kũrĩ njiguaga ndagĩtarĩ atĩ nĩ mũragia kana mũndũ nĩ ahikanĩtie ndiramenya kana ũkarora cohi ũkanjũria we umewana yahota gũkorwo nĩ mũndũ ũtarĩ nĩkĩo mahĩndĩ marethera inibati he andũ magũciĩtaga na kaguo kau ti atĩ nĩ kagenio na thikĩrĩria itũ nĩ moĩ atĩ kwaga kũ-have sex ũru waku nĩ ũhitha no niĩ nĩ ũwĩtĩkĩrie ndĩmere ũrĩa kũrĩ kwaga kũ-have sex nĩ gũcũngagĩrĩria mũgongo gũtura na nĩguo gĩtĩtima serious yes it's true na njũragia atĩrĩrĩ ũraga kũ-have sex nĩkĩ kawe munĩku kĩga ndagĩtarĩ nĩ kwaga ti kwega nĩ kũwonjete ti kwega he handũ ciĩga ciĩna wathe na wĩragwo wathe ti kwĩromwo ti kwega ndagĩtarĩ ũthũkĩte mũndũ tirari ũhoro wa sex ũndega tũrĩ ũhoro wa thĩna wa mũgongo no kĩrĩ kĩndũ kĩũragia and the truth is na nema so ita mũtumia aku nĩ ume Kenya andũ arĩa makona long distance relationship atĩ ũrĩonaga mweri rĩmwe nĩkĩ ngũkwĩra ciugo cia ma ndingĩgweterera ai nĩ ũgwĩbanga ndingĩthiĩ California wikare ũguo he mũndũ ngĩanjĩra nĩ mũkĩindie barenda kũhikia mwe niĩ ndũngĩhikia ũtũmagwo gĩthaka mĩeri 3 ngweterere ningĩ na wathe wa mwĩrĩ anyway no ũguo nĩguo ndĩraria that's the truth
Ndĩ mũhonoku no he handũ itarĩ mũhonoku wega. Ũhonokete ngoro no ti ciĩga. Ona ũgĩtinda ũkĩnjũria mwathani agocwo. Ii. Ngwambĩria ngagatũ. Ii. Weterere mũndũ. My backbone won't hurt me. Ii, niĩ ndikũrũa. Andũ makuga nĩ ũnini ũrangia. Anyway. Ĩrĩa nguga nĩ gĩkĩ co. Nĩguo. Ngugaga co ĩno itũ cia kũmboeka. Nĩma. Ũci kũmboeka. Ithuĩ ciũkaga tũgathomithio nginoka. Ndiũnĩ mwarimũ athomithia wakora ciara. Othagia ũngĩkona pastor na pastor arĩa maratũthikĩre magĩrĩirwo nĩ kũ-understand you. Ũngĩkona acirika nĩ marakoma ũmenye nĩ ũramamboa. We hatirĩ ndũre. Cenjia gĩthomo kĩrĩa ũrenda. Use another tactic. Ũngĩkona mwarimũ mwana arakoma kĩrathi. Mwarimũ no nginya ũcenjie tactic. Ũmũthĩ nĩ thaa cigana tũraria nĩ thaa 8. Nĩ thaa 4 nĩguo. Takinya thaa 9 rĩu ũrenge thimũ uge rĩu nĩ ũrenda ciũria. Wone ũrĩa andũ makũhũra thimũ ũrigwo atĩ kando matakomete. To matimboekaga nĩma matimboekaga. Rĩu hata tũtinde tũkiuga atĩ sex ndĩturagia mũgongo. Hau handũ akĩrĩ hega. Yo na ũngĩimwo wiki mũkĩigua mũgongo ũcio kana ũrage kana nĩ gĩtĩ gĩa studio. Na nĩ ũrimo tũrĩa atumia matige kuima athuri. Ti wega by the way, very bad. One akĩrĩmo depression ĩratũma athuri marware. Tondũ mũthuri reke ngwĩre. Tigana beti ũrĩa araria. But listen this Mũthuri ũrĩa mbĩtwo ndakoragwo na kĩndũ gĩtagwo monthly period. Digest that word. Mũthuri ndakoragwo na kahinda ka mweri. Na ũmenye o mũthenya nginya wĩikarĩte covi. Ciana no irethondeka. Koguo mũndũrũme within a day. He kĩndũ kĩrĩgũkorwo gĩkiuma mĩthirimo. Na nĩ inũka. Atua kũigira mũtumia guoko. Amũnyuguta. Athuri matiũĩ kũrũa. Niĩ ngwĩra athuri mahana ciana. Na ti ciana atĩ wana. Mwana wa mũkania ũndũ nĩoĩ kũigua. Na nĩ gũtigatigaga. Na nĩ tuona tũkiuga waga gũbundithia mwana e mũnini. Rĩrĩa agakũra. Mwana ũcio ndakaigua. Waga kũhũra mwana kaũndũ kau ona agĩka e mũnini. Ndakaigua ona neneha. Na rĩu make mũthuri wambia kũmuonia ndũrenda sex. Na kuona mweri wa mbere. Mieri 2. Mieri 3 wa kana ndagakũria kĩũria. Arĩ ũkage mũhũnu. Nĩ kũmenya gwĩbanga rĩu. Mũthuri ũkae mũhũnu. Niĩ njũragia atĩrĩ atĩ no tinda atĩ ũkĩra mũthuri arĩire kũ. Kĩndũ kĩa mbere ndũnokĩra rũcinĩ kũmũhe breakfast. Okĩrire akĩonaga gũkũ ndokĩra gũtirĩ kĩndũ nyonaga kũrĩ. Akĩrĩkania nayo. Andũ tindaga kĩkũria mũgiane nĩkĩo ta we ndũnaga nĩ njagĩrwo nĩ gũkorwo ngĩrũma kĩndũ ngiuma nyũmba. Agũkũria thikũ 2-3 anoge. Mũthenya ũcio ũngĩ arĩrĩ ya hoteli. Koguo aratigaga 2,000 kana 1,000 gwaku. Ũrĩonaga arĩtigaga 1,000 ũcio ndagatiga kĩndũ tondũ nake nĩ arenda akinya handũ taũni aingĩra hoteli anyue cai na anyue na kĩndũ gĩtagwo ndũma kana anyue nyingi pao. Thaa mũgwanja akamenya rĩu kũrĩa thiĩ ndahota kokoroti kũruga kendie. Ũngĩthimĩka mĩingĩra ngora you do the statistics. The client are not the ladies. The client are the men. Ũngĩthiĩ mũthĩ kĩrabu aya matarĩ marainũka thaa ici cohi ũgere ũgũikie maitho ũguo kĩrabu harĩ ũkĩambata ũmũrandi ũguo. Ũgũkora rĩ ũgũkora kũu ti atumia matarĩ marainũka. Nĩa nĩ athuri tondũ mũndũ ũcio ararigwo nĩ atĩa. Ndĩrainũka ngeke atĩa. Na cianake wambio nyiti ũguo cianake ona anake nĩ mainũkire. Nĩ athuri. Ũngĩthi harĩa Koinange Street nĩ gĩthaa gĩakwa kĩu nĩkĩo ngeragĩra hau thaa 10. Customer. Cianake. Nĩguo. Nĩ mũndũ uma gwake atiga mũtumia ũrĩrĩ. Nena ciana cirathoma na gũtirĩ ũndũ atareka gwake mũciĩ. No nĩ athi gũtuĩka customer. Ĩno tũmĩraga arũme tuga is an endangered species. Yes. Nuona tugire dinosaur yatwekire endangered species. Tuigwa nĩ kwari dinosaur. No ũrĩa ciathire tũtweragwo nĩ mũigai nĩcio ciatwĩkire njagathi. Cianyihirie igĩtuĩka njagathi rĩu.
ende cio cia igĩtuĩka njagathi nake mũndũrũme nĩ maũndũ marĩa ageragĩra nĩ danger species meaning mũthuri ũyũ hatirĩ kĩndũ arera ta thayũ wa meciria nĩguo kuma gwake nyũmba wĩra-inĩ ĩkĩndĩ mwĩre me am not a politics person na ndingĩrũgama niĩ no nguire niĩ ndingĩhota pressure nĩ ndenda ngwe tu na mũgathe Ruto limitary korwo he mũndũ mũrahe pressure mũndũ ũcio nĩ mũramwe pressure nginya handũ andiũ kana Rachel monanagari gĩtũmi tondũ agĩkinya na haha nĩ mugire gacongo mũgĩcoka na haha nĩ mũmwĩtiria ngau mũgĩcoka na haha nĩ mwĩti na tiga ũguo macio mothe mũrauga mũririkane ndĩanyitĩire bũrũri he kũndũ arĩrũgama Kai ona ngiugaga arĩa matũragia Kai nĩ atũragia president nginya Uhuru witũ rĩrĩa uma nĩguo pressure iria cikoragwo na athuri mũkũmoraga kwanza mũndũ akorwo na ũtongoria akorwo na pressure ya bũrũri na ndũramenya na pressure ya gwake nĩguo mũtirĩ mũramenya na pressure we ũramũjaji we ũraigua ũrĩa araria tu ũkarigwo nĩ atĩa tatigana na athuri maheo thayũ men they are supposed to have peace mũthuri ti mũtumia wa njĩra arahũrire thimũ nĩ mũthu nĩ mũthuri kũrũ mũthuri ũcio tũtiamwarire ngo mũthi wa ngĩrĩ gabũre nĩkĩo ũkoraga atĩ ta nĩ ũkarora rĩti ũngĩthiĩ harĩa ũrore motility rate nĩ arũme marakua nĩguo nĩma twario mũthĩ ira twarira mũthenya wa ira atĩ mwe mwanake arakuire nĩ mũtumia arakuire nĩ mũtumia araingĩrire rungu wa nduthi nĩ baba wa mũndũ nĩ brother ya mũndũ nĩ mũriũ wa mũndũ nĩguo bati nĩ athiĩ kwenda gũkuonia men they are supposed if they disagree kĩrũ ko gĩkĩheo thani nĩ arũme it is men nĩguo maũndũ marĩa mahũranaga nao athuri matirĩ na pressure ya kota matikorwo na mechanism ya kĩretagwo shock absorber arũme matirĩ shock absorber na nĩkĩo kĩgeregire athuri maciare nĩguo mũtingĩhota kũhold that pain rĩu korwo Ngai nĩ aregire mũgĩe na pain ya ruo rwa gũciara he pain mũtahotaga na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ nĩ hinya wone mũthuri akĩrĩra ũgĩkona mũthuri arĩrĩte it is pain beyond pain he kĩũndũ kĩnene mũno ekĩte ĩno na mũthuri rĩu ithuĩ twanakuithia no kona ithuĩ tugire mbu harĩa mwĩrĩ ũgĩikũrũka na njĩra nĩ athuri igana wonaga ũguo mũndũ ũguo nĩona ũcio nĩ mũka mũtiga ũcio nĩ mũciari mũtiga ũcio nĩ mwarĩ wa nyina wona akĩgĩrĩa makorwo maumĩte mũno tondĩra gũkuonia arũme nĩ momaga bati andũ makinyaga makabreak nĩguo iyo thĩinĩ wa topic ĩyo ũmũthĩ athuri maheo thayũ na nĩkĩo rĩu thikũ ici makiuga thayũ na ndũga marageithania thayũ athuri thayũ turenda thayũ nĩ thayũ turenda thayũ tũkwenda kwaria thĩna tũrawĩta spondylosis nĩguo arĩa mandĩkaga nĩ nyende mandĩke hau na mbere ndatũtikimahe namba to thutha nĩ tũkũmenya tota gũkorwo na kĩũria manengere namba nĩgetha rĩrĩ etha mũndũ amenya kũrĩ manjĩraga nĩ niĩ ndĩracũngire o harĩa mũrenda kũheana namba ngakũrathi kũraikara mahe namba nĩguo thengiũ mũno mũthikĩrĩria we ũngĩkorwo ũngĩenda gũkũrũkĩranĩria na ithuĩ kana makĩrĩ wahota gũkorwo na ndũmĩrĩri ũngĩenda gũtũtũmĩra thaa ici namba citũ cia thimũ nĩ 0724 namba nĩ 0724 kana nĩ ũtugaga nĩ 0724200700 0724200700 wĩna namba ĩyo eke ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kana makĩria ndũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ na nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũkĩona he kĩndũ tũtaga spondi na nĩ ngwenda spondi nĩ SPONDY spondi nĩ kuga vertebra kana ihĩndĩ tũcigo icio ingĩkũigua ngĩongerera mũico nĩ kuga kĩrĩa kĩrahutia ihĩndĩ rĩu the word spondi means the vertebra but rĩrĩa ndongerera rĩtwa losses kana listhesis kana itis nĩ kuga ihĩndĩ rĩu rĩgĩte na thĩna ũcio tũrawĩta losses nĩ ta gũte loss what is the word loss nĩ gũte kĩndũ kũmaanisha ihĩndĩ rĩu he kĩndũ kĩrora there is a degeneration
itis nä kuga inflammation so rä rä ngio he mena thä na twä spondylitis nä kuga there is inflammation of the vertebral bone rä rä itåka njuga kiugo tå ramä ta spondylolisthesis nä kuga hä ndä rä u nä rä ciripä te kana nä rä tiganä te må gongo waku nä å rekanä tie na nä cicio indo ithatå ndenda kå rora må gongo waku kå rä ka må gongo waku kå gä a na wä imbo na må gongo waku gå tigana kana kå rekania gä kå nä må kå ndeithä rä ria kå rekania sleepage sleep imeteleza kana gå komanä ra å guo sleepage imeteleza gå sleep imeachana gå cirä manyitwo nao ithu tå kuga kå rekania kana må gongo å cio nä å tiganä te kana nä å rekanä tie na mbere ndaya twende twambe tå rore atä rä rä ä no rä rä wathiä thibitarä wärwo må gongo waku nä må rä ku tondå ciugo icio nĩcio ũngĩthiĩ ũkore mũndũ ndagĩtarĩ mũgĩkũyũ nĩ agũkwĩra gĩkũyũ kiuga nĩrĩcio ũkore mũndũ agũkwĩra na gĩthweri kwe mũgongo wako imekurika sana but rĩrĩa tũrarĩ mũgongo waku nĩ ũrĩkĩte rĩ nĩkĩ ĩyo process ĩyo ya kũrĩka yambagia atĩa na gũkinyaga mũndũ ũcio agakorwo mũgongo wake nĩ mũrĩku na kũrĩka kwa mũgongo kũrĩkagĩrĩria atĩa nĩ kũhonagwo ĩ kana gũthiaga atĩa cohi thĩna tũrawĩta spondylosis ĩrĩa tugaga yahota gũkorwo nĩ ngingo yaku ndĩku ũguo rĩrĩa atĩ mũmĩ tũrakorwo wĩna ngingo kũrĩka na gĩthũngũ tuga wĩna kĩrĩa taga cervical spondylosis ĩngĩkorwo nĩ mũgongo wa kĩanda ũrĩkĩte ũrĩa ũracũngire mũgongo waku wa kĩanda gũtura tũmĩtaga lumbar spondylosis ndikana wanyita icio atĩ tuga ngingo yaku ĩngĩkorwo ĩrĩkĩte tuga ngingo ĩrevo mũgwanja na nĩkĩo tũramĩta C wona yandĩkĩtwo C1 C2 C3 C4 C5 C6 C7 the word C maanishaga cervical so cervical spondylosis nĩ kuga within cervical level ĩno tũramĩte C1 kana C2 C3 nĩ ũkuona makiuga between C2 C3 there is a degeneration between C4 C5 is a wear and tear the word ĩramaanisha nĩ kũmaanisha ngingo yaku nĩ ĩrĩkĩte na nĩyo tũmĩtaga cervical spondylosis tuoka mũnyiginyigi wa kĩanda nĩyo tũmĩtaga lumbar the moment wona wekwo mbica maugaga L1 L2 L3 L4 L5 and S1 circle ukona mandĩkĩte between L1 L2 L3 L4 L4 L5 there is a degeneration nĩ kũmaanisha mũgongo waku nĩ ũrĩkĩte na gĩthũngũ tũkamĩta lumbar spondylosis yũkaga nĩkĩ ciugo icio nĩcio ndenda kuga nĩ twamĩta spondylosis mũno yafectaga ngingo na mũgongo wa kĩanda ĩno tũramĩta spondylitis yafectaga mũgongo wothe hatirĩ handũ hatangĩimba ĩtha nĩ mũgongo wa ngingo mũgongo wa gatagatĩ kana mũgongo wa kĩanda ĩno tũramĩta slippage ya mũnyiginyigi kana mũnyiginyigi yaku gũtigana mũno mũno yafectaga mũnyiginyigi wa kĩanda nĩ tondũ wa pressure ĩrĩa mũgongo ũcio ũkoragwo ũkuithĩtio spondylosis nĩyo tuga nĩ kũrĩka na gĩthũngũ tugaga nĩ wear and tear na twaritũhia mũno tũkamĩta degeneration na ĩno yũkaga with age ĩno ndĩroka atĩ nĩ tondũ atĩ nĩ ũrategirwo ũragwa mũgongo ũragũthwo ũraimba hanga ĩno yũkaga with age o ũrĩa mĩaka tũrathiĩ coĩ no na mĩaka itũ harĩa tũrĩ tũkĩrũnda mĩaka 40 tũtigakorwo tũhana mĩaka 30 na waya me 40 bro ĩyo nĩ 40 years magĩkinya 50 bro mĩĩrĩ yao ndĩkahana ta 40 bro nĩguo na arĩa me 60 bro 60 nĩ kuga me mĩaka 60 batiana arĩa me 50 bro let me give a good example nyũmba nyingĩ cikorwo ciakĩtwo ngoroba ithano iria itarĩ lift ngoroba ya mbere nĩ ũigua ta ũrahũma bana ya kerĩ nĩ igua nĩ ndanjia ihũmĩte no ũgĩgakinya ngoroba ya kana ũiguaga atĩa korwo wathiĩ obici ya ngoroba ya kana kana wĩikaraga ngoroba ya kana nĩguo ũigua rĩu magũrũ macio nĩ maremire niĩ njikaraga ya gatatũ nĩ njũĩ ũrĩa hathiaga ĩyo ngoroba ya gatano na gũtirĩ lift ngwendaga gũkuonia ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ generally noguo mwĩrĩ waku wambagia gũkorwo ũkĩwĩa off na noguo ũkoraga mũgũnda ũrĩa ũkoragwo ũkĩrĩmwo mũno rĩ
no guthiaga ugiteaga kindu gitagwo I don't know tuka tukumita nutrient kana tukumi I don't know tiri wetagwo atia no ni rotuba onoru ni nutrients niguo cio yes onoru na nikio koraga aremi ni mathia ngina magetha kindu gitagwo thumu riria mugundu ucio tare murimi wakwa ni maitire thumu wa mburi thumu wa ng'ombe na angi ni kugura magoro akao kana oria gaita niki to ni arenda kuongerera muthanga ucio rotuba tondu koraga uria mugundu rathi urimitwo ri ndukuheaga macia na ni ugathi urore handu he kindu gitagwo gitira gitira ni handu ikarite muno hatari harimwo hoka harimwo handu ora hatitinda ukinidi fertilizer hakoragwo he hanoru naturally exactly na nyanya yumaga hau hetagwo iganjo mbembe kwanja to nie kuria ngiumite kuingi ni kwa mbembe hau umugethaga ire cigana guoko ini no kuria uri mugundu urathi ukihinjaga tondu mugundu tiri ni uhinjaga niguo wonaga ona iraruta mbembe hana yeru gagigukinya iru ikanjire kuhana yeru niguo naja kuhana yeru ni wonaga andu makienja gwikira nyambo twitaga urea na kana mukora ne marekira CAN wicirie we ne umete kundu kwanda guthicio ni ciguragwo muno kure handu mbembe na mona ne aja gute karaga kirwanga ikiragwo kia I don't know ni agriculture ndi muno no ne kwenda gukwira oguo noguo ihete riria mwana wa miaka 10 retiana ta mundu ena miaka 50 so uria mo ihete riria ndireke kuraga no rirathire kirikaga that's the word naturally mwiri waku wathia kuthi ukigia kindu gitagwo wintia it is normal as we grow older na niho njugaga ata miaka 10 cohi munyiginyigi ucio wena guo ndugakorwo naguo aca ugakorwo munyiginyigi mweru wanjiririe ni witagwo ni regeneration naturally na ni honaga atiriri mundu ena miaka 20 na 30 ni nyangie ario muno horo wa guturwo ni mugongo niguo the more irakinya miaka 35 turekire menopause na guku 40 ni ho wajege kuigona twambia kurira migongo reason ni tondu wa ino turamita wintia na kire githia na mbere ni ati there is kindu tutaga soft tissues ire ikoragwo igi support the spine kindu kia mbere thiini wa munyigini turi kindu itagwo disc na ni wira disc one shock absorber number 2 ni turi nyamu cietagwo tissues ire ikoragwo support no the muscles munyigi ungirona andu aria mekaga cietagwo gym andu aria mekiraga nguo ta meno ii na no ugira ati andu a gym aria matuonagia muscles no nginya mekire panty peke yake ndigiciragia ati nigetha ciiga cihuhahũhie ndenda kuona andu aria moka gutuonia muscular you know arume acio ni ndio aria metagwo no wa mamenya eto wanda wea mekiraga niki ni ndio riu ndagitari ndie ndathie gym ndukijikire research ni ndio uragia muno na mundu mena ate guthi na ndawe athi wira aca wewe na riu haya matuonagia njaga niki tondu atumia tuonekana indo tuonanagia njaga ni njiciragia hihi ni ikoragwo i fashion ya gym ni ndu no ngwambiriria guthie gym riria ngathie ni ngakwira tuoga mugongo itu kwa mugongo ni nyamu twitaga muscle na nikionaga mutumia na akue kio 50 are you sure the mahinde makuaga niki ni maso ya maso mahinde matingihota gukua nduigirire mwana murita twendi woneka ni agukira onake akire na munyiginyigi ukire na mahindi but the muscles are very weak so the whole water kwina those tissues soft tissues iko support mugongo na mbere ni utometa the disc na mira utometa is a shock absorber number 2 ni turekire twitaga muscles and also there is a tendon na icio cikoro ige support spine with the age ni ciambagia kugia na kio twitaga wear for example no turameta disc ikaja tugaga disc is jelly iko kiana kimai na nikirakora ungirwa mathai ni hota kuruga kuraihu muno andu aria mainaga nyonaga andu aguo ndaihu kanitha gwitũ tutirokaga muno ithuri kuhura makofi no ngithi kanitha ici cia kiroho they like jumping
kira gituma mundu ucio aroge ni disk kira gitumaga ubendi urute wira winamite ni disk eguo kira kingituma ate cohi ate to nginya thikindu no hote kuoya kindu gi guoko gwaku kuorio na we kindu gi guoko gwaku kware kira tuma spine yaku hote gutam ni disk because it's generalized na nikionaga ona marori maya meyo yaga uguo magaita murigo gicuma kiu gikoragwo ni gikoragwo na kindu gitagwo ngirithi ingiaga ngirithi ndingihota kwioya ukuigua ni ratwa kuoya karoko tondu ni harigire na kindu gitagwo friction na ino turamita disk ni kinyaga handu ikanjia kumagara na cianjia kumagara igate that fluid ira rateithĩrĩria iyo shock absorber disk yo yuma ndungu ikanyiha na andũ aingĩ nĩo magiaga thĩna manahũrwo mbica ũkora mũndũ ũcio andĩkĩrwo na thĩna twĩtaga degenerative disc disease DDD nĩ kuga disk yaku nĩ ĩtete maĩ na disk yaku nĩ yambĩtie kũma na disk yaku nĩ yambĩtie kũrĩka koguo wĩra ũrĩa disk ĩyo ĩrutaga ndĩrahota kũruta hau nĩ wĩiguaga andũ aingĩ makĩrwo nĩ marenda gwĩkĩrwo disk nĩ marekĩrwo cuma spine wanaigua mũndũ akĩrwo atĩ ndĩrerirwo no njĩkĩrirwo nyamũ disk ciakwa nĩ nduru no ndĩrwo no njĩkĩrirwo surgery ona spine yenyewe makoo magĩka nĩ disk ĩyo tondũ magekĩra tũtũ plate haha ka disk karĩkĩte makeheria disk ĩyo ĩrĩkĩte magekĩra cuma hau gatagatĩ so ngwenda kuga as time goes by mwĩrĩ ũcio nĩ wambagia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo kũrĩka pole pole na nĩ ũtwĩraga andũ atĩrĩ mĩaka ĩrathiĩ wona nĩ wakinya mĩaka 40 nĩ wakinya mĩaka 50 ũrĩa ũretũmaga ambia kũnyihia gwĩtũma gwĩtũma nĩ kuga ũrĩa ũrutaga wĩra na nĩ hotaga kwĩra example cohi ithuĩ tũkĩciarwo twakorire aciari tũme mĩgũnda ũmũthĩ ũngĩinũka ũgũkora mamu wanyu mũgũnda ĩyo nĩ mĩaka igana mĩaka gate kĩndũ harĩa ũremenya na mĩaka ĩyo thate mũkũrũ atũrĩte mũgũnda ano ũngĩmũra mamigo ũtangĩtiga kũingĩra mũgũnda maĩ tũkwandĩkire mũndũ akũrĩmĩre aca haha nĩ ngũrĩma nĩ hanini mũno haha aciari aya cohi tũramandĩkĩra airĩtu a wĩra magoka maugage nĩ mararĩa mũno ũyũ ararĩa ta thũgũ ta mũndũ arahama ndikũmwenda ũyũ ndikũhotana nake ũyũ let me tell you na nĩ njũhe aciari marathikĩrĩria ithuĩ tũngĩũria ũrĩa marĩaga ona matirĩaga icagi ta ũrĩa marĩaga Nairobi na matũra na mataũni marĩa mangĩ inyuĩ mũtigũraga nyama mũkaiga fridge andũ a gĩcagi ĩrĩagwo matũmanaga center ĩgoka ĩ fresh ĩrĩagwo ĩgathira hau ithuĩ tũgũraga nyama ta kiro iro kamĩa nĩ gũgũcabu thikũ ta 4 tondũ no gakuotaga ithuĩ tiria nyama tũna bata irio ikorwo na kanyama yambaga kũrĩrwo riko ona ũrĩko kamũrĩa kwani ulipika kiasi gani ya nyama ũkamba kũrigwo nĩ atĩa mũirĩtu ũcio mwaruga cabaci ona ndũmenyaga mwarĩa tondũ acimu cio mũno tũrĩa cabaci arugwo hwainĩ icio ingĩ we nĩ ũmenyaga kũrĩa ithiaga nĩo marĩrĩa ona ndũĩ nĩo mekuna nĩo makũrĩa ngũkũ mũrarugĩte mũraheo pici igĩrĩ rũcinĩ ũkĩrwo nĩ ĩrathire ũkarigwo atĩ ng'ima karigwo nyamũ ng'ima ĩrathire ũkarigwo na tũtiriaga kũmandĩka tũkĩra twĩkaga rĩ tũmaheaga freedom makarĩa nginya makinya handũ akakinya handũ nĩ irangoro ona wĩigĩte hau nyama ndarĩ na cuguri no tondũ ndionaga tene airĩtu a wĩra wa mandĩka wage kũmahe freedom metagĩrĩra ũthiĩ wĩra akaruga kagima gake gakuota akarĩa wega na ngima koguo gĩkauga kuota mũrĩana we kuota ĩ mwĩrĩ we ngĩcirwo tene we rĩu ngwendaga kwĩra aciari aitũ tigai kuona atĩ ũhoro wa irio eke mĩaka ĩyo yakinya rĩ cokeria Ngai ngatho agũkinyie mĩaka 100+ ĩno tũmĩtaga birthday ya mĩaka igana but the moment ũyũ ũranjia kuona atĩ mũirĩtu na let me tell you oni tũtikara nao to nĩ ega ona wĩigua ta ũngĩingata mũirĩtu o mũthenya ũkandĩka ũgĩbutaga bata tũrĩthĩrwo kuga atĩrĩrĩ ndingĩtuĩka beti-inĩ nĩ ndoka haha hwainĩ tũtinde tũkĩaria ũhoro wa mĩrimũ 11 choi nĩwe tũcemanagia nawe ũkĩinũka na nĩ Nairobi ndorete tũthiĩ kiriniki na no nĩ njetereirwo no nĩ ndĩrĩharĩria mwana athiĩ cukuru
na no ndirioka hore nguo cia cukuru na nduge ngogikua tuna waciari akiria mekaga niguo cai mundu rucine ni okirire thaa 10 arenda cimena ng'ombe ni ngwira hariru ikamo iria riu itwarwo ndiri au meterio kiatwire ng'ombe ici au ng'ombe-inĩ ingire mũgũnda ambe ahurahuri harĩa kũhuria thaa mũgwanja nĩwe arĩũkĩra arugĩre mũthuri wake na andũ arĩa me mũciĩ ũcio mũtumia ũcio akoga kũrwara nĩ kĩcohi tamaka and that's a daily business ũguo nĩ ũndũ ũrekaga on a daily basis mũtumia ũrĩigua gũkaya mũgongo no tũraria tũkera atumia tũgathuri maheo thayũ na watumia tũkinya handũ twĩyende apia rĩu kwĩra mũthuri harĩa akinyĩte ona rĩu no wĩingĩre riko rĩu nĩ ũkũrugaga mũgongo ũcio nĩ ũrarega nĩ tũteithanie wĩra tũtige tũtũrie rĩ gũkũ na hangĩhotekeka kwandĩkwo mũndũ arĩthia gũtwĩra ng'ombe ici kũngĩhotekeka ng'ombe yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yandĩkĩire mũndũ wa wĩra na ĩgakorwo nĩ ĩragũtigĩria kanyamũ no tũgũkorwo atĩ we nĩwe ũramĩtungata atĩ na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ mwendia wa iria endagia iria lita 5 no athi gwake ũkũnyua cai menjegethe tondũ etigire ngirathi 2 cia iria nĩ itarĩ na ng'ombe coĩ kana we ũtarĩ na ng'ombe maria marĩa maigagwo cupa 8 nuthu lita nĩguo ũrakora we gwaku nĩ njũ mũrĩ andũ 3 tondũ gaka kangĩ gatirĩ karambia kũrĩa nĩ cai ũcio nĩ mũmata mũno nĩguo cai wa andũ 3 coĩ nĩ mũmata biũ inoka kwanyu na nĩkuo mũrakama ngina ũragia atĩrĩ cai ũyũ mami ingĩkĩona nĩ ibangĩhetũka nena ng'ombe 3 nyina acoĩ ena ng'ombe 3 kiugũ endia lita 5 etigĩria vestini ĩmwe ya iria na nĩwe matinyuaga gĩkombe kĩmwe ta ithuĩ gĩa cai manyuaga mbirika ng'ima ũguo mũndũ ũcio mĩrĩre wa ici yake ti mĩthaka na wĩra ũrĩa ararutithia mwĩra ũcio tondũ tugaga atĩrĩ energy input is equal to energy output kĩrĩa wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũruta wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ equal na kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũrafidi mwĩrĩ waku so mũtumia angĩkorwo anyue cai menjegethe kana cai ũtarĩ na karia kamata na nĩo icembe athiĩ akarĩme na nĩwe icagi mũno ona matirĩaga aciari ti matiendete kũrĩa rũcinĩ manyua cai nĩ ũguo cohi anyue ikombe 2 cia cai gotonaga kaĩ kwanyu mwareretwo atĩa gotonaga nĩ ndonaga atĩrĩrĩ rĩrĩa twakũraga nĩ twarwagĩra ngima mũno ũguo mami akinyire handũ akĩmĩkio mũndũ arekĩrwo ngima yake warĩa ũtigie ikenda kũigua atĩ mũndũ ekĩra imũkĩrwa rũcinĩ rĩu mũndũ ekagĩrwo gathani ngima yake watigia ũgathiĩ kũmĩhitha tondũ he ihuru ũrĩkora irio he ũkwamba gwĩteithia nayo yes itũra nĩ wakoba na ngima ũrĩrĩ tondũ wa mĩiga kabati no wage kũmĩkora rĩu kĩrĩa gĩatũteithagia mũno nĩ atĩ gũtirĩ andũ marũmagĩra gĩtheri so gĩtheri gĩatũrakĩruagwo mũthenya nyũngũ ndũngĩagire gĩtheri nĩguo no tũirio tũtũ gakima kamũcere cabaci icio nĩ irio twarũagĩra mũno tũgĩkũra arĩa ngona atĩ ũmũthĩ ũtwĩragwo atĩ mi sitaki kukura chapo sitaki kuhadi weight nĩ thuma tũrĩcaga kũrĩa cabaci iria twarũagĩra nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ cohi mũtumia ũyũ kana mawĩra marĩa arutaga na njagia na gwitũ to tũkiumĩte department ĩmwe ya Naikuru ũngĩũka mwena wa Mũrang'a he kũndũ gũkũraga kahũa Kiambu gũkũraga kahũa Nyĩrĩ macani na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mawĩra marĩa andũ aya marutaga no ngoria atĩrĩrĩ kuma Monday nginya Saturday ũtũraga ũrutaga wĩra ambia rĩu kũnyihia mawĩra maya ũrutaga ũrorokĩraga thaa 11 ambagia kuga kuma ũmũthĩ ndĩrĩũkĩraga 1 gũtirĩ cukuru ndĩrathoma gũtirĩ handũ njeterire atĩ ngekithio ngĩgeranio ngahatũka no niĩ nĩ mwĩra wakwa ndĩrathũkia ngĩciragia no mazoezi ndĩrekithia ngĩciragia no mbia ndĩretha njĩraga arĩa mokaga gwitũ MRI thibitarĩ itihanaine tondũ he ngĩ magũkĩrĩhia MRI goro MRI nĩ 18,000 18,000 gũtirĩ handũ ya kũgũrĩra kanyama
Hatiri handu waingira hau kando wanyua thubu cia thibitari wathi ni x-ray yuma ngiri na magana matano kana ngiri na magana mugwanja ngiri otiria wagura kana maguta mathi gwaku nyumba na ndurathondeka nduranyua ndawa no tumenye uria turi menyagira miri tukuria wega na kunyua wega nio turitaga nutrition mirimu no tugikoragwo haraihu muno na ndagitari kwaga kuruta wira kwova wakithia mwiri itu tugikoragwo haraihu muno na ndagitari no ne twetumire tukiriganirwo atiriri ati ori uretuma no urakuhiriria muno ndagitari anyuia njohi mamenyaga mako hakuhi muno na thibitari mundu wothe aranyua njohi ndeire andu a ndeire no ihe njohi ira andu methimagira once era mundu ga nie yakwa nyuaga hingo ya ingi ndina occasion is an occasionary yakwa ni occasionary ingi ndina ingi negwitetwo handu uthoni na ni kwi thoni njohi tiagaga ringi ni nguthiete out once in a while no he aria andeire ati mundu ucio ndangiinuka atari aranyua igũkorwo ĩkĩrehera ini rĩake thĩna igũkorwo ĩkĩrehera higo ciake thĩna ũgĩikara kao mũndũ ũcio dialysis. How much is dialysis in a day? Because dialysis they go twice a week. It's almost 20,000. Yeah, wina hinya wa kuonaga ngiri 20 per month, per week. Imagine. And also waiting for a donor. Wambie gũtinda ũkĩgia andũ anyu makũhe higo nĩkĩ na ciaku nĩ wacihũrithia njohi. Ũratinda ũkĩgia niĩ ndangĩkĩhe mũndũ higo yakwa. Ehe, mũgathika na cierĩ njohi. Ndũrenda ona ĩmwe ĩke atĩ. Othi yaku njohi ũcine na njohi ũke ũtinde ũkĩnjĩra niĩ nguo yakwa ndĩigĩire wega ndĩrorete nyuaga maĩ o kĩroko. Niĩ anga ndigũkũhe kuaga. Niĩ ndingĩkũhe higo. Ũguo nĩguo ngoragwo njugĩte. I won't give you my kidney. Na ici mĩrigo yakwa yothe ĩgakorwo intact ngĩthiĩ. Ndũrenda ona kĩmwe kĩu ũrenda mũthwa wĩgune nacio. Ũkĩrĩa rĩu twekaga atĩrĩrĩ njohi tũgĩkora matuonaga mami na baba atũmenete ma igua ndĩmamenete tũrĩ airĩtu nĩ kuona airĩtu ũrĩa maroka cukuru na mbeca itũ tũtirĩ kĩndũ makĩrĩa kũrĩa Kenya mũcindano hingo ciaumĩrĩte ciĩtagwo Super D cikana wa mĩkorire ĩngĩ aringagia ũguo gĩbũgũ kĩa rita ithano Chontogo maũndũ ma andũ akorereire arĩrĩ ĩ kanyamũ kaumĩrĩte kendagio ciringi 10 aringagia nĩwona ũrĩa tũgũraga ici kwenja rĩu geketagwo Super Dip. Super Dip kau ndikĩnyuĩte webe niĩ kanyamũ kau ndikĩringĩte wega wana-inĩ wakwa wega nĩa magũraga na maembe gwitũ nginya rĩu ithuĩ ndĩramakire mũno ndoka Nairobi ndĩrakora atĩ Ngai gũkũ nĩ gũkũraga maembe you know Naikuru gũtikũraga maembe wĩraga andũ a Nairobi ũguo nĩ kwahe matiũĩ matingĩmenya rĩu maembe mokaga kwendio hau cukuru-inĩ nja airĩtu arĩa me mbia kairĩtu mũndũ gwĩtwo Coina mena boyfriend makagũrĩrwo ithuĩ nĩ gwĩkong'otera harĩa ona ndũnakua kĩndũ we rĩu rĩo thake mathaa etagwo atĩ ngengere ya gũthũga thikĩ kĩrathi tũkĩramamia atĩrĩrĩ andũ airĩtu marathiĩ na gũkũ mawĩra tondũ twangĩtĩkĩra ndĩrahĩtia kuona umĩte ngĩti ĩyo na twahũragwo ta mbogo cia andũ eki nĩ mũthenya ona kaba kũrwo nĩ mwarimũ aingo twarĩtwo atĩ kirathĩti nĩ airĩtu othe mena boyfriend baba tũhũrĩire mbere ya parade baba tũhũrĩire niĩ ndikariganĩrwo aiguĩte mwĩna boyfriend na kĩrĩa niĩ ndiarĩ na boyfriend cohi tũragĩra kũ boyfriend kwa Kariuki kana kwau baba kiuga ũngĩkagĩhu ngakũra ũkue mũgakua mũrĩ erĩ baba tũhũraga gwitũ nĩ kũĩkaine gwetagwo kwa Ngigi Ngai ũrathaka na airĩtu a Ngigi mwaringagwo haro niĩ ndagĩrĩire boyfriend ndarĩkia form 4 itakĩinũkire rĩngĩ ndĩ form 4 ndakema rĩu nĩ gũthiĩ thiĩte college rĩu niĩ hau nĩo ndokire kũgĩra boyfriend nĩguo
mĩaka ĩno ya naha matuikaraga maica moru kũhunyũka mũna ire tu maroka na maguta maandĩkwo rĩndingĩ maranunga wega we wĩhakĩte karatathi karĩa mũronoririe maguta ma kũrĩa mohetwo njuĩrĩ nĩ kwenjwo baba nĩwe atwenjaga kwaca na kanyũi twetagwo nyũngũ ngurumanie cukuru mũng'ũrũtĩtwo kũng'ũrũtwo ndendaga itherũ mũthee rĩu ngwendaga gũkũnia nĩ tuonaga airĩtu acio mena freedom muthaka mũno na nginya ngĩiguaga kabaingĩ aciarĩtwo kwa ng'ania mawona nguo cio maroka na nguo nĩ ciarĩ cia mabiriri cia primary macitu ithirĩte citumĩtwo nĩ irakatheri nĩguo pativainarĩ Ngai no mwega nĩ kũmĩrire ndĩrari ũngĩra mũtumia ũyũ arathikĩrĩria rĩmwe no twĩtũme mũno nĩguo no he andũ tũkeriganĩrwo tũkore tũkĩingĩra mĩhuko-inĩ na mbia nyingĩ mũno itũmĩkaga amutigae tuĩ nĩ patient ũrĩa anoka gwitũ kĩndũ kĩa mbere ithimi gĩthimi kon tũkũrwa rheumatoid ma 800 tũkũrwa nyamũ twĩta inflammatory makayũka 800 ũngĩgoka mbica patient ũcio nĩ atũmĩra kĩndũ ta 3,000 kuma ũnĩ tuona thĩna treatment also is not cheap nĩguo kwenda kwĩra mũndũ no he mũndũ akwĩraga atĩ niĩ ndirĩ ndathiĩ thibitarĩ ndĩra mĩaka 70 ũngĩrora mũndũ ũcio na mĩaka 70 rora mawĩra marĩa arutaga nĩ supervisor nĩ kwĩrorera maũndũ nĩ kuga harĩa hekwo nĩ njĩraga andũ na nĩ ngwĩra niĩ kuma haha tũraria na nona mĩaka ĩngĩ mĩnini niĩ icio ndigũkorwo ndĩonea niĩ ndigũkorwo ngĩtuĩka ndagĩtarĩ rĩngĩ niĩ ndĩrenda kũritaya niĩ ndĩrambia kuonia rĩu nginya mandagĩtarĩ niĩ rĩu nĩ kuma ndĩrauma rĩu nĩ inyuĩ mũgũkorwo mwĩ haha because ndĩrambia kũigua kamwĩrĩ gakwa na weco nĩ tũkĩaragia thutha wa hema nĩguo niĩ ndigweterera atĩ ngakũraga ndutagwo pampa aca mũndũ anyonage njega nĩkĩ nĩ gwĩtũma ndũkwenda ndeto ĩyo ĩhĩ Joita rĩu ndĩrakwĩra inũka kwanyu you know me I lost my mother niĩ yana example nawe to you are my brother nĩguo mũgũkorwo iwe mamũgũnda na ti atĩ mbembe ici ararĩma na mboco itingĩhota gũikia mũndũ arĩme gatĩna no arakwĩra ĩhĩ mahĩndĩ niĩ ndarĩma nĩguo njigua mũgongo ũkĩrĩkania gũtirĩ atĩ ndathiĩ gũtua kahũa na macani nĩguo njigua gũtirĩ the more mwĩrĩ waku ũraoverworkithia the more mwĩrĩ ũcio ũragĩa na kĩndũ twĩtire kũrĩka wear and tear na nĩ wonaga harĩa aciari makinya ciana nĩ ciona mawĩra nĩ ciauma mũciĩ rĩu ũroka kũreherwo tũcũcũ ona ndũrahota kũingĩra riko kũmarugĩra cabaci ndũngĩhota nĩ ũrĩa ũkĩrĩkia ũguo mahĩndĩ macio nĩ ũrĩa marathiĩ ũrathiĩ kwĩrekia ugĩte-inĩ kwa ui eke nyambe ndĩigĩre haha mahĩndĩ nĩ maturire magũrũ macio maru macio matirahota kũrũgama mũgongo ũcio nĩ ũguo ndainama hau ngĩmũrugĩra ũrathura gũtura na ngera atumia twambie rĩu kweherera riko rĩa ngũ na kĩndũ gĩtagwo mĩcakwe tondũ nĩ mararwara thĩna wa mahũri ũretwo COPD nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ndogo matũmagũragĩra ngasi itũraga cigĩtwo kũu nyũmba ciumbĩrĩtwo na itambaya ciũka nĩ he ingĩ ngoraga gĩcagi yes irutagwo muoka asensi mwĩna hau igũrũ rĩ tondũ nĩ ekũrugĩte cai na ngũrĩ ekũmĩruta rĩu kũhiũhia cai rĩu nĩgetha muone nĩyo aratũmĩra ũgathiĩ ũkamũria ĩno kaĩ waihũrire ndĩrĩ yathira ũkamenya macio nĩ mwaka mũgima ngasi ndĩrĩ yathira nĩ ngũ atĩ nĩ kũmenyerera eke tundu nĩona ndigua irio cia ngasi ciĩta njigua ta ngima ĩyo ĩ njĩthĩ na nĩho njĩraga andũ atĩrĩrĩ no nginya nĩ wega kuoya na kĩndũ gĩtagwo role model role model nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũroraga ũkauga niĩ no nyende ngahana Joinyu ũrĩ role model nĩ ndĩrona na nĩ role model waku to nginya mũkorwo nĩ tondũ mwaragĩra nĩ mwaine aca nĩwe niĩ nĩ ndĩ ngwĩre nũ mama Ngina ngwĩciria nĩ agũthĩte na ite kana nĩyo arorete nĩ ma nĩ ikangĩtie matukũ gũtirĩ mũndũ ena tũindo na mũtumia ũcio ngwĩciria kũhe mũndũ angĩgĩte stress nĩ mũtumia ũcio nĩ wa wĩra andũ arĩa a wĩra and so on no ngwĩciria ũrĩa ndĩkaga mathabu nĩ njĩka ngona nĩ aire handũ ha mwĩrĩ wake
na indo ici ingĩ agĩciga na ndũngĩmũkorera gacembe mũgũnda ũngĩrora airĩtu ũrĩa arika rĩake aingĩra nĩ makuĩte na ingĩra meho matirahota kwĩruta ũrĩrĩ na ingĩra meho mararĩra maruo ma mwĩrĩ rĩrĩa twakũraga ũguo ona rĩrĩ Mr. Lucy aroka kũhurũka nĩ tũiguaga ng'ania ona mũkamio arahurũkire wa Dedan Kimathi nini ndaugaga nini ngenda hane nini ndĩrona mũtumia ũcio gati arũgamĩte ũguo ta itimũ mũtumia ũcio niĩ nyendete make-up na nĩ ũyũ ũguo mũtumia ũcio wonaga arũgamĩte ũguo na ka make-up ũkauga ngai nĩngakinyanĩte hana ũũ ũkorwo ona tũtiragũtha 60 nĩ mathĩna ma mwĩrĩ magakũrunda nĩ gwĩtũma iwongĩrĩkio ngũkaga kuga nĩ gwĩtũma mũno emiterio ona he andũ mena indo gũgũkĩra na matiretũma tawe nĩ maroka makarorogo makauga ici nĩ indo na nĩ ciana ngatigĩra na niĩ ndireiguĩra tha ndikwaga kũrĩa nyama ũtua kũrĩa nyama wĩna mathĩna ma mwĩrĩ tũgoka twakwĩra ndũkũrĩa nyama harĩa cũhi ũroka harĩa ũroka gũkenera ũrĩe nyama nĩ ũroka kwĩrwo ndũkũrĩa nĩ wahingĩrwo nĩ ndagĩtarĩ aroko ũhote kũgũra gacukari twagũrithagio gacukari kuota kana kwa nyuma na tũmũndũ nũ ũtarĩ watũmwo gĩcagi ndĩũkombe hang'andia cukari kuota nacio ũrareherwo cukari mũingĩ ũrĩa tũtia tweka shopping ũkerwo wĩna mũrimũ wa cukari ndũkũnyua ndũkũnyua cukari maguta twagũraga kuota kana twa 10 ya dependa na ndire mũkũrwe nacio nacio ũrareherwo maguta maya ma maĩ kana maguta ma depend na marĩa ũreka ũkerwo thaici mwĩrĩ waku wĩna cholesterol mũno ndũrenda maguta macio tũtirũgĩiga tũcoke ndagĩtarĩ ta maririkanie namba tondũ nĩ njũĩ nĩ ingĩoheaga ciũria nĩ nyingĩ mũno asante sana yes namba citũ mũthikĩrĩria ũngĩenda gũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ kana makĩria ũtũrie kĩũria nĩyo tugaga nĩ 0724200700 0724200700 kana nĩyo tugaga nĩ gĩbũgũ 724 namba nĩ gĩbũgũ 724 wĩra na mbeo aranĩria na ithuĩ nĩguo good ndagĩtarĩ asante sana nderwo he mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Chege wa Step Chege wa Step aratũthikĩrĩrie kũndũ gwĩtagwo Cocoa Beach kũrĩa Florida anjĩra atĩrĩrĩ ĩra ndagĩtarĩ Betty thengio nĩ gũtũtetagĩra thank you so much atĩ mwĩre tukorwo ndĩ atĩ ndagĩtarĩ nĩ ihiga rĩrĩa rĩakoine agekĩra tũ emoji hau agacoka akanjĩra tiga ndĩ kũraihu ndaigua nĩ arenda kũhika ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩhorere o kũrĩa arĩ na aikare oro kũu thengio mũno Joy asante sana ndagĩtarĩ tũgũcokereria yes twambe tukunde tũmaĩ tũcokererie nĩ thaa 9:11 thank you asante acio twĩ nake rĩ ndagĩtarĩ tagwo Dr. Betty wa kuma kũrĩa kwa Demo Prime nĩwe twĩ nake na nĩ wega thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku harĩa hothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ ndũmĩrĩri yaku nĩ njega tũkinyĩrie itakuwa mzuri gũkũ nĩ Koinoro nĩ mũciĩ wa Tugino Tana njĩtagwo General Shohi wa the Ferry tũracokereria wabateire maini uikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirema-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 812 star 789 hash. Nĩkũrinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩrogũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 812 star 789 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ ũrĩa tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kuamukira rwimbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kuamukira rwimbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 282 hash. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ya que eso debería quedar ahí por la botella y cara que viví en el yodo que volverá por la botella que mundo juega ale iguana que maturane única daña me ya que le da otra que upa juega la bacana acá Makuma kule asia yake onotonga
Oh yes, rwimbo rũu nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Zakari wa Ndaro rwĩtagwo mũthuri ngatha nĩ amenyagĩrĩra na nĩ rwega biũ rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 9:20 ndienda ithaa rĩtũnyihĩre twĩna ndagĩtarĩ na nĩkĩo ndĩenda tũkorwo tũgĩcokereria ndagĩtarĩ. Yes. Ndĩenda tũcokererie nĩgetha tũthiĩ wega. Nĩguo. Mathaa matigatũtengerie tondũ ningĩ nĩ mathiaga ũguo gakorwo nĩ mathiĩ maika matũtengerera na he andũ aingĩ mũno ndĩona haha makĩũria wambĩrĩrie na namba yaku. Salimia Daktari Betty Kariuki, njĩtagwo Baba Kim, ndĩrwa Nyambo nĩ ndĩmwendete. Hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ cohi nĩ wageithio mwĩna ndagĩtarĩ. Uliza Dr. kama Instagram bado anajiita Dr. Betty Kariuki. Ndigwĩciria nĩũcenjetie andũ angĩ. Aya nĩ nyingĩ mũno na ona cia ciũria no nyingĩ no nĩ ũndũ wa ũrĩa mathaa maikarĩte ndagĩtarĩ reke wambĩrĩrie na kũmahe namba angĩkorwo hihi nĩ ũkĩrĩ na ĩrĩa ũkĩheanaga ya free check up. No ũtũtarĩrie nĩgetha mũndũ agĩũke. Asante sana, nĩ ngatho thengiũ mũno. Mũndũ ũcio reka na Instagram tũticenjagia, niĩ ngoragwo na rĩtwa rĩmwe kuma Facebook, TikTok, YouTube na Instagram. Wathi wethe Dr. Betty Kariuki. Macio nĩmo marĩtwa makwa na we ũngĩenda gũkorwo ũgĩtwarĩria kana ũngĩenda gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ namba citũ cia thimũ nĩ 0724 namba nĩ 0724200700. Wĩra namba ĩyo ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Mũndũ tũrarĩrĩria mathĩna marĩa kana ruo rwa mũgongo rwa rũkorwo rũkĩrehwo nĩ maũndũ matiganĩte na tũga no rũrehwo nĩ tondũ mũnyiginyigi waku rĩngĩ nĩ kũgĩa na infection kana inflammation ya tugire no ĩrehwo nĩ thĩna twĩtaga spondylitis. Number 2 tũga no ĩrehwo nĩ thĩna tugire kũrĩka kwa mũnyiginyigi no tũmĩtire spondylosis na no yũke nĩ tondũ wa mũgongo kũrekania kana gũtigana no tũmĩtire spondylolisthesis. Ĩyo macio mathĩna matatũ nĩmo ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora ĩno twamĩta spondylosis. The one spondy tugire nĩ ihĩndĩ kana nĩyo twĩtaga the vertebra. Losses dauga nĩ kũrĩka kana nĩyo tauga nĩ degeneration na tauga ĩyo ĩroka nĩ tondũ wa mĩaka. Ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ noguo hĩndĩ rĩrĩa kũrĩthia rĩkĩwĩaga out pole na nĩkĩo wonaga once wahiti kuma mĩaka 35 kwambata nĩ ũkoraga andũ nĩ manjia kuga mathĩna ma mũgongo. But when you are younger andũ aingĩ makorwo makĩrĩra ĩno thĩna tũramĩta kũrĩka kwa mũnyiginyigi. As you hit to 60 or 55 nĩ ũigua andũ aingĩ mũno rumakĩra mũgongo ũcio nĩ ũratũra na nĩ ũkoraga
cohire mathie mbica monekana thina tuwitaga osteoarthritis. The word osteo means wear and tear. Kone maru wathi woneka wina thina turawita osteoarthritis ni kuga ni maru maku ni mariku. Wathi woneka hip joint yaku wina thina turawita wa osteoarthritis ni kuga hip joint kana nyangetho yaku ni ndiku. Na mathina macio ma munyiginyigi ino turarä horo wa munyiginyigi utuga wa kurika ni ile treatment na treatment independaga na kilo citaga severity. Number one, if munyiginyigi waku ti moru ni ukoraga patient ucio ni respond wega muno na dawa, and within for a period of few months ukora munyiginyigi waku no wa regenerate na ni wagira. No ile tu ikoragwo so severe na niho igwa gina ndagitari angi makiuga munyiginyigi ucio ni urenda operation muno mwira tumitaga decompression. Au no igwa kirwa ati haha irakwira saja na njua ndugira maraturikire makuga ni ona ni ndana thibitari ndagitari akija no thinjirwo ugikagwo nyurarwo ni naigwa okay option ya guthinjwo ni ra depend no ria mugongo ucio urikite. Number 2 kwenda tukorwo tukirwa na ihenya coini tondu wa mathaa ni kindu twitire spondylitis. Spondylitis ni kuga inflammation. Ihende riaku ni rigire na kindu kiretwo wiimbo. Ihende ni riimbaga cohi na kile kingicungireria ihende riimbe no ricungire maundu matiganite. Number 1 no irereho ni thina twitaga infection. Na nikiuigwa tukira mundu ithu tutingi guthondeka tutambite guguthima, so that we understand the root cause, what are we treating. So ndungiuka we tondu ni werwo ni arthritis wina ona tiguthimwo wathimirwo na ithu ukia uturara ora ni arthritis nderwo ndi nayo wothe ukora ti arthritis the moment no turuga wina inflammation not particularly ukora wina arthritis ona ingine era ni infection na infection yoka shikanyita mahindi cohi agire magiana na twitaga rheumatic arthritis. Rheumatic tugaga ni hari immunity yaku ikorwo ikiria against your body whereby ithiage kona korona icio the disc nita indo itagi gukorwo ci hau korona icio tissues the soft tissue tugire the muscles and the tendons ikajia kukorona ira fight against na the moment haragia na reaction hakagia na inflammation. So mundu ucio rikuraga angimagua ta maibete tondu araigwa weraigwa ni haibu no warora ukona hatire kindu kironeka no nake rakwa ndiraigwa na kumuongo wakwa ta ndiraigwa ta wi muibu no weigwe no ndungimenyeka hatari ithimi na nikio koraga nitwikaga ithimi na ino turameta spondylitis show tugirire mathina ma spine tuonaga ta maafectaga andu uria miaka irathie no make muno kigwa mwana wa miaka 15 agikura ni araturwo ni mugongo ukarigwo mundu ucio niki kingikorwo gigituma aturwo ni mugongo. Mwana wa secondary araigwa ndarathi cukuru ni uria aturirwo ni mugongo mina umwa na joint mina umwa na mugongo aigiao makome na thina turawita wa spondylitis muno ni yambagia ku affect as early age dire neno turauga iroka ni tondu wa miaka uri irathi ino inflammation hakire mundu itangi affect ona ciana nini na niho turariria aciari tigai kwambia kuigino tondu igwa mwana ni arakora ni araturwo kauga atiriri we thie nogo ni kuria guthakaga uguthirwo aca pay attention muthikiririe mutware thibitari ekiakorwo akioneka ndagitari akorwo akimuthima tondu mathina mamwe ta ma no tuigino tano ni ndana mwana na ndakwete gikuria kana ngina irenda ku affect ngoro. I think I shared with you. Yes. Mwana bile na nyamuno turamete inflammation and he is 11 years. Inflammation ni egethia tugikatete hanya mutumitaga assault. Arame moi horo wa thibitari kidogo assault. Ciana muno nicio cithimagirwo yo turameta assault. Ni hinya muno kuri andu agima tukimathimira icio. Na assault yake gitani rheumatic positive. Ikara keje kwena heart rheumatic heart something. Ena thina nyamuno ni abire kwenda ku affect ngoro. Mwana ucio agiathire hanini gwakwa mimi nimechoka. Mwana ucio itarenda kuma guthaka opitaga TV ni muigate butoka ukacheze wewe umugurire kamufira ni umugurire kabaithikiri no ndarenda arakwe mimi nikicheza kidogo nasikia naumwa na moyo
kumbe nĩ mũrimũ ũrakũra kahora na niho igwire ngĩkwĩra nĩ tũtige kũigino symptom iria ciana iroka nacio ũkanjia kuga nĩ kũrĩa agũthirwo nĩ ihĩ na kuua gĩthaka nĩ kũrĩ kana nĩ kũgwagũire kana mwana nĩ wĩra atarenda gwĩka nĩkĩo ene nĩ twetuaga na ithuĩ twetuaga nĩ ũrĩa twarĩmithagio cohi rĩu nĩ twarwaraga every weekend wakuhĩrĩria Friday ũkanjia kwenjwo ũrarĩo nĩ mũtwe ndũkerwo karĩme kana kĩroko nĩgetha ndũkauge ndũkwenda gũthiĩ cukuru kana ndũrenda gũthiĩ cukuru ũkanjia kuga nda nĩ ĩragũtura no ciana iria tũrarera ti ciana tũracirera na difficult ta ũrĩa twakĩrerirwo nacio no ũkaigua mwana waku nĩarakũrĩrĩra mũno wako mami na umwa na tumbo ũkaigino ciana thikũ icio nacio nĩ irarwara H. pylori cohi eriang mwana na H. pylori no we aratinda agĩkwĩra nda ũkaigino ũkamũheaga kaino ũkamũheaga tũmaĩ tũrarunaga cumbĩ na cukari twara mwana thibitarĩ the moment thĩna ũrathiĩ ũgĩkoraga ũgakorwo ũgĩgũkũcibia nyingĩ mũno na ndĩrauga ĩno tũramĩta spondylitis ĩrĩa ĩroka nĩ tondũ wa inflammation of the vertebral bone na mostly ĩroka nĩ tondũ wa kĩrũ infection number 1 number 2 no ĩcũngĩrĩrio nĩ kĩndũ ĩno twamĩta rheumatic factor ĩrĩa twamĩta arthritis nĩ tugaga is an autoimmune disease na tuga affectaga as from 15 years and above ũngĩgwa mũndũ arakwĩra warora mũndũ ũcio na mĩaka 20 ũkarigwo ũyũ arakwĩra na thĩna wa mũgongo nĩkĩ don't ignore ekĩambia thimwo na nĩguo tũhote kũ-understand ruo mwĩrĩ witũ nĩ ũkoragwo gĩcigino na the moment ũracigino mũgongo nĩ ũratura nĩ kuona nĩ mũgongo ũcio wĩna thĩna kĩrĩkia coĩ tũgũkorwo tũkĩrora thĩna tugire mũgongo gũtigana na nĩyo twamĩta spondylolisthesis mũgongo mũno ũtiganaga nĩ andũ arĩa mendete nĩ tondũ number 1 tugire disk ĩrĩa no ĩkorwo nĩ ĩrĩkire cohi na mũndũ arutithĩtie mũgongo wake ihinda iraihu mũno wĩra wake nĩ wa kũinama wĩra wake nĩ bending na the moment arekĩra pressure thĩinĩ wa that region the disk yaku yanjia gũkorwo nĩ yanjia gũthini kana gũkundera pressure ĩrekĩrwo ũthiĩ ũng'eng'ane kuoya kĩndũ kĩritũ cohi na nĩ ithuĩ nĩ tũkĩendete kuoya mĩrigo nĩ ũgũthiĩ mũgũnda ũteme irigũ uge irigũ rĩrĩ nĩ ingĩatwara mũciĩ wĩyoere kana kwĩhiũrĩria hau nĩho wĩigua mũndũ agĩkwĩra niĩ ndĩrathire kuoya kĩndũ ndĩraigua nginya kĩndũ kĩu no kũrekia ndĩrarekirie ndinahota gũkĩoya rĩngĩ na kuma hau mũgongo wakwa ũranjia gũtura andũ aingĩ nĩmagĩaga nginya thĩna ũngĩ twĩtaga compression fracture nĩ yaku ĩgakraki ĩika andũ arĩa mathiaga kuoya gym na nĩho njĩraga andũ the moment ũrathiĩ gym nĩ wega kũgĩa na mũndũ metagwo instructor ũngĩthiĩ gym nyingĩ nĩ ikoragwo na instructors ti gũthiĩ gwĩka gym oro ũguo tondũ nĩwona andũ nĩ maroya wĩiti ũkoya na nĩ ũkoraga korwo wĩ beginner wambagio na tũkiro tũnini mũno no kanjia kuonio wĩiti ĩyo harĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ the core no ti gũthiĩ atĩ tondũ ũrenda kuoya jimu ũkoya mabamberi ciĩtagwo bamberi kana ciĩtagwo macuma macio ũgĩkaga quote atĩ tondũ nĩ ũrenda ũnenehie thutha ũkiuma hau mũgongo waku ndũrahota gũthiĩ nĩ wonja so ũndũ wothe ũreka wĩ kũrĩa mũciĩ ũngĩona kĩndũ kĩritũ na ndũrahota kũhota gũkĩoya wĩika etha mũndũ mũnyitanĩre muoye tiga gũtinda ũkĩng'eng'ana na kĩndũ nĩcio rĩmwe nĩ njĩtagio kĩndũ nĩ ndĩ tũgũkũ nĩ ũgũkora nĩ wetio gakũnia ga kiro 50 niĩ ndingĩkoya gwĩta soja ndĩmũnegu soja kuja mkiwa vishikania hii niĩ ndĩratinda ngĩng'eng'ana na ikũnia rĩa kiro 50 ndũmarĩhe 200 manyue cai gũtinda ngĩng'eng'ana mũgongo ũtigane rũcinĩ njĩrwa nĩ MRI ĩranyenda mũgongo nĩ ũratiganire ũkoraga mũgĩkũyũ Ngai nĩ atwĩre mahinya mangĩ mũno we are very strong mũndũ mĩrĩ itũ nĩ ĩrutaga mawĩra nĩ ũgũkora mũndũ agĩkua mĩtũngi ĩrĩ ya maĩ na mũtũngi wĩna lita 20 icio nĩ kiro 40 mũndũ ũcio nĩ ũkuoya nĩ araruta nĩ arahota kuoya korwo nĩ ta kahũa kau arakua makũnia maigana akiumĩria nĩ tũkinyaga nĩ kũgetha cohi nĩ ũhoro ũcio tũkua makũnia macio na mĩgongo atirĩta nĩ wega kwĩririkana no tũrera mũthikĩrĩri tu nĩ wega gũikara tũkeririkana atĩ mĩrĩ ĩno tigana na ũcio mwerũ tũrererwo we igũrũ thikũ ici kũratuĩka atĩ kuna mwiri mpya mbinguni ĩkĩũ twĩ naguo tũhetwo gũkũ thĩ twambe tũũtunze cohi ũtungate
ucio ungi tutari turamenya horo wacio ke tutigane naguo niguo na njira icio nie ndingihota gugutungatira mwiri waku co asa ona we ndungihota ona unginyenda atia because you love me ndungihota kundora no ri njira ati na peti we no watwira horo wa mawira no moraruta na no we waragiria andu utiri bata njuke njariria andu ha nani no ni gukorwo candidate wa gukorwo ndi thibitari saying this ni ati ni tukorwo ni tutige number 1 ni tutige costume marua maria turakorwo tukigwa thiini wa miri itu if ni ukoretwo gituro ni mugongo for a longer period of time na we ukoragwo githondekwo arthritis are you sure ni arthritis wina kana wata uko wina thina ungi uria ratwika associated na arthritis ni thimire ko cieketwo niko twikira ni wega ona riro ratucera kuwa bica iria wikitwo na ndio turore bica ino ni wikitwo tutirabatara ino no twere twike bica fulani ni wikitwo githimi giki gia thakame kana we ona nduri wahurwo bica no ndawa nyuaga thiuke ni gutuko tuki understand kiria turathondeka na tugaga mathina maingi ma migongo ni mahonagwo mwiri witu ni gwika kirutagwo regeneration it just need a boost of something na mwiri ucio kahona but uri urathi wikarite na uri urathi witwikaga cathia njiraga andu aingi na coitwa nari uguo ngakwira andu aingi wonaga magithi na wheelchair the major cause ni spine niguo munyiginyigi ucio ugagutigirira ni wagwikia wheelchair ini munyiginyigi ucio warwarire ugatigirira turahota kuma ngina gitikire wikarira ati no woirwo ni andu no wateka dependent ati ndungihota kwikira undu ati mucio ucio gutingia gukorwo kwi muru tondu gungia kwi mundu hari oigirwo ndu korwo wigirwo nja ukurirwo ha uke wanurwo imagine twambite gukinya miaka ya kwanurwo na kwanikwo tihega na kiria kiracungiriria ni gwituma uria twetumire nini-ini witu ni gwituma uria wetumire ngina ukuru-ini waku eke twambie kubalance maundu ona ukirutaga mawira ambia kuga ndiruta mawira kiumia thiko 2 kana kiumia thiko 3 so ni wega kwi balance toi hingo ni ndiretuma goka ngoraga thaa 10 ndi Nairobi urangora ndirakinya 11 kana thinacara at least ngakoma miaka sihana atuikarete na inoro miaka I think this is my 5th year nona miaka no turakora miaka 5 cohi ndire kairetu asa tukika miaka 10 nona miaka uri mingi so saying this ni wega kwirora na tundu turi ureka ungikora no hote ngina kuriha gibaro wa ngwicio ukwenda kuinamira mikande tatu uhure na nigo wina thina wa mugongo andika no uri hane $500 and that is it na mere itagire cohi no kona thayo wa mwiri njira mundu atiri kindu giko gicama ta retirement ya mwiri waku tari na murimu niguo no cohi ta ici no urahurana wi thaa 10 show tajira wina miaka 70 bado ndurureba ngai ni ngware ngai akuteithirie wagĩa na tũindo twaku uturathie kũramatai ati ona he nyũmba wakĩte na ũrero kũrĩa igũrũ 50 floor kwĩna thĩna ndũngĩhota kwambata nĩ maru nĩguo ona henagio nĩ agent ati nyũmba itirĩ andũ tondũ nĩ maramenya ndũngĩhota kwambata kana ona gwaku kwenyewe wakĩte ya ngoroba na ndungihota kwambata bedroom kuria iguru ikaraga ona mahamagira thi ti ukame uri ati ruwe hingo ugikura wakite ugage uri komaga iguru thiko ici maguru matiratuma ino ya mutumia aranjia ati we gwake arekirio lift nyumba na niwe you know ya mansion yure hana niguo arekirio lift tondu ni aigwe mwiri wake nyuraremwe ciaci ni iramurega kamura wewe na hinya wa gwikira lift ithuĩ arĩa matarĩ na hinya rĩ nona ndĩtũkwamia maũrĩre maitũ igũrũ tũkome thĩ nĩguo so saying this ngĩrĩkia nĩ atĩ nĩ tũtige gweterera mathĩna maya rĩrĩa makũrio nĩho ũrateng'era thibitarĩ na tugaga atĩrĩrĩ cohi it is good to look for second opinion ũngĩkorwo nĩ ũthiĩte thibitarĩ fulani ũthiaga na kũu kwanyu and you feel niĩ ndirĩ ndĩraigua ndĩna king thĩna ũthondeketwo more than 2 to 3 months 1 year 2 years eke njenjie thiĩ thibitarĩ fulani nyone kana ũcio ũtaũkorwo nĩ akũmenya thĩna ũyũ makĩria na ngacokia ngatho mũno cohia nĩ tũkũrĩkĩria nĩguo na tũririkane mũthikĩrĩri witũ mũthenya wa Thursday na Friday na Saturday tũheanaga free check up
wegera gutucerera ugatuko tukioneka muciĩ munene wa Nairobi barabara yukereta Moi Avenue ya yuka igakumiriria haria G Garden nyumba yukereta Krishna Mansion second floor room 48 tuko tukioneka Nairobi barabara yukereta Moi Avenue ira yuka igakumiriria kiwanja-inĩ kiwekeneta G Garden tuko tukioneka thĩinĩ wa nyumba yukeneta Krishna Mansion second floor room 48 kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Saturday koguo thikũ ici ithathatũ yongera gutucerera muthenya wa rũciũ nĩ ngakorwo kuo he arĩa maroka makwa rimwe nĩ ndĩrakorwo nĩ ndĩroa kidogo no thikũ ici ithatũ muthenya wa rũciũ muthenya wa Thursday muthenya wa Friday na Saturday nĩ ngakorwo clinic-inĩ koguo we yongera gutucerera uka na nĩ ũgacemania na ithuĩ na ndakwĩra we kũiko nĩ ũthondeketwo kũngĩ nĩ wega gũka na maratathi he mũndũ akwĩra atĩra nĩ ndĩrekĩtwo mbica ĩyo ira kamwĩra atĩrĩ narĩ kono woka na tono x-ray tũtingĩtinda tũgĩkũhũra x-ray aca ĩyo nĩ ĩrĩ limit yayo ona ndũngĩhũrwo x-ray maita merĩ mweri unless ndagĩtarĩ insist mũno no gĩkorwo he ithimi wĩkĩtwo nĩ tũkwĩra kuwa na nĩ tũhũthagĩria tũkamenya test ĩrĩa ĩngĩ tũngĩbatara gũkorwo tũgĩka so hitĩtĩkĩria tũbahe namba nĩguo na ũnjĩtĩkĩrie tũhoe tongaini yaku tũhe mweri wa mũgwanja nĩguo ndagĩtarĩ nĩguo tukorwo tũgĩcommand mweri wa ĩnana Ngai atuhe mweri mwega na mweri wa irathimo na mweri mũhoreru ũtarĩ na maũndũ maingĩ mweri wa mũgwanja nĩ watuonania nĩ kwagĩa na tũmaandamano tũtararĩ tũthaka mweri wa mũgwanja he andũ mahario nĩ maandamano mũndũ ararĩ na wĩra rĩu thaa ici nĩ aretha ũrĩa kwambia square one andũ angĩ mararucire andũ ao a bata mũno hingo ĩno kũrarĩ na maandamano koguo no wega tũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho na tũhoe mweri wa mũgwanja wa ĩnana Ngai atũrathimĩre mweri wa ĩnana koguo namba citũ cia thimũ we mũthikĩrĩria ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kana makĩria no wende gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ namba nĩ 07 24 200 700 nĩ 07 24 200 kana nĩyo tugaga nĩ 07 24 200 700 namba nĩ 07 24 200 700 Sohi na mũthikĩrĩria ke tũhoe Papa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki ũrĩ tha ndĩtwoka mbere yaku tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ mwaka kuma rĩrĩa wambĩrĩirie ona rĩrĩ mũthamaki ũtũhetũkĩirie mĩeri mũgwanja twagũcokeria ngatho nĩ tũĩ mũthamaki andũ aingĩ tũrarucire mwaka ũyũ andũ tũĩ andũ arĩa matũkuhĩrĩirie ona andũ arĩa twendete makĩria Ngai no makĩria ma mothe nĩ ũtũmenyerere ngoro citũ na meciria ona mĩĩrĩ na nĩkĩo mũthamaki ũtũigĩte atondũ rĩkĩtie na ithuĩ ugaga we wĩ Ngai wa arĩa me muoyo na nĩkĩo baba ũtũigĩte muoyo ũrĩ na mũbango mwega ndĩrahoera mũthikĩrĩri witũ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ regardless maũndũ marĩa aragerera Ngai ũritũ wothe mũthamaki ũrona wĩ ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ make ona arĩa maragio nĩ maũndũ marĩa matiganĩte marĩa matangĩaria na andũ twamaneana moko-inĩ maku Ngai weroraga ngoro-inĩ nginya gĩtina ũrarora na maũndũ maya mũthamaki ũmacenjie ũramahe thayũ harĩa harandĩkana mbeca mũthamaki maririkane no marathime arĩa maratũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthamaki mena maruo matiganĩte ma mĩĩrĩ ndoka mbere yaku ta ndungata yaku gĩkũhoya Ngai we ũheanaga ugaga wĩ Jehova Rafa Ngai ũhonagia ũrarehe ũhonio ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao na mũthamaki ũrarestore back their health thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa maratũthikĩrĩria makomete mĩciĩ mena maruo matiganĩte arĩa maratũthikĩrĩria makomete mathibitarĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ ndandikĩrĩria healing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũramahonia ũramehereria ibarĩ cia mĩrimũ na nĩguo Ngai arĩa makomete thibitarĩ mainũke na macemanie na andũ arĩa mendaine nao Ngai tũkũhoera na andũ arĩa maraumagĩra kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ twakunĩka na ciana iria irahinga mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kana wiki ĩno magũkorwo makĩhinga Ngai twahoera safe journey masses Ngai riumagarĩro arĩa marumagara na ngari cia bara arĩa marumagara na ndege ona arĩa marathiĩ na Amerika na njĩra citiganĩte twakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo twahoera Ngai bũrũri witũ wa Kenya twahoera thayũ twahoera Ngai ona arĩa maitĩ-inĩ Ngai we pray Father for divine mercy thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya twamahoera ũgĩ
nĩ tondũ Ngai kĩoya kĩrĩa kiugĩte tũhoe ũgĩ na nĩ ũrĩtũheaga mahe ũgĩ nĩguo magĩtungata bũrũri ũyũ Ngai matungate kumana na kũrĩ we nĩ twahoera Ngai mweri wa 8 ũrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra next week twakorwo mweri wa 8 twakomandi irathimo ciaku mweri wa 8 twakomandi thayũ mũthamaki twakomandi mweri wa 8 mweri ũtuĩke wa gũtwĩtĩkĩra atĩ maũndũ marĩa tũgwĩka mweri wa 8 magakorwo for the glory and honor of your name yahoera ona Cohi Ngai mũrathimĩra family yake baba ũramwĩka wega ũramwambararia nĩ tondũ nĩ ndungata yaku ona andũ arĩa marutaga thĩinĩ wa Royal Media wĩra arĩa makũingĩra ona thutha ũyũ Ngai ũramarathima tũkũririkana na nene a ceceni ĩno ona tũtikũriganĩrwo nĩ Miss Macharia ona the CEO Ngai marathime no meke wega ũrambarari ũrogocwo rathimo na mũthikĩrĩria witũ kĩroko kĩa ũmũthĩ meke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen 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 thank you so much Ohi thank you muno ndagĩtarĩ no kĩgĩa na kiumia kĩega asante tũgĩcemanie mweri ũrĩa ũngĩ thank you so much God bless you and have a beautiful week kabisa asante sana asante thank you mũthikĩrĩria ũcio tuma nake etagwo Dr. Betty nĩwe tuma nake ũmũthĩ atiri ũndũ ũngĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini thaa ici yatigaria ndagĩka cigana 16 ihande thaa 10 team Thereruka nĩgũkorwo ĩkĩingĩra oro rĩu team Thereruka nĩgũkorwo ĩkĩingĩra oro rĩu no wĩkare oro hau nyandĩkĩra harĩa ha 22989 Githineruo na kugirika kwa ngoro eno oneka inama ta mutumia wauraga miaka mingi aturite na ruo ruingi no Ngai umenye ningenaga muno niwe horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria yelira geria uke umahingie nayo ekaro ino yakwa umiende tu nikiruru majereirie ndiwe ruini nacio ithima ndanyuaga magithika makita makiugaga ndingĩtoria ongenaga nĩ ũndũ wa ũtugi kũnyona horeria ngoro we ino yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa yelira geria ũke ũmahingie nayo ĩkarũ ino yakwa ũmĩende tu maithori maingi ndiragio ni aria mathuire gucaya kuingi njaite nginya nganoga ciĩga cia mwĩrĩ ciakwa ciothe ikahoteka no nĩ kũnyenda nĩkĩo ũnjĩkaga wega horeria ngoro we ino yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa yelira geria ũke ũmahingie nayo ĩkarũ ino yakwa ũmĩende tu ihoya rĩakwa aingĩ nĩ arĩa marĩ nyaraire angenereri ndiũtenderũ-inĩ wĩndumanie andwĩricira kũringana na wendi wao ndũmba ya ihiga nĩwe tũmĩte o ndigakue horeria ngoro we ino yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa yelira geria ũke ũmahingie nayo ĩkarũ ino yakwa ũmĩende tu mahĩndĩ makwa ngũigua makĩnyegenya mũthuthuria
na ngoro ĩno kamĩmenyawe nduagĩra mĩkandeno yoritu wa thĩ tondũ nguona mĩhũmũ ĩno tangĩthira horeria ngoro we ĩno yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wothe marĩa ĩrira ĩria ũge ũmahingie nayo ĩkarũ ĩno yakwa ũmĩende tu icihuho na makũmbĩ ndĩ iria-inĩ njoya igũrũ rĩa mũiyũro ũngitĩre we owe mũhei wakwa na mũndekeri we nyonaga maingĩ baba na ngariganĩrwo horeria ngoro we ĩno yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira ĩria ũge ũmahingie nayo ĩkarũ ĩno yakwa ũmĩende tu horeria ngoro we ĩno yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira ĩria ũge ũmahingie nayo ĩkarũ ĩno yakwa ũmĩende tu horeria ngoro we ĩno yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira ĩria ũge ũmahingie nayo ĩkarũ ĩno yakwa ũmĩende tu horeria ngoro we ĩno yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira ĩria ũge ũmahingie nayo ĩkarũ ĩno yakwa ũmĩende tu kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe Mujuda kwa gethanga, guna ubina nyo
yes ucietagwo Bilham Maina nyumba ya migate rwimbo rwega muno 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 na rĩu akarura nĩ ruo ngumĩra na ruo ni nĩyo nĩyo rĩthimu yenye mimi naondokea na karibu sana. Asante sana. Mwina nyina wole twathiĩ wega ũmũthĩ tuma na ndagĩtarĩ na rĩu nani ĩtigũkiumĩra. Karibu sana. De chonjo de sawa. Rĩu rĩ we ũkĩgĩa na ihinda rĩega. Thank you. Amenya ũrĩa ndĩrauga. We ũthiĩ enjoy. Nijibambe. Tuweke kairĩtu tugasamani haha ndiwĩrĩ. Bũrũri ti mwega. Cera Kinangofu kwanyu. Cera Kinangofu guo. Niũgeithie andũ acio kũu kwanyu. Na ukimere ntumendete. No ndirithikagĩrĩria rĩrĩ Friday kiugo kĩa Friday. Kiugo kĩa Friday. Kiu tutiratigithĩria. Itakwanja kĩa rũciũ rĩ. Tiga no ũrĩa we wagĩthiĩ ihinda rĩũru rĩ. Tũgwĩka atĩrĩrĩ niĩ nĩ ũkũnjĩra rĩu mũthikire nĩ agetera rũciũ. Aca ndingĩkũnengereria roho ndarĩ araria aragia gũtigĩtie ndagĩka nini nĩgetha gĩtikahithũkĩrwo nĩ thũ. Yes rĩu rĩ niĩ nĩ ndaumĩra mũgera ihinda rĩega mwĩna mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Wangeci na mũgĩtindĩke na njĩra njega itihega kabisa. Niĩ nawe mũthikĩrĩria tuonane rũciũ kĩroko gĩa tene. Have a good day, take care, tupatane kesho nĩ ũndũ wa Ngai tindĩke oro wega nake Ngai akũrathime na agwĩke wega. Mũthenya mwega. Ndio mwana wa Adamu kerera nikingeo jiganire tatonga tikauruka nime ya ngonda dina igakomane matara nyagioya oyago indo cia guthira Elohim we mwene muoyo ndakuoya uwe cia kuigana igatine yune wathokaie igatonge iganirwo niwe ecia mwiri ona cia kiro uotithie urekia mathino yuragia koroya kweka urukari oyaga niendo gegukirangania turaga tengeranagia na andũ arĩa ngĩoyaga njagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre ngĩoya oyago indo cia gũthira Elohim we mwene muoyo ndakuoya uwe cia kũigana igathine yune wathokaie igatonge iganĩrwo nĩwe ecia mwĩrĩ ona cia kĩro ũhotithie ũrekia mathĩno andũ aingĩ matanaĩirwo na mbia monaga mũtũrĩre ũyũ wĩ mũthaka nĩang'o nĩagiririe mahonoke moigaga biacara yambeyagĩre makoiga aunjia makoragwo au Elohim we mwene muoyo ndakuoya uwe cia kũigana igatine yune wathokaie igatonge iganĩrwo nĩwe. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash Inoro mogene motare wabateire maini
Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 *789#. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 *789#. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende dereruka. Thank you so much Rushini Rwega nĩ gĩthaa kĩega gĩa gũgĩthererũka kuma thaa ici nginyagia thaa 10 nginyagia thaa thinacara cia rũcinĩ tondũ rĩu nĩ thaa 10:04. Good morning, geithĩka mũthikĩrĩria witũ, geithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani agocwo. Mwĩhoko nĩ atĩ wĩ mwega, mũthenya wa ira atwagĩtigana rũcinĩ ũratindire wĩna thayũ na ũratindire wĩna gĩkeno. Mwathani arakũmenyerera na mwathani aratuĩka wa gũkũgitĩra. Rĩu nĩ tuoka nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tuoka nĩgetha tũcokie ngatho na twĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũtũririkana, gũtũtua matigari make, gũtũnyita guoko na makĩria nginya gũtũhitha. Tondũ nĩ atũhithĩte, tiga nĩwe gũtũhitha na gũtũrũĩrĩra mbara citũ. Haha tũrĩ tiho tũngĩrĩ ũmũthĩ. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ wĩharĩirie mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa mathaa maya merĩ twarĩrie Ngai, tumukaire, tumwire mabataro maitũ, turirikane maria mothe atwĩkĩire, kũrĩa anatũruta, kũrĩa anatũhatũra. Hihi nĩ wĩharĩirie tumuinĩre nyĩmbo cia kũmũgoca, nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩega rĩa kwĩnyerekia mbere ya Ngai, kũigua kiugo gĩake, gũtaũkwo nĩ kiugo gĩake na makĩria gũkorwo tũkĩgeithania o ũndũ ũmwe na gũkwaranĩria na SMS ya 22989 ona namba citũ cia thimũ nĩtũgũkorwo tũgĩkũnengereria ũmũthĩ tarĩki 31 mweri wa 7 2025 tũtĩinĩkĩrĩria mweri wa 7 rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Thikũ ici 31 tũkera Ngai nĩ thengio nĩ kĩrathimo gĩkĩ. He mũndũ twarĩ nake tarĩki 1 tũtirĩ nake ũmũthĩ, harĩ ũngĩ twarĩ nake tarĩki 13 tũtirĩ nake ũmũthĩ. No ithuĩrĩ mwathani onete arĩ wega tũtuĩke matigari make, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na karibu sana gũkũ kwa Inoro FM, tabarĩra o rĩngĩ nĩ thererũka TBT. Oh yes, good morning Shiro. Good morning, good morning. Uchonjo? Ndĩ mwega ndina ũru. Good morning mũthikĩrĩria wa Inoro harĩa hothe ũkĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ Kristo wa Ngai atũnengereria. Niĩ ndaikia maitho makwa na hau thutha ngona ũtugi wa Ngai, ngona wega wa Ngai, ngona Ngai mũtwendi, ngona Ngai mũtwĩciri meciria mega na mathayũ.
nĩ tondũ mweri ũyũ wa mũgwanja ũkĩambĩrĩria nĩ tũramũthaithĩra na tũramwĩra angĩkarĩka tuone ũkĩrĩkĩrĩra na tũgacokeria rĩtwa rĩake ngatho na koguo ngumoro gwa togoci irocokerera Ngai witũ mweri ũyũ wothe nĩ atũrehe atũtwara wega atũmenyerera twĩna itũmi ngiri na ngiri cia gũcokeria Ngai witũ ngatho tukĩingira mweri mweru wa kana na mũthenya wa rũciũ ona ũcio tũkehokera Ngai witũ na tũkamwĩra atũrĩa tũtongoretie na twĩkĩte wega rũcinĩ rũrũ rwega we warahũkĩte we wirungura mũgambo wakwa nĩ ngwenda tũkaririkanaga o kĩndũ kĩmwe tu atĩ Ngai witũ atwĩciragia meciria mega na mathayo na koguo ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũruta mawĩra maitũ tũmenye ũguo nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai atariĩ hĩndĩ ciothe njĩtagwo Wakaruru Wanyitũ nĩ tuoka nĩgetha mathaa-inĩ maya merĩ tũgoce Ngai tũmwambararie tũmũhoe tũmũthaithe tũhere ona ningĩ twĩtie favor kuma kũrĩ Ngai witũ nĩ tondũ nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya araiga njitai na nĩ ngũmwĩtĩka nĩ ngũmuonia maũndũ manene karibu sana na ĩtĩkĩra gũtarĩria gwĩtĩkĩra nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria no tũkorwo tũkĩaranĩria nawe na tũthome ndũmĩrĩri na rĩendekithia rĩaku. Asante sana na tukakorwo tukimenya ati o uria tugukorwo tugitwarana noguo tugukorwo na ithuĩ tugikuhe kanya muthikiriria witu gakuhota gukorwo ukihotanira mbeca itukwaria ndeto ici na ingĩ nyingĩ itukuthoma ndũmĩrĩri yaku ta wega ni turamenya atiriri gwakinya ni ihinda rĩa kwamũkĩra thimũ yaku tukihoka ni wina network tukihoka wina credit na kwendithĩria mũrata waku muthenya wa kĩrathimo kumwendithĩria muthenya mwega kuririkania murata waku ati no gũgũtuĩka no gũgũkĩa utheri ũtuĩkaga wa kũhota nduma koguo muthenya wa ũmũthĩ we wĩhokete mwathani ndũkagĩe na nganja ona hanini nduma nĩ gũtiga nduma nĩ gũthira naguo ũtheri nĩ ũgũtuĩka wa gũthamaka reke mwathani athamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũrĩre-inĩ waku reke agũthamakĩre maũndũ maku agũthamakĩre mũthenya waku atuĩke rũcinĩ rwaku niwe ũragũthamakĩra mĩaraho yaku niwe ũragũtongoria hwaĩ-inĩ waku nowe ũragũtongoria na nĩ ũkuona ũgĩtuĩka wa gũkinyanĩra tuonekanĩre vava karibu sana Anthony Maina Gĩthĩnji agĩtũhingũrĩra na rwĩmbo rwega rũcinĩ no ihoya mwathani tuonekanĩre thaa 10:09 arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku ingĩgũkĩaga woi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba nĩ aingĩ gũkĩaga woi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku ceceni hakuhĩ nawe kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre tha baba kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na
jamani na maigwire tha baba tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũrageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũrageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku hinya na ũgotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka hinya na ũgotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũrageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũrageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũrageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũrageirwo akahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku atĩ tũkũhoyaga baba ũtuĩke wa gũtuonekanĩra ũtuĩke wa gũtũrathima ona kĩroko kĩa ũmũthĩ tũgoka mbere yaku tũrĩ na wĩtĩkio mwathani atĩ nĩ wonekanagĩra andũ aku nĩ ũmbagĩra andũ aku ngoro njerũ nĩ ũriũkagia marĩa makuĩte nĩ ũriũkagia marĩa maroneka atamathirĩte nĩ ũtuĩkaga wa kũmariũkia tuonekanĩre baba ũgĩtũtua matigari maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgagĩcokia ngatho tuonekanĩre na hinya waku ũrĩa ũtahotagwo nĩ kĩ kana kĩ tuonekanĩre tondũ ihinda rĩaku mwathani rĩakinya inorio riega thank you mũndũ witũ Anthony Maina ikereka ritũ rĩa mbere rĩrĩ ũkĩyahera mĩtambo-inĩ na rwĩmbo rwega na ihoya rĩa omwe witũ mwathani ũkĩonekanĩra arĩa angĩ ona ithuĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ nĩguo na ũrotuonekanĩra thĩinĩ wa ikereka ciothe cia mĩtũrĩre itũ ũrotuonekanĩra thĩinĩ wa gĩthomo gitũ arĩa me macukuru-inĩ arĩa me hiko-inĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ Ngai wewe Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya ndũrĩ wanyihanyihĩrwo ndũrĩ waga kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo tũgĩbatara kumana kũrĩ we na koguo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we ũratũthikĩrĩria ihoya ritũ no rĩmwe tu ona we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa ona we wĩ wĩra-inĩ ona niĩ na ũrĩa ũngĩ
nĩ atĩ mwathani arotuonekanĩra, nĩ atĩ mwathani arotuma wega wake ũtũkinyĩre, na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũhoya atĩ Ngai ũcio wĩkaga andũ wega, ciana ciake wega, Ngai ũcio rathimanaga, Ngai ũcio tũgagĩria, Ngai ũcio yanaga promotion, Ngai ũcio wambararagia, Ngai ũcio tongagia, Ngai ũcio rutaga mũndũ gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, arotuonekanĩra na arotwĩka wega nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa wega wake na nĩ tondũ wa ũthingu wake. Amen, amen, amen. Na thutha wa mwathani gũtwĩkĩra macio mothe, ithuĩ tũrĩ ũrĩa tũmenyaga gũcokia ngatho nĩ kuga atĩa. Ithuĩ tũrĩ arĩa tũkũranĩte atĩ gũcokia ngatho no kĩrathimo, ona gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno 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 mũno. Ũguo ithuĩ no tũgũcoka harĩ Ngai na tũcokie ngatho. Thaa 10 rĩu ena ndagĩka 17, twacererwo ndagĩka 2 tu, no reke tũkũmenyithie mathaa mũthikĩrĩria witũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Alright, asante sana. Tukire na ndungata ya Ngai thimũ-inĩ, tũgũkorwo tũkĩnyitana nake ndagĩka ĩno, nĩgetha atũmĩrĩrie na ciugo iria Ngai amũhete, ciugo nguhĩ mũno. Thutha ũcio tũtware mabataro maitũ mbere ya mwathani, tondũ ũrĩa ũngĩhota gũtũhingĩria mabataro maitũ, ũrĩa ũtuĩkaga wa kuga na gwĩka, nĩ ũrĩa warĩkia gũtũringaringa, gũtwarahũra na gũtũhe rũcinĩ rũrũ. Good morning, ndungata ya Ngai. Kuhana atĩa rũcinĩ? Good morning, good morning. Oi mwega. Mwega ndĩ mwega, tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie mahinda mothe. Nene wa Yesu uroka. Uroka na njĩra ya maitũ Maria. Yes, mwega ndĩ na ũru horo wa rũcinĩ. Rũcinĩ rwakwa nĩ rwega. Yes. Ndiacokeria Ngai ngatho hakwa. Ona ndiĩ hakwa no hega. Baridi kidogo no tũraicokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Ameni, ameni. Geithia awakarura. Yes, awakarura nito. Oyo haha. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hĩndĩ ciothe. Nene wa Yesu uroka. Uroka na njĩra ya Maria. Mwana ni Ngai arogocwo. Ameni. Karibu sana. Asante, ngarathimo mũno mũno Ngai. Nĩguo geithia mũthikĩrĩria witũ. Nĩguo. Tondũ nĩ arahũka, Ngai nĩ amwarahũra. Nĩguo. Amuonekanĩra na amũhe kĩrathimo kĩa rũcinĩ rũngĩ. Nĩma. Na rĩu nĩ arakinyitana na ithuĩ kũgerera mĩtambo twendete ya Inoro. Nĩguo. Ameni. Asante. Nĩngwenda kuoya kanya gaka ngeithie mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ndĩmũnyite ũgeni mahinda maya nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Niĩ njĩtagwo Reverend Father Patrick Waweru wa kuma Charismatic Catholic Church mwena wa Kirinyaga Diocese. Na mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho rũcinĩ rũrũ tondũ nĩ atwarahũrĩte na agatũhe mĩhũmũ na tũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ Ngai mwega na mũtugi. Nĩngwenda twĩharĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ mbere ya Ngai, na before twĩkĩte ũguo wenda twĩte kiugo rũcinĩ rũrũ rwega makĩria nĩgetha tũgĩthiĩ mbere ya Ngai tũkorwo tũharĩrĩirio ngoro citũ na meciria maitũ, na nĩgetha mahinda mothe rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka Ngai na mbere na gũtũigua na gũtũthikĩrĩria, nĩgetha tũgathiĩ na mbere na kũgĩa na hinya na mbere kũmũtungatĩra twĩ thĩinĩ wake. Jesu rĩrĩa aragia na arutwo ake amerire thĩinĩ wa Johana 14, ĩmwe mũtigatangĩke ngoro inyuĩ mwĩhokete Ngai, nĩ amu wa baba kwĩna cikaro ciarĩka nĩguo kũmũgĩra. No kiuge bata nĩ atĩ mũtigatangĩke ngoro. Kiugo kĩrĩa ngwenda twĩharĩrĩrie nakĩo nĩ thĩinĩ wa Johana 14 o hau namba 13 na 14. Injiri ya Johana 14 namba 13 na 14 yugaga, na rĩrĩ ũndũ wothe ũrĩa mũkahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩ ngawĩka, nĩgetha awa agocithio thĩinĩ wa mũriũ. Mwahoya ũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩ ndĩrĩwĩkaga. Mwathani arogocwo. Atĩ twahoya ũndũ ona ũrĩkũ, ũndũ wothe tũkahoya, ũndũ wothe tũkoria twĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ arĩwĩkaga. Atĩ ũndũ wothe ũrĩa mũkahoya mwĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩgetha awa agocithio thĩinĩ wa mũriũ.
na mwahoya undu ona uriku thiini wa ritwa riakwa ni ndirĩwĩkaga. Rimwe twanageria kuhoya, rimwe twanageria gwĩtana, na hihi tukahoya uria gutabatie. No Kristo ni aratũmĩrĩria rũcinĩ rwega atĩ ũndũ wothe ũrĩa twahoya, ũndũ wothe tuoria twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũriũ nĩ arĩwĩkaga. Na arĩwĩkaga nĩ tondũ wake, nĩ tondũ Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ nĩ atwaranaga na ithuĩ twarĩkia kũmwĩhoka. Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ nĩ atwendete na njĩra ya mwanya twarĩkia kũnengerana maũndũ mothe kũrĩ we. Kĩroko gĩkĩ kĩega tũgĩthiĩ mbere ya Ngai, nĩtũkũria Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ atũteithie nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũteithia kũrũa mbara iria tũhũragwo, athiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra, athiĩ na mbere na gũtũmenyerera, athiĩ na mbere na gũtũrĩithia arĩa me ng'endo-inĩ akamatongoria. Tukahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri, tukahoya thayũ thĩinĩ wa cikaro, tukahoya ũrũmwe thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga, mawĩra-inĩ maitũ makagacĩra, maũndũ marĩa twĩkaga tukagĩaga na hinya, na nĩgetha tukahota gũtorania arĩa arwaru makahona, arĩa matarĩ na hinya Mwathani akamahe hinya. Ũguo mũthikĩrĩria mwega wa Inooro FM, twĩharĩrie tũthiĩ mbere ya Ngai na tũrie marĩa tũkũhoya rũcinĩ rwega, twĩtĩkie atĩ Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ nĩ akũmahingia kũgerera rĩtwa-inĩ rĩa Mũriũ. Tũhoe. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru tũgũtuĩke mũno. Mũthamaki mwega, Ngai thĩ wa kĩgongona, nĩ ndanyiha mũno mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ wĩtagwo Ngai mũtugi na mũigua tha. Thengiũ mũthamaki mwega nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, thengiũ nĩ tondũ wa gũtwarahũra, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrĩithia, thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugu waku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai, nĩ tũracokia ngatho rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, nĩ tondũ wa kũrĩa kũraihu tũrutĩte mũthamaki mwega. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya mũthamaki mwega. Thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Inooro FM, thengiũ nĩ tondũ wa Ciro na Karura Mwathani kũmanengera kanya gaka Mwathani nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ aku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa kanya gaka twaria nĩgetha tũgwethe mũthamaki mwega. Rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani nĩ watũririkania atĩ ũndũ wothe ũrĩa tũrĩhoya twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũriũ, ũndũ ũcio nĩ ũrĩhingagia Mwathani, nĩ tondũ Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Nĩ wega Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu nĩ tondũ wa mahinda maya Mwathani. Nĩ wega Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa ũtwĩkĩire Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ. Nĩ tũracokia ngatho tũgĩthiĩ na mbere na kũnina mweri ũyũ Mwathani, tũkĩingĩra mweri mwerũ Mwathani, twarie kĩrathimo na tha ciaku. Tũrahoera andũ othe Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, tũkũhoera andũ arĩa Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ matũragia tũmahoere, angĩ Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ makaga hinya Mwathani, angĩ magokĩrĩrwo Mwathani maũndũ ma gũkũ thĩ. Ngai, ndagũgũthaitha Ngai thĩ witũ wa kĩgongona ũthiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha, twehererie maũru mothe Mwathani, nguraro ciothe twanekĩrwo nĩ ũrĩa mũũru Mwathani, ũgathiĩ na mbere Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ na gũtũheaga hinya Ngai, na nĩgetha tũtikanorwo nĩ hinya kana twage kĩĩrĩgĩrĩro, twage mwĩhoko Mwathani. No twĩiga moko-inĩ maku Ngai, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega, thiĩ na mbere na gũtũhonia mĩrimũ ĩrĩa tũrĩ nayo ya mwĩrĩ ona ya ngoro na meciria Mwathani, na nĩgetha andũ aku magĩe na hinya Mwathani. Mũthuri ũrathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, mũtumia ũrathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, mwanake na mwana ũrathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, mena maruo ma mwĩrĩ Mwathani, ona gukorwo mũkũrũ Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ na cũcũ mũkũrũ Mwathani, nĩ ndamaiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Ngai. Kwĩ mũndũ Mwathani atarĩ na hinya Ngai, kwĩ mũndũ wagĩte kĩĩrĩgĩrĩro rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, kwĩ mũndũ Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ agĩte gũkorwo na tha Mwathani na arĩa angĩ Mwathani, ndakĩmaiga moko-inĩ maku rũcinĩ mwega Mwathani, ũmacerere na njĩra ya mwanya Ngai, na nĩgetha mathiĩ na mbere na kũgĩaga na hinya makĩria ngoro-inĩ na meciria-inĩ mao. Mahinda ma Mwathani twakĩhoera bũrũri ũyũ wa Kenya, ũthiĩ na mbere na gũtũrathima, gũtũrĩithia na gũtũtungatĩra Mwathani, tũgaikara Mwathani hingo ciothe tũgwetereire makĩria ma arangĩri metagĩra rũcinĩ. Atongoria aitũ Mwathani marorathimwo, tũgaikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani, njĩra ciothe njũru Mwathani irarehwo nĩ ũrĩa mũũru mũcukani Mwathani, ũgatũheria nĩgetha Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ tũgaikara twendanĩte, tũiguanĩte na tũgwatanĩire Ngai thĩ witũ matu-inĩ twĩna kĩndũ kĩmwe Mwathani. Twakĩhoya thayũ, ũrũmwe, rwendo na kũiguana Mwathani, tũkĩhoera atungatĩri othe Mwathani, othe tũmatungata na mana roho Mwathani tũteithie, na nĩgetha tũkahota kũrũa mbara ici Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ. Tũteithĩrie Mwathani na ũtũmenyere na ũtũgitĩre Mwathani, makĩria mahinda ma Mwathani mokĩte ma ũgwati na ma moruo Mwathani, tũikare twĩ thĩinĩ waku hingo ciothe Ngai. Twakĩhoya kĩambĩrĩria kĩega Ngai, ona kĩrĩkĩro kĩega kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, roho waku Mwathani aratũtongoria. Thengiũ nĩ tondũ wa mweri ũcio wathia, thengiũ nĩ tondũ wa mahinda mothe Mwathani tũkoretwo nawe, thengiũ Mwathani tondũ wa ũtuonekania maũndũ-inĩ mothe, irathimo ciothe Mwathani nicio twetia thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, twathiĩ na mbere na kũria Ngai ũtũrathime na ũtũhe mawega mothe Mwathani. Twakĩaria macio twahoya kĩrathimo kĩu, tũkĩhoera ceceni ya Royal Media Mwathani, ũthiĩ na mbere na kũmĩrathima, SK Macharia na mũtumia wake Gathoni Mwathani, ona arĩa othe Mwathani mararuta wĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno Mwathani, ũthiĩ na mbere na kũmeka wega, kũmagitĩra, kũmamenyerera. Ibindi ciothe igũka Mwathani, wothe ũgũka nĩgetha tũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ twamũhoera,
na rĩo thega gĩtwa matũra makwa magĩtungatĩra mwathani no the maronjorithia thĩinĩ wa ceceni ĩno mwathani ũmarathime ũkĩmekaga wega tha ciaku no ũtugu waku mwathani cionekana maũndũ-inĩ mothe mwathani twerekereria harĩ we Ngai tukioha mwathani kĩrathimo tukioha kũrangĩrwo na kũmenyererwo na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru twahoya na twacokia ngatho nĩgũtuĩke guo amen amen Pole ndungata nĩ ũndũ wa kahoma kau gakoretwo gagĩgũcema asante ciro itũ no gagũthirana no gakũhotwo kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩguo anatũhonia andũ aringĩ nditũ ni anatũruta kũndũ kũritũ mũno agatuĩka wa gũtwambararia amen thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ Ngai akũhe hinya ũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wake na ũkĩarĩria andũ ake nĩguo agakuongagĩrĩra ũgĩ amen asante sana tumeshukuru sana hata mimi nimeshukuru mugĩe na mahinda mega nĩguo hamwe na mũthikĩrĩria wa Inooro FM Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũtongoria gũtũrĩithia na gũtindania na ithuĩ na njĩra ya mwanya asante Ngai akĩmũrathime tindai wega thank you okay tuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga County na tukera Ngai witũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩu atũhe rĩega rĩa kũhota gũkorwo tũkĩmwarĩria na nĩ twetereire kũigua mũgambo wake tondũ mũgambo wa Ngai ũngĩrĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ maũndũ macio matikaraga ũrĩa mararĩ hau kabere mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ndũikaraga ũrĩa ũrarĩ na hau kabere tondũ mũgambo wa Ngai nĩ ũrĩ hinya mũgambo wa Mwathani nĩ ũcenjagia maũndũ Ngai augaga werũ-inĩ nĩ gũtuthũke gĩthima gũgatuthũka Ngai augaga kĩrĩma kĩrũge na gĩthame na gĩgathama Ngai augaga maũndũ maingĩ mothe makahanĩka koguo rũcinĩ rwega eterera mũgambo wa Ngai na wende mũno kũwĩigua na gũtaũkwo nĩguo nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũhete nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũbangĩire mũrata ũgwĩtwo Daudi nĩ augĩte atĩ we kĩrĩa ngoro yake ĩriragĩria mũno na kĩrĩa ngoro yake ĩngĩenda mũno makĩria kĩrĩa ngoro yake yũragia na rĩkorwo no gĩtũre mĩndĩ na mĩndĩ augaga niĩ no nyende gũtũra hema-inĩ ya Ngai no nyende gũikara hema-inĩ ya Jehova tondũ thĩinĩ wa hema ya Jehova nĩ kũrĩ wega thĩinĩ wa Jehova nĩ kũrĩ kũhotanĩrwo thĩinĩ wa hema ya Ngai nĩ kũrĩ kũhona na nĩ kũrĩ kuonekanĩrwo koguo rũcinĩ rwega ona ithuĩ reke twĩrirĩrie ta Daudi gũikara thĩinĩ wa hema ya Kristo kũrĩa tũrĩamũkagĩra o maũndũ mothe mega o ũndũ ũmwe na kũmenyererwo na kũgitĩrwo amina amen and amen ngatho cia mwanya ciugo thaka mũno makĩria amina na rũcinĩ rwega tũkĩririkania ndĩ twĩna mbia twĩna mbeca na mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na mũhotani wĩtagwo James no tũkĩmũĩta patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW nĩ ũrakinukire na 10,000 na beo ngĩmĩandĩka ngĩra Jeff ĩrĩkĩte na 15 tukiuga ĩrĩkĩte hana 15 na beo it was very familiar ati no rarire bia icio it was very familiar to me na this is the second time gũkũ gwathererũka okondihĩtĩtie ararĩ patron ndagĩtarĩ ona patron ũngĩtũhe rũtha no tũkũhũrĩre patron jikia kĩndũ mwana hitũ tena mũrarĩire mbia ici now but congratulations ndakwĩra patron what do you mean na nabeo ĩrarĩ very familiar ngĩmĩandĩka tondũ nĩ nyendaga kwandĩka mũhotani handũ ngamũiga atĩtwa gĩtũngũrĩra rĩrĩkũ James ndũĩ tũmwĩtaga patron ndagĩtarĩ James mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW na nĩ kawega tondũ nĩatũtũmagĩra kiugo every day gĩa kũhinga thererũka na mweri wothe wa July ndagĩte gwĩka ũguo ndarĩ atĩra mũthenya ona ũmwe na wakiona God is a rewarder yes ni nĩ ũndũ wa kĩo gĩake na kwĩrutĩra gwake na kwenda Ngai na kwenda kiugo kĩa Ngai patron nĩ ũrarire mbia icio nĩkĩo wakagarura ũcarete kĩoro ũcio nĩkĩ kana nĩ mbeca icio patron ũrenda kũgaĩrwo kuota
Reke nitakimuhunjagiria haha no amenya icunjĩ gĩa 10 but wow unaona wega wa mundu na gwiciria umuthi kiu nikio kiugo kiria gukorwo ngihunjia wa Njirũ ati wega wa mundu ni umaga mundu thutha niguo ihinda riu tarari kuo ri ndironaga patron agituma kiugo ona no watume thaa 6 cia tuku no a make sure ona cia muthenya no a make sure commitment iria atumaga kiugo nayo yes ona diui yes ona ndore marihagirwo gwika undu rimwe matikaga mekireirio guo na koguo muthikirie wa Inoro rucindo rwega ni ati wega waku ni ugakuma thutha na uru waku ni ugakuma thutha na makiria macio mangi mothe ri mutikimo kwa andu mugwa ona ndaigwa mundu urite njui toya thimu yaku ndagika ino chukua simu yako dakika hii na by the way aria megutuma ndagika ini no ti thaa 11 na patron angiatura arathakire arothiire ha mundu ni thimu yake ndagika ini ino ni undu ati Ngai no atume tuone wega umuthi thi hare ha M-Pesa na muthi wa Njirũ ndetikia kwi mundu ungi ugukorwo kiheo mbeca ici mundu hihi thi hau ahiti ha M-Pesa oya hau ha kuhurira hinya *272 *1 hash *272 *1 niweka uguo igutwara ha gwikira pin ikira pin yaku rucini ruru rwega tamakahe mundu tu uratha ciringi 10,000 kana ciringi 5,000 kana ciringi 2,000 kana ciringi 7,000 oya thimu yaku thi hau ha kuhinyira thimu uhinye *272 *1 wakorwo wanageria ugatiganiria ni undu wa hihi gukiona ta guikarirwo muno makiria umuthi we ni wendirariria no ririkane tuhitukitio ni BCLB na BCLB number itu ni 199 na ni andu makinyitie miaka 14 na guthi na iguru na ni njiraga ningi mundu wakigerie na mbia ciaku ciothe ugikio uguo na wigiririki githe tiguo niguo yes ni *272 *1 ni kuria kwarembesha maisha tuguthakire ni ndona waraga thimu ningi wa Smaira acha ni tu post tungi cemania na tuo kaigwo kenete muno eci no ikirio kindu no Lucio mwega uguo thaa 10:30 rucini thank you so much ni kogo ni turera muthikiriria witu otogo akarura akorwa gikwira ugithaka kwarembesha ugathaka na wigiririki na ithui kiria tu turenda ni guikara tugikuigaga wi mundu mukenu na makiria ma stress ma besha ukaga gukorwo magikuma thutha thank you so much apata ikiria tu hanini tutiga ugicokereria na tugicokereria ni tukurura ndumiriri iri uratikiria kure gwa 22989 tugicokereria ni tukurura ndumiriri yaku ya WhatsApp makiria wewe kuria diaspora wewe jawa bururi na baitu ni 0722000720 orikane ni ngoragwo kuria gwa Facebook ni undu waku na by the way andu aria marathi thiku ici magashare maga comment magathi kuria mwena wa TikTok makaria wega wa Inoro ngiwa mwero murathima tathi kuria mwena wa Facebook twandikire na nini nyendete kwanza ona ndore mandikagira mundu kurigana kiria kiugo muthenya ucio nimenyaga andu acio me mitambo-ini taru ni njugu tiragite andu marakwiraga me tuned uyo mucie koguo wewe ukorwo ndu rathuthikiriria thi twandikire hau Facebook no twandikire kurigana na topic itu ya muthenya wa umuthi kana kiria turaririria na Ngai ni gukurathima na gwike wega no tukurura ndumiri icio ciothe amen na hemrata ogwito Jane Muthoni ni agukorwa akigira kiharo na rwimbo rwega mwatukaine na tukirio hau ni tukwira muthikiriria witu agituma message yake ona gutuhurira thimu ni tugukorwo tukihingura thimu citu kana tukihingurira thimu citu na ni wega tungikuhe namba nigetha we mugeni witu ucino onoti namba ici handu namba cia thimu ni na ni 0722000720 na ile wengine 07359899 akaruda 989 yes 989 na the methi SMS ito ni ya 22989 good na M-Pesa heane yakwa tondu no heane karibu sana Jane Muthoni
ceceni hakuhĩ nawe. Vocals for background. Tokyo Horege wajomorire kodo mwatukaine kodo kwari ruburure kuriku andu akiri umuga atiriri ina slap yes tondu kora mundu ngai ni anatucomora mĩatuka-inĩ wanje muno akĩgiria tũgakwĩra kũu ndari anoga ritwa rĩake rĩrogocwo ritwa rĩake rĩratĩo ndari agĩakinyiria aca nĩ mũigua tha kũrĩ maũndũ Ngai ekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na nĩ njũĩ mũthikĩria wakwa no akorwo agĩciria maũndũ marĩa Ngai anamwĩkĩra ũgetĩkania nĩ atĩ Ngai nĩ mũigua tha o mũndũ nĩ arĩ mwatũka ũrĩa acomorirwo Ngai ũkĩgirie tũgakwĩra kũu Ngai ũkĩgirie tũkoragwo nĩ kwaga kũmenya gwitũ nĩ kũrĩ andũ Ngai agirie mae gũkua nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya kwao nĩ ũndũ wa hihi kwagana kwao Ngai akĩmaiguĩra tha akĩgirie magakwĩra kũu na itũmi nyingĩ agĩcomora mũndũ o mwatũka-inĩ na korwo andũ merwo mauge mwatũka ũrĩa Ngai anamacomora no wĩtĩkie andũ nĩ manaringirwo ciama nĩ Ngai na nĩ wĩreke ngwĩre kona ciama ingĩ Ngai anatũringira na tũtugaga mbere ya andũ tondũ no ngiuga mbere ya andũ matingĩtĩkia mangiuga aca we nĩ ũratũhenia rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo rũmbo rũu nĩ rwega mũno makĩria amen kwĩ mũndũ anjĩraga nĩ mawe arĩ mwatũka-inĩ kĩhinda-inĩ kĩu nĩ kĩhinda kĩrĩa arĩ ICU athiĩ kũndũ kũu gũtirĩ riũa ndararĩa ndararĩa acoka aririkana anjĩraga nĩ endete rwĩmbo rũrũ mũno tondũ nĩonaga mwatũka-inĩ ũrĩa Ngai anamũruta harĩa Ngai amũrutire atua kũrora atĩ rĩu nĩwe wĩkaga maũndũ marĩa ekaga nĩ aumagaraga agathiĩ akemathĩra nĩ ahotete kũrora family yake akona ĩna manama nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga andũ ake maũndũ mega rĩtwa rĩake rĩrogocwo amen aratwĩra atĩ tũikare tũrĩ andũ gũkorwo tũrĩ na kũmwĩhoka tũrĩ na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũrĩ na wĩtĩkio kũmwĩtĩkia na makĩria kũmwetagĩrĩra na rĩu tũngĩkĩmenyithia mũthikĩrĩria witũ mathaa ngona ta tũngĩkorwo tũgĩka ũndũ mwega nĩgetha tũcoke tũgĩthome ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ kũrĩa Facebook kũrĩa WhatsApp ona kũrĩa we ũingĩrĩte na SMS na wakarura nĩ aceraga mũno nginya kũrĩa agĩkiugaga nĩ gwa kawaru ĩni wabe tũmenyithie mũthikĩrĩria witũ mathaa arĩ thaa 11 yatigaria ndagĩka 16 nĩguo yaku yakwĩra akĩriguo Wanjirũ harĩa ĩrĩkũ ndakwĩra ndũkanehũgũrĩre ĩrĩa ndarora yaku ya thimũ no ũguo ciragĩtwarana kaĩ mwĩna thimũ irĩkũ 15 to yes gwĩciria ĩ ndagĩka ĩmwe mbere nĩ ĩrĩkũ ĩ mbere ĩno ĩrĩa yaku yakwa ndĩrĩ yakorwo ĩ thutha ona ndwongagĩra ndagĩka ona ĩmwe
ndurera mongagia ndagika 2 ati ndugacererwo kuri mundu ongagia ndagika 10 akoragwo 10 minutes ahead anyway ondu tugaga motheri no maitu mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM tiagĩcokereria na akũrĩa kundu gwitagwo Solai niturona mama Mathu akigeithio nĩ Ngigĩ wa Solai karoke mũcibi wa Gathambi he Kirinyaga rũcinĩ rwega wĩ mitambo-inĩ wega ta wega. Inoro FM kanyi dancer asanti sana geithikai Maiko Njegu wa Kĩbĩrĩ gwĩ Kirinyaga nĩtwageithĩka onaye mũrata witũ mama Ken wa Varisho Ben wa kũrĩa Eldoret Evangelist Stephen Karuba kuma Kiserian Theuri wa engineer mũndũ gwĩtwo wa Keshi ũhoro wa kwanyu mikaro kuhana atia Macharia onake ndakĩrĩ na ũru arauga arageithio nĩ Njogu na wa Rachel kũrĩa mwena wa Gĩthumu nĩtwageithĩka mama ke no man Jero babake Claire egicigo Kirinyaga Mwangi Dawa wa Subukia Jehova arotwika wa gututongoragia njira citũ thengio onawe Utikas geithika mutumia aku wa mire wa Mũrũngarũ nĩ akwendete Ruben Gĩtone na dad John Mash Gĩtone mũrimi tambo-inĩ barikiweni sana ta family nĩtuona Gĩtaũ wa Tarbo ona kĩarauga nĩ mitambo-inĩ na poleni sana ni mutigitwo ni murata wanyu agwitwo Ndung'u turona murata ungi haha kuma kuria gwitagwo Muthuru wa Thoko Kanyeri onake tuned kore mwana wa Facebook ndakorwo ngithikiriria ciothe wa thoma manyandikire kawaru riu tutahandå ha kumacokera nyambethi kure mwena wa Facebook tucemane mundu gutomeri Melvin arajire mitambo-inĩ sana Dolcas Mash kure mwena wa Thika Makongeni akawa ni well represented Samuel mwana wa Shosho nimeona wewe Dickson Mwangi githikira huku ga Kirinyaga County very tuned James Nduko thank you so much Joseph Kinywa kure mwena wa bypass ya Kihuguro onawe ni ndakuona ukajire mitambo-inĩ sana Samuel Washira kuma kure mwena wa Nyandarua John Gikeri ni ndakuona thengi muno mundu gutwo Esther Karanja Saimo wa Strawberry thengi muno ikure mwena wa Engineer Kinagofu Nyandarua County Gĩtaũ wa Tarbo nawe ni ndakuona rodo muno mundu gutwo Wanjiko Mware wa Gashiri ukoga mitambo-inĩ sana Sarafina Kenyajui githikira hau muheshimiwa nimeona wewe urajira Darugu wa Damu mitambo-inĩ wega ta wega ni ngatho mundu gwitwo Mugiristi original thengi muno makiria kariki mushifi wa Gathambi Jaba wa Makutano thengi muno makiria mundu gwitwo Makiani kuma kure mwena wa Baricho Kanyi the dancer thank you so much Michael Njogu wa Kĩbĩrĩ gwĩ aciothe nĩ ngumaiguĩte hau gavere mũndũ gwĩtwo Mary thengi tu ni wa TikTok asante sana Boni wa Kavaru thengi muno makiria good morning wa Karura githia wa Fausto Jarahurira Rachel Jega githenya wa Hilti na wa Gasheri wa Almagogo Munene Mwai na Olive Kefas na Jereta Watia okay thank you so much turathi na mbere na kurora ndumiriri yaku muthikiriria iria turamukira na gitio kinene na gikeno thiini wa ngoro citu ni kumenya ati kiugo kiria turaigwa muthenya wa umuthi kiugo kiria kirarathima ngoro citu ona eno kirakurathima ona ni kirakuongerera hinya ni kirakuhe hinya na makiria ni kiratwikagia gukwariria kana ati Deacon Kanyi mweja wa Subukia ona John Mash Gĩtone wikure mwena wa Mang'uru Ngai na Ikuru urahoera ciana cia Palm Hill Palm Hill School ihinda riega mari tua kuria Kisumu wow Ngai amahe ni masses na mahinda mega na mathome tondu ni njui ni mathie nginya githomo undu mwe na gukorwo magikirikiria hanini ni Charles Wagas kuma kuria Kigumo Murang'a County ndukimageithia muno nawe Gashara wa Kirita mwina Jane Gashara mutigiriganwo ni aratanyu mwendete Gĩtaũ wa Magogo na Gasheri undu mwe na grupu ya Nyandarua United asanteni sana murata we haha mwite Kanyigi wa 100 Timao Laikipia East onake mita
mitambo-ini na bacitu cia thimu tondu nitugukorwo tukiamukira thimu yaku mbere ya thaa 11 cia rucini ni kuria kwa 0722000720 kana 0735989989 no agithi ni kama wa maspika ndageithika muno Kamau kure muno wa Murangas athiku ici ni gutwara kure uragura tinya mututu wa njira turi kutu tinya mututu ni twega tutu kaugathi gatu gaka Roi mucogothi na ira urai una kata kangi kega we ira ndiai na kangi ningi ndiu kana ni ira kana ni kana roi mucogothi muno mwiri mwana ni gutura kure uragura tukuo tu tigithura na ithu guikara wega riu ri kiuge muthenya wa umuthi ri ni ciugo huthu muno makiria niguo ni tondu Ngai ni aririkanaga wega twaneka Wanjiru na nĩ ngwenda njaririe mũndũ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũraigua ta Ngai ariganĩirwo ngwĩre angĩkorwo bengi yaku ya gwĩka wega ĩna kĩndũ Ngai no agakũririkana Ngai ti mũrĩehea ng'ũrũ Ngai ndakiraga ũguo tataramenya atĩ waneka wega handũ ngororaga ciugo ci thĩinĩ wa Malaki 3:16 ici ciaragia ũhoro wĩgiĩ andũ makoragwo magĩthiĩ na bara cikauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Malaki 3:16 atĩ hĩndĩ ĩyo nao andũ arĩa matĩĩte Mwathani makĩaranĩria maũndũ ma Ngai nake Mwathani akĩmathikĩrĩria akĩigua ũrĩa materetaga na wacio matĩĩte Mwathani na macũranagia ũhoro wa rĩtwa rĩake makĩandĩkwo ibuku-inĩ marĩ o hau mbere ya Mwathani nĩguo matũũre maririkanagwo. Aya nĩ andũ erĩ materetaga ũhoro wa Mwathani thĩinĩ wa Malaki 3:16 Biblia yuga atĩ makĩandĩkwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩririkano nĩgetha matũũre maririkanagwo nĩ tondũ nĩ makoragwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ wega wa Mwathani makĩandĩkwo maririkanagwo kurira kiugo kiu makĩandĩkwo maririkanagwo ũkĩandĩkwo nĩ kĩndũ kĩandĩkwo kĩririkanagwo tondũ mũthenya ũmwe nĩ gĩkahũthĩka records ciandĩkagwo na hĩndĩ wa thibitarĩ ũkori marĩtwa maku nĩgetha mũthenya ũmwe hĩndĩ mũrwaru ũcio acoka rĩngĩ tũkamenya history ya mũndũ ũcio ũrĩa hana naguo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai rĩ no kwandĩkagwo na nĩ kwĩyũragia nĩ maũndũ marĩkũ mandĩkagwo igũrũ rĩa wakarura nĩ maũndũ marĩkũ mandĩkagwo igũrũ rĩaku we mũthikĩrĩria wakwa ngecũrania ciugo ci thĩinĩ wa Esteri 3:1 Biblia yugaga atĩrĩrĩ nake mũthamaki akĩũrwo nĩ toro akĩoya ibuku rĩake rĩa kĩririkano akĩririkana mũndũ wetagwo Mordekai akĩũria mũndũ ũyũ wanjĩkire wega rĩ nĩ atĩa ekĩirwo rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda ngũririkanie mũthikĩrĩria wakwa atĩ wega waku nĩ ũgakuma thutha maũndũ marĩa wekaga wĩ mũhuro ũyũ wa riũa nĩ magakuma thutha maũndũ macio wekaga ma wega nĩ mandĩkagwo maũndũ macio wekaga ma ũru nĩ mandĩkagwo woiye wakwa rĩrĩa ibuku rĩaku rĩkaguũrio na kuonekana no maũru wekaga Biblia ĩkandwara ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Daudi na Jonathan nĩ marĩ na kĩrĩko nĩ marĩkanĩire na Biblia yugaga wega mũno mũthenya ũmwe Daudi akĩririkana nĩ marĩ na karĩko akĩririkana atĩ nĩ marĩ na covenant na Jonathan akĩũria no tigarĩte Biblia yugaga atĩ and David remembered his covenant ndenda ũkurire kiugo kũririkana ndenda ũkurire kiugo kũririkana tondũ kiu nĩkĩo kĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ akĩririkana ũrĩa marĩ na karĩko na Jonathan na hau nĩho etagwo Mehifi Boshethu onekanire rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo we nĩ atĩ ũcio wĩkaga ũngĩtũma wega waku ũgakwarĩria na Shaitani onake nĩ aririkanaga thĩinĩ wa Jude 1:9 maandĩko muga atĩ nake mũraika wa Mwathani rĩrĩa mathiaga kuoya mwĩrĩ wa Musa Shaitani nĩ arĩ hau akĩ-accuse Musa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũĩ Ngai nĩwe wathikire mwĩrĩ wa Musa na gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa wathire no Shaitani nĩ arĩ hau tondũ onake nĩ aririkanaga maũndũ marĩa hihi Musa angĩkorwo nĩ aumire wega-inĩ wa ithe witũ rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tu kũmĩrĩria mũndũ wothe wĩkaga wega gũtirĩ kĩndũ kĩruta gwĩka wega no kona andũ nĩ maragwĩka ũru no nĩ ngwenda ũmenye atĩ wega ũcio nĩ wandĩkagwo wega ũcio kũu wanateithania angĩkorwo nĩ andũ a family yanyu wateithirie magĩgwĩka ũru mwana witũ wega ũcio nĩ wandĩkagwo angĩkorwo nĩ wĩra-inĩ wekire mũndũ wega agĩkũrĩha na ũru wega ũcio nĩ wandĩkagwo na gũtiramakania nĩ mĩaka igana nĩ atĩ wega ũcio nĩ ũkaguũrio na
wega ucio no ukaririkanwo na ni ugatuma Ngai agwike wega thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na koguo rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩharĩria gũthiĩ wĩra mwana witũ, ũkĩharĩria gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, ririkanaga atĩ ciĩko ciaku nĩ ciandĩkagwo na ingĩkaguũrio rĩ nĩ igakwarĩrĩria. Bengi yaku ya gwĩka wega rĩ ĩna kĩndũ. Nĩ kwĩna andũ matũraga mathugundaga ũru hĩndĩ ciothe, na nĩ kwĩna andũ matũraga mekaga wega hĩndĩ ciothe. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Angĩkorwo anandĩka, angĩkorwo kwanandĩkĩka, angĩkorwo waneka gĩko gĩa tha, ũndũ ũcio ndũkariganĩra kũrĩ mbere-inĩ ya Ngai. Na ndakwĩra kĩndũ gĩothe kĩandĩkagwo nĩgetha gĩcokerwo. Ndarikana hĩndĩ twakoragwo twĩ high school nĩ twandĩkaga notes hĩndĩ ya kĩgeranio gĩakinya, twacokaga kũrĩ notes icio gũcithoma nĩgetha tũhĩtũke kĩgeranio. Na koguo ũndũ wothe mwandĩkĩke nĩ ũcokagĩrwo. We nĩ wĩkaga andũ ũru, nĩ kũ mũndũ nginya ũheagwo wathani agakoe boss handũ akahinyĩrĩria andũ, ũndũ ũcio nĩ wandĩkagwo. Nĩ kwĩna mũndũ Ngai arathimaga wa family akanyarara andũ arĩa angĩ, akoya ciana cia sister ciao, akoya ciana ciao nini agatũra mekaga ũru, ũndũ ũcio nĩ wandĩkagwo. Ciĩko ciaku nĩ igakuma thutha. Na rĩmwe na rĩmwe nĩ tũrĩhagĩra maũndũ ciana citũ nĩ ikarĩhĩra maũndũ marĩa twaneka, tondũ Biblia ĩrakiuga atĩ Daudi akĩririkana kĩrĩko marĩ nakĩo na Jonathan rĩ, githĩ matiaririkanirie mwana wa Laini Jonathan. Na Biblia ĩkauga atĩ nake Ibrahimu agĩtũma njiaro ciake irathimwo up to the 4th generation, ciarathimwo nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu, ti Ayubu, Ibrahimu, ciarathimwo nĩ tondũ wa wega wa Abraham. Na koguo we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, ngwenda tu gũkũhinyĩrĩria, tũra wĩkaga wega. Bengi yaku ya gwĩka wega ndĩkanage, na mũndũ akanagũcenjie. Ndũkanacenjie nĩ tondũ atĩ rĩu niĩ njĩkĩte andũ wega mũno makĩria na no maranjĩka ũru nĩ ngũcenjia nyanjie kũmeka ũru. Aca, o ta ũrĩa mũrĩithi ũtarĩ warĩa nyeki ona kwĩna ng'aragu, ndũkanatige gũtuĩka mũndũ mwega tondũ andũ nĩ magũtuĩkĩra mũndũ mũru. Tũra wĩkaga wega, naguo wega waku nĩ ũgakuma thutha thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Wahanda wega nĩũrĩgethaga wega. Oh yes. Koguo reke mũthikĩrĩria witũ twende mũno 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 gũkorwo na ngoro cia kwenda gwĩka wega, nĩgetha ona ithuĩ kĩrĩa tũrĩamũkagĩra o wega. Thank you so much. Kiugo rũciinĩ rwega wakarura gĩtũnengereria gĩa gũkĩhinga session itũ ya mbere kana ikereka rĩritũ rĩa mbere. Ikereka rĩrĩ no ndagĩka ithatũ tu nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra rĩa kerĩ, no nĩ wega gũkũririkania waingĩra kwa Rembesha Maisha ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũgũkorwo na mũhotani witũ Ira Patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW nĩ arainũkire na 10,000. Ũmũthĩ nĩ tũkwenda o nawe gĩkeno ta gĩkĩ ũkĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani na ũkĩamũkĩre thĩinĩ wa thimũ yaku, tondũ nĩ ũhihinyĩte *272*1# nĩ ũhũrĩte na beno thimũ-inĩ yaku. Yes, *272*1#. Mwathani wĩra nĩ arangenia mũno. Ũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩ ngoro njega. Ngai aroreka mũthenya wa ũmũthĩ nake mũndũ ũcio ũngĩ ũrabatara mbia rĩ, onake acione. Tauga nĩ ũrahinya harĩ ha *272*1#. Ĩni 10,000 gũkũ kwa thererũka. No nĩ wega gũkwĩra atĩ Jeff mena mwarimũ Mũcwe moka maroka na $500,000. Ĩyo nĩ nuthu mirioni, nĩ ciringi 500,000. Nĩ wega ũngĩkĩingĩra o tene nĩgetha magĩũka makore ũingĩrĩte no kuongerera tigiti waku ũrĩ ta bonus. Na tũrĩ hau nĩ wega ũkĩikaraga ũkĩmenyaga mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ we ũtakinyĩtie mĩaka 18. Menya wega atĩ ciothi no cigũkuĩra meciria, koguo ũgathakaga hĩndĩ ciothe na wĩigĩrĩrĩki. Na Rembesha Maisha ĩhetũkĩtio na ĩgathũrimwo wega nĩ BCLB ĩkaheo license number ya 199. Thank you so much. 0722200720 nĩ ũkwarahũra mũndũ ũmwe, nĩ ũkwarahũra andũ erĩ, nĩ ũkũmageithia ũmendithĩrie mũthenya wa kĩrathimo. Ndũkĩreke twambe tũkĩrũgie ithaa, twarĩkia kũrũgia ithaa rĩ tũkũhe kanya ga kwaranĩria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Shesheni hakuhe nawe. Tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie, we mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tũginotana Inooro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria, tũcerere wabici citũ, nyũmba ya Logonot Place, ngorofa ya kana, barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mũciĩ ũyũ wa Tũginotana. Makerumo Kenya wao Roero wa Ewa Sonyiro Rũriĩ rwa Nyamũrũ wa Olpajeta Weru wa Mũthanga wa Doldol Ng'aru wa Kinaba Thofiri Rumuruti Irĩma cia Oldaiga o nginya Nanyuki gũkũ guothe nĩ Laikipia County moigaga one people one county one destiny no guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inooro FM. Riu ni ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itu nĩyo Inooro FM, Twitter handle nĩ @InooroKE, Instagram nĩ Inooro FM, WhatsApp number itu nĩ 0722200720 na website itu nĩyo www.inoorofm.co.ke. Mĩrango itu nĩ mĩhingũre. Wabateire maini Woikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhe nawe. Inooro Mogene Motare. Kaga bugererio Nando hiuetare yono Ikeno getare kyono Kumareria de yombiro Nyimbo ikoira gatabura Ikeidwa nene mesiode Jesu akeira kadira Que gozo que coira tabura que no nene mesiode aderu merongo meige ma que goza moda maki Go
stesheni hakuhĩ nawe. Asante sana na kihuruko kiega. Evangelist Anastasia Karaja yarothi na mbere na kumuhe kihuruko kiega rwimbo rwega rwitagwo Kimwonei Jesu uria watumire nie ona thindimikane ikeno cia thi ndiciagire bata ikeno cia thi ndicirekie no ngorerie uthio wa Mwathani na guturira Mwathani. No tagwo Mary eko kure mwena wa Njoro ndageithika muno Maruya ni sister yakwa rajira emitabu-ini sana nasema nabarikiwa sana akigeithia kure mwena wa Njoro ageithie maitu Wairimu na leo the makagituthikiriria santi sana nitwashokia gatho nikaria Njoro geithikai tukahingurira thimu cito ari thaa 10 riu thaa 11 riu ina ndagika 10 no tutanamukira thimu yaku muthikiriria witu hari undu tukwenda gukuririkania igira kwarembesha maisha we wina miaka 18 guthie na iguru igira kwarembesha maisha ketuguthakaririe muturire waku muthi na ciringi 10,000 tuguthakaririe rushine rwaku tugwikira smile uthio-ini ucio waku niona Jeff kure muci wa Hagaria ciringi 500 baitha-ini cia rucini ni gukorwo na muhotani uria tutukwenda ni ati thimu yo yaku ri no nginya wambe uhihinye namba cia haha ina rikorwo wahinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash maitu we ora urokire kuga nduri na gacumbi we urokire kuga nduri na keka na keka na muthuri urathikiriria hau yona kana mwanake urathikiriria hau aretitio kawigi ni girlfriend star 272 star 1 hash nini nyendete andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ tareke ngerie mũthenya wa ũmũthĩ nini nyendete andũ arĩa matatũraga handũ hamwe ndiũ na kĩrĩkanĩro nĩgĩtũkanĩtie gũtũra handũ hamwe na koguo we ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwega no twende tũrathime mũthenya waku no twende mũthenya waku tuĩke mũthenya wa kĩrathimo mũthenya ũgũtũroririkanaga mũthenya nawe ũkauga ti therũkũ na nĩndageririe na Ngai akĩnyonekanĩra na tondũ Ngai nĩ arakuona we ũreka ũguo kwanza ndagĩka ĩno ciendete wega thaa 11 na ndagĩka 11 ri oya thimũ yaku uthi harĩa star 272 star 1 hash miaka 14 na guthi na iguru ugithake na wigirĩrĩki no menye BCLB number itu ni 199 yes eni na niko kwa Inoro FM nigoko kwa thereruka TBT maneno hembrata wetia rwimbo mutheni wa Ngai rwa mwaura ni tugukorwo tugiguthakira no tukireketwa betukiaranirie nawe good morning Inoro kwana atia gucini kwega bio Pastor Gatifa iyo ni Pastor Gatifa wagitau kuma gukuru buri gatundu ya muhuro tukoretwo turanitwo na inyuguo tondu ngoretwo ndi cukuru ni hindi turahingire ira
uria Joyrad Academy Gatei Gatundu North. Gwenda kwarahura ndama wa Karatu. Na njoke njarahũre baba egũkũ bũrũri wa Mũguma. Na njoke njarahũre mama na tata mekũrĩa Mĩiri Mũthũngũci. Yes. Njoke nyũmĩrĩrie andũ na kiugo kĩnini ndĩmere atĩ no kũrĩagĩra tondũ Ngai witũ ena hinya. Amen. Na maũndũ mothe na mwenda ta bũrũri ũritũhĩte, Ngai witũ ũrĩa watũmbire ndatũmbire oro ũguo atũmbire ena gĩtũmi kĩiganu na nĩagũka gũtũteithia. Nĩguo. Koguo bata no kwĩhe hinya na kwĩyũmĩrĩria na kũmenya atĩ Ngai witũ ndatũrehire thĩ ĩno na kĩriga, atũrehire ena gĩtũmi kĩiganu. Amen, amen, amen. Thank you so much, Pastor Gatifa Ciugo Njega. Onawe mũhunjia Mwangi wa Macembe, Ngai akũrathime. Reverend Simon Agatemi wa AIPC wĩyũmĩrĩria Parish, happy TBT, ũgakiuga ũtwaranĩte na ithuĩ o wega kuma thaa 10 cia rũcinĩ. Ofraji Malimari kũrĩa Kikope Gilgil wĩ mĩtambo-inĩ na Mũkristo original wa Subukia wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, baraka tele. Arĩa marĩte na mbere na gũtũandĩkĩra na nĩwagĩthire mwanake wĩtagwo Paul athondeka njũrĩ harĩa Nairobi. Nĩndageithĩka Paul. Setaga human hair kit na kĩkahaka makeup nĩmokĩrĩte othe maranjĩra me mĩtambo-inĩ. Na Gordon nĩakũgeithia. Nĩndageithĩka mũno Gordon. Gordon nĩekwatia okĩra tene ũguo. Ndĩrenda kũhonoka ndũmũhoere. Nĩkĩo okĩra tene ũguo nĩ ũkũmũhoera ahonoke. Gordon tuonane thutha wa hema kana arĩ tu mara toni amenya Ciro nĩ arathiĩ ofu. Rutha nĩ wakarura. Ciro nĩ arathiĩ wa digital. Haya Ciro nĩ arathiĩ ofu. Nathiĩ karutha kakuhĩ. Kuma rĩ? Thika nĩ ũmũthĩ. Rĩrĩkĩo niĩ ndĩna mayũ ũguo tondũ ndĩramenya gũkũ riraroka rũciũ. Rĩu gũkũ tiga rĩu gũkũ na TV kũnyuna rĩngĩ. Nĩwe nana na kũu gatagatĩ-inĩ. Ndaima haha ũmũthĩ. Yes. Mũtikagĩrĩ kũnjĩra mwĩ tuned. Mĩtambo nĩ yũrire. Gwitũ Naivasha rĩ. Atĩ mĩtambo ndĩrĩ kuo. Rĩu nĩ maũndũ macio mũtigire Wanjirũ na Jeff. Niĩ mũkanjũragia ndĩkũ na mũhĩa. Na mwarimũ. Niĩ rĩu nĩ kũnjũria wĩhĩkũ tũnyue thubu. Rĩu kũ ũmũthĩ by the way nĩ mũthenya mwega mũno. Ndĩraigua tarĩ Friday. What a Friday. Atĩ rũciũ gũtirĩ gũka gũtirĩ gũthiĩ ndeto nĩ thaka. Rĩu na mwĩrĩ nĩ wendaga kũhurũka. Nĩguo. Ta ciumia ithatũ nĩ mandwarĩte marathon. Kũrĩa TV ngĩnyitĩrĩra mũndũ Saturday. Kũu kiumia kĩu gĩothe gĩkorwo wĩra. Ningĩ nawe ndũrarĩ kuo Sunday nĩ gũkũ. Kĩatũ tũkahurũke tũikiri hanini. Nĩguo he bata. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wendaga kũmenyererwo. Imwe nĩ wendaga gwĩka atĩrĩrĩ, kwĩrwo relax kidogo nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Mũndũ ũngĩkorwo na tũindo twake rĩ, ihinda rĩega rĩa kwĩhũrĩra tũgakĩria tũindo tu. Nĩguo nĩ reke ngwĩre kwaca kũratwĩkĩte atĩ rũciũ nĩguo thĩ ĩgathira. Nĩ wĩiguĩte ndeto icio? No gũtagĩtuĩkĩte nĩ mwaka ũrĩkũ kũragwetetwo mwaka? Mũhunjia augire atĩrĩrĩ 1st of August. Mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũyũ rũciũ kũgĩ na kĩndũ gĩaku Wanjirũ tũrĩ ũmũthĩ. Ona ndaiguire ndanagweta mwaka. Nĩ wakwĩra? Ndiramenya ũyũ rĩ. Araugire rũciũ. Araugire rũciũ. Rũciũ. Tũbata twaku Wanjirũ tũma haha tũthiĩ harĩ alfajiri. Twanange tuothe. Sawa. Tũhurunje tuothe. Kora gĩtuĩka thĩrathira rũciũ. No nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, kĩo kĩngĩ kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ mwĩthomere maandĩko nĩ mũkerwo Mesia mwena ũrĩa mũtikanathiĩ, mũtikanateng'ere. Amu gũtirĩ mũndũ wĩ mũthenya ona kana ithaa ona sekondi ona ĩrĩkũ. Ũrĩ tũno cia gũtwĩra atĩ na ngwĩciria mũndũ harĩ mbũrũra-inĩ rũu nĩ mũndũ gwĩtwo Sami Rungu, na niĩ nĩ njũĩ ona mathaa nĩ gũtũthaka mũthenya TBT. No rwĩmbo rũu rũraria ũhoro wa maũndũ marĩa makahanĩka mũthia-inĩ. Ngwĩciria nĩ tũiguĩte nginya Jehova wa Nyonyi. Nĩ ũrathiĩ ũhinga o kahora o kahora, na andũ mationaga ta ũrathiĩ ũtarahinga, ũrathiĩ ũrahinga o kahora kahora. Andũ endi mbia, andũ matakaiguaga manyina, no na nginya nĩ mararaga aciari ao. Koguo ũngĩkaigua nĩ mũndũ akwĩra atĩ Jesũ mwena ũrĩa, atĩ rĩu gũkũ nĩkuo Jesũ arĩ, ũũ nĩkuo Mesia arĩ, ũkamenya macio nĩ maheni. Atĩ rĩu mũthenya gũtirĩ mũndũ wĩ itha kana ndagĩka kana sekondi Wanjirũ akorwo akiuga ya gũcoka gwa ithe witũ. Koguo
gutikire mundu ngikiurugama ugi atiriri ni muthenya fulani na kirikaniro ciro andu thiku ici ni marahuthirwo uru muno na kirikaniro ona kwa andu mareto marihe mbia mandiko ibuku-ini ria muoyo kero rehe mbia kwandika ibuku-ini ria muoyo na ukona na makaruta haya ni turai na mohoro ma Shakahora ingira cokete ya keri ya mundu wahotete gukorwa akihonoka na family yake yes na agacoka ya keri me ya mbere ni ahotete kuhonokio no bado ri ukarema riu andu ni maikare meiguite andu ni methomere kirikaniro ni andu ni matiye kuhenio na kengwire ni undu wa nyota ya andu iria makoragwo nao ya kwenda kumenya Ngai ri no uhuthire andu uru muno makiena kiugo kia Ngai no hindi ukamenya uma ni wa gukura ukombo-ini andu nginya maguraga ihato uthi ukahata ndai muno kuri andu njui manero ati magura sticker magathi magastikithia nyumba na maguta bica ya kurendio maguta ona kuri andu maugaga na nie Wanjiru ni ndite atungatiri muno makiria no ku mundu akwiraga ni ngwenda nduike cover yaku ugithi mahoya ukanjira maundu macio ndikuona ta magirire hakwa mundu kiumbe tondu Wanjiru tukamuhiano ungituga cover yaku kana nduike cover yaku ri na nguiguithie na meciria-ini makwa ati ni cover ati riu githi handu no nginya unjire ri uma na kihota ati no ngahuruka muthenya umwe ni kuga ugatigwo utari cover aca ni twihokei Jesu na mundu wothe utakuonagia Jesu akuonagia we niguo ubati gukorwo kiura ni twire andu aituma ahunjia ni makahunjia ndeto cia kwiyenda niguo kirikanio kiugite na noguo rwimbo ruraiga no ngikaigua muhunjia utarakuonia uhoro wa guthii iguru arakuonia ye hau hena gathina mwana witu tondu goal ni imwe ni tuonie mundu njira iria yama na Jesu niwe ugite niwe njira iria yama I am the truth bitiguo niguo na koguo kaira ugituiguira tha marutani mogomu ni maingi muno marahunjio thiku ici ni maingi na andu makioya kavasi kamwe ka Bible magakanyitirira ndikwenda kuheana woni wakwa muno no gukirwo maundu maingi ona marekwo thiku ici itaretekani namo tondu muigai ainire akiuga Ngai witu ni ararihio goro muno makiria undu muthini tangihota kumugura na ni no njire muthikiria wa Inoro ati ni wega ukamenyaga ati ona we wehoera Ngai ni iguaga na agacokia mahoya na Ngai ainsistaga kana Jesu atwiraga tuture twihoeria agatwira hoyaga imutegutigithiria tondu gutikiri broka wa mahoya itiguo no ningi no wega gugitia anabia Ngai Biblia yugaga ati no whoever welcomes the prophet of God welcome Ngai mwenyewe no ningi ndukagithie ningi muno ukiriganirwo kuona andu ati matiria ya nguku kwao no mathinjagira hunjia ukiririkanaga uhanini tu nawe mwana witu no gakorwo ati maundu-ini mothe ureka be very sober na wakiraga roho wa Mwathani agutongorie na akumenyithie amen nima kana we ndurona andu marahuthirwo uru andu ni makoretwo na ku brainwashwo gutakiri kwega nokweuria mundu arakirumirira undu uyu ni undu wake kaya tarona ni arahenio kaya tarona ni arakuo na njira itakiri njega akirigwo what kind of faith irathie na mbere Ngai arotuhitha tutigacemanagie na andu taya na reke ngwire no makorwo na ndumiriri yumite kuma kuria gutakiri kwega na nona hindi urona mundu akihuthirwo uru ndamenyaga he muini waugite unapoona nenda vibaya niombe undu uria ungika munene muno makiria ri ni kuhoera mundu ucio ti kumukuma ti kumuonia tataramenya uria areka tondu andu othe meka uguo mena nyota ya kwenda gutungatira Ngai andu othe manahuthirwo uru ni nyota ya kwenda gutungatira Ngai matwarithagiriria koguo no wega hindi wakiona undu ucio kahoera mundu ucio ona kana hihi muciari ona he aba ndonete akiuga ati ndukanatumire mami wanyu mbeca Saturday yate akura mutumira Saturday ni yako twara kanitha but all the same kanitha ni rabatara mbeca tutingi generalize ningi tuge tutigwika uguo no ningi nitugayukanie wega na uru na mundu ethomere kirikaniro
ndugetikire guthomerwo ni uguo tu noguo ni insistaga ndugetikire guthomerwo kirikaniro withomere we mwenyewe to ni ukumenya ma na ni ugukura kombo-ini. Amen. Thank you na twathoma Ngai agatuhe roho mutheru nigetha tukahota gukorwo tugitaukwo na hinya wa kuhota kurumirira. Thaa 11 riu ina ndagika 23 thaa 11 ina ndagika 23 na tukaba tuikirie tu hanini no wega no reke tuoe thimu imwe tu nigetha tucoke tuikirie thutha ucio tuhote gukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai na no tuguthi na mbere na guguthakira nyimbo iria ratwitia cia TBT wona mathaa matika ma gutwitikiria we gutwititie muthini wa Ngai ni tugukorwo tugiguthakira request yaku we gutwititie rwimbo rwa mundu gwita Pastor Muiruri no tugukorwo tugiguthakira going forward ndagwithia nyimbo ri please ugathakaga itoru guko ndi musikilizaji ni danyita ukageri kuignore SMS yaku ngamithomaga yakawa taru rucio ni ndakura gathakira rwimbo rwa Samirugo niguo ndakwira umenyega ko ndi muthikiriri ugatuma guku gwa 22989 nigeka atiriri nigathaka very nice kandi ndamiandika handu special request eni ya wakarira wanyu to good morning Wanjiro kwega biu rucini ngaitheria wakarura huo no bitage thina ndi ha country basi nimesalimika jara ura patro ni murithi wa Kang'ara ari mwana wa Kirinyaga baina wa maguru ari mweki irago wa fam kona jamba makutano mwalimu jago ndio maikare hai no raine muci wotu kinotana. Asante thank you reketabe tuikirie tu hanini ni tugugicokereria karibu sana rwimbo ni muthini wa Ngai muthini wa Ngai aturagio no Ngai tondu ona kiuga kiugo githiro boyagio ciugo iri boyagio na ciaria riria na inya wathina ni muwirimia nimakaga muno riria nguririkana mutumbia tumbira na gitwiganania nawe wona wega menehia mwe kuria ngi tondu mena mbia ni muriteithanagia nikwenda mumenye inyue mwĩhokete mbia cira wa mwathani ndũgatuo na yaki navyo hinyagĩrĩria rĩa matarĩ hinya mũtũmbi arĩ ho we na ndakomaga mũthĩni wa Ngai atũragio no Ngai tondu ona kiuga kiugo gĩtirũmbũyagio ciugo irĩ rũmbũyagio na ciario rĩ hinya na hinya wa thĩna nĩ mũwĩnĩmia nĩmakaga mũno rĩrĩa ngũririkana mũtũmbia tũmbira na gĩtũiganania nawe wona wega menehia mwe kũrĩa ngĩ tondu mena mbia nĩ mũrĩteithanagia nĩkwenda mũmenye inyue mwĩhokete mbia cira wa mwathani ndũgatuo na yaki navyo hinyagĩrĩria rĩa matarĩ hinya mũtũmbi arĩ ho we na ndakomaga mũthĩni angĩhĩtia anyitwo na ihĩtia atwarwo igoti-inĩ ndarĩ mũmũteteri wakiri wa mũthĩni no Ngai mũmũmbi tondu ndangĩona mbia cia wakiri wa thĩ korwo muoyo wa mũndũ ngũragwo na mbia nĩngwĩciria mũthĩni ndangĩtũraga thĩ tondu ndangĩona mbia cia kũgũra muoyo no Ngai nĩ mwega muoyo atũheire tu nĩngwenda mũmenye inyue mwĩhokete mbia cira wa mwathani ndũgatuo na yaki nawe ũhinyagĩrĩria rĩa matarĩ hinya mũtũmbi arĩ ho we na ndakomaga. Thank you so much muthini wa Ngai atũragio no Ngai. Thank you so much atikorwo muoyo wendagio mbia kuri andu magĩtũra mĩndĩ na mĩndĩ thengiũ nĩ ũndũ wa Ngai gũkorwo atĩ nĩ atũigananĩtie
gwakinya ni uhoro wigi kiheo kia muoyo mwathani ni akoragwo aigananiriirie ani undu wondu ucio ri getugoceritwa riake. Good morning Karura ukageithio haha ndagithika ni murata witagwo Gukumanyagi nijikani ukimui wa kurenya Kiambi uria witagwo Elbagon haria hetagwo kwa haraka tugicera hau ri turiririe Wanyika makanika ri tugucemania nake ugicoka ume mwena ucio uthio kuria gwitagwo kia Mutwira Massive ugucemania na Muraithi Shema tucoke tuoe ndege tu book ticket flight ticket tuthio kuria mwena wa Seattle tugucemania na murata witu etagwo Peter Gashau David Elari Darinauru Maken wa Varishone tuageithika ona Eros kuma Bere dugitinde thayo thegio kuria Ruiru handu hetagwo gwa Kairo Karaja aratwira tuned wathi kure mwana wa Naikuru ri Dr. Kamau Lanet arajire mitambo-ini sana mugwa biden ni ndamuna ni ndona mundu ugwitwo wa Kamano kwere mwana wa Kirira kauga good morning Wanyitu please githire Wanjiru wa Fausto na patron Dr. James Muriithi wa Kang'ara HSUGW na Maina wa Maguru akaruki mushifi wa Gathambi ndigo kwete na kugeithia ndageithika marajira othe me mitambo-ini barikiweni sana eni na riu no ndagika imwe tu nigetha cihande wega thaa 11:30 kuria turathi na mbere na gukuririkania guku ni Inoro FM guthereruka turathireruka wega TBT Manenos ni titagwo Wanjiru wa Fausto getwa Karura mwari Wanyitu na nitugukorwo na ndungata ya Ngai thutha wa kahinda gatari haraya atumiririe na makiria atwaririe kigo kiria Ngai amuhete gituike gia kurathima ngoro citu na kurathima miturire itu niki kiugo giki no umagare nakio muthikiriria ari ugucemania nao no ugicie nao na Jehova arothi na mbere na gugwika wega kama wa maspika thank you so much kama Mwarimu Kariuki wa Akrod Aboni Muiga ona Mwarimu Muigai wa Mwangi wa Thufiri aya ni ara maigirite na WhatsApp number ona Laban Ajega wa Mawingu barikiwa sana Samuel Maina Mataiga tutawashai wa Marigiti ndugitinde thayo mundu gwitwo Rehab Kagwema ekuria mwena wa Rwanyambo ndari na uru withaka chairman bodaboda wa Ndunyu Jeru ona keruga mitambo-ini hamwe na mwikari wa kuria Tana River witagwo Zakayo wa Subukia wirasho wa Gitengero nake aragitira good morning regi mwana makiria Ben ndakuona mundu guthabda Jeroge asanti Alicia Hika thegi muno makiria Emily Kimani ndakuona mundu gwitwo Irene mama Ketoto Sara Kariva thegi muno makiria na munene mwa Stima salimika sana asante na reke tukumenyithie mathaa riu ari thaa 11:30 nigetha tugicokereria tunyitanire na ndungata ya Ngai ni njui Ngai ni aguturathima kirikaniro gia kumuthikiriria na haria wandikaga Bible verses haria wandikaga noti reke uiharirie tugicokereria ri nijue ndungata na Ngai ri gwitwo mwarimu mucio ri ona ne ruga tukamihekanya huje muthenya umwe okay kimwe giukite okay mwethere kanya kujiria andu a Ngai eni asante Mwarimu mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM muciĩ watu ginotana muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muciĩ wotu ginotana Inoro FM ungienda guturehera kemnyithia giaku kana ndumiriri ya wonjoria tucerere wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street thimu ni 02033166333 kana 02022180044 karibu mushuyu wotu ginotana aikaria gakoe ginya gikoe gatito o ginya gitito o tene maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM
ceceni hakuhĩ nawe. Riu ni uratukinyira hingo ciothe utuku na muthenya kugerera Facebook page itu neo Inoro FM, Twitter handle ne @InoroKE, Instagram ne Inoro FM, WhatsApp number itu ne 0722000720 na website itu neo www.inorofm.co.ke. Mirago itu ni mihingure. Etagwo Deborah Lois thu ciakwa tikorwo hana ndakinyururirio ni Penina tikorwo gutingia kiri Samueli rimwe thu ni citumaga mundu akamukira kirathimo nginya giake na ihenya. Thank you so much. Thinasarari mutumia ni rahurukire yarahurukire Thinasarari yatigaria 24 minutes na nitwageithio ni Rachel Jenga nitwageithio ni mundu gwitoma Makaro kuma kuria mwena wa Juja Kid na nitwageithio ni mrata wi haho gwitagwo Simon Mwangi ona Joan Shikigwa na Anita Gal na Lea Wakare o thina Helen Magnicius ni marage tuthikiriria nitukuhanyuka kuria gwitagwo riri tucemanie na ndungata ya Ngai gukorwo agituhe kiugo tukuhanyuka kuria gwitagwo Nyandarua County. Good. Ndagika nini tu na kono ndagika 10 ndungata. Hello, good morning. Fine. Mwathani agoshwo. Yesu aroneneha. Ameni Bwana asifiwe. Amen. Karibu sana guku Inoro. Amen. Guku tuigaga Ngai mbere. Niguo. Guku turekaga Ngai atuike ndereba. Niguo. Tondũ nĩtũmenyaga ndangĩreka tũtuĩke akũra. Niguo. Nina tutire tuora. Amen. Karibu sana. Utane gweta geithia wa Karura, coka geithia muthikiriria witu
na ukimwira witagwo atia tungataga ko nigetha tuingire Nĩguo. thiini wa kiugo. amen mwathani arogocwo ngai aroneneha rũcinĩ rwega nĩ ndagoca ngai ndakumia nĩ tondũ wa ũgitĩri na tha ciake itangĩrĩka mwathani arogocwo nĩ ngũgeithia mwarĩ wa ithe witũ wa Karura ũndũ ũmwe na Wanjirũ na rĩu Ngai nĩ atũmĩte hinya na riri wake itũkinyĩre rĩu Ngai nĩ atwarahũrĩte kĩroko gĩkĩ nĩgetha tũigue mũgambo wake Ngai harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Pastor David Gĩceha unjagia kanitha wa Independent Pentecostal Church of Africa mwenda Nyandarua mwena wa Kĩnangobu nĩ ũkwenda tũgaĩrwo mwathani atũhe kiugo gĩake kĩega rũcinĩ rwega wega wake Ngai ũtũigane nake mwathani ithe witũ atũtũmĩre roho wake mũtheru nĩgetha ithe witũ amatunya tũtaũrĩre ciugo ici na wega wake Ngai ũtũigane rĩu twĩna wĩthĩ wa nyama ici rekei tũigue kiugo kĩa Ngai arata mwathani ndamũgeithia inyuothe mũthikĩrĩirie rũcinĩ rwega mũhotithĩtio nĩ Ngai mũkaga gũkorwo mwĩ mocarĩ mũkaga gũkorwo mũrĩte matũ na mũgakorwo mũiguĩte Ngai aromũrathima tũkĩigua ciugo ici ithĩ-inĩ wa Mathayo 12 mambĩrĩria 35 tũkinyie 37 rekei tũigue arata mwathani ciugo cia mwathani mũndũ ũrĩa mwega arutaga maũndũ mega mũthindo-inĩ wake mwega na mũndũ ũrĩa mũũru arutaga maũndũ moru mũthindo-inĩ wake mũũru na ngũmwĩra atĩrĩ atĩ kiugo gĩothe gĩa tũhũ kĩrĩa kĩngĩario nĩ andũ no mũhaka makoiga gĩtũmi gĩakĩo mũthenya ũrĩa wa ciira nĩ gũkorwo ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũthingu nacio ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũũru mũrata wa mwathani Jesũ akĩaria ciugo ici nĩ amenyete wega atĩ okire kuma igũrũ nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa na agĩtĩkĩra gũtumbũrĩra maũndũ mothe nĩgetha tũikare twĩiguĩte angĩkorwo nĩ tũkwenda gwatũrania na mwathani mũciĩ wa matu-inĩ kũu oimire na agĩcoka kuo nĩgetha tũthondekere wakamũira kũguranĩrio kwa Jesũ Kristo gũkinye kũrĩa oigire ndoĩ na ona ndagĩka ndamĩũĩ mũrata wa mwathani agĩtumbũrĩra tondũ nĩ atwendete nĩ akwendete na akanyenda na etĩkĩra gũkwĩra ũhoro wa ma netĩkĩra kũnjĩra ũhoro wa ma atĩ mũndũ ũrĩa mwega arutaga maũndũ mega mũthindo-inĩ wake mwega nĩ ũndũ ũcio nĩ atĩ angĩkorwo nĩ wĩriragĩria ũthamaki wa Ngai maũndũ marĩa wĩkaga we mwene nĩ ũtuĩragia kũrĩ mwathani kana maũndũ macio nĩ magatũma ũtũranie na mwathani tondũ nĩ maũndũ mega na acoka oiga kiugo kĩngĩ nake mũndũ ũrĩa mũũru arutaga maũndũ moru mũthindo-inĩ wake mũrata wa mwathani gĩtũmi kĩa mũndũ kwĩrira nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekaga moru matekenagia Ngai matangĩgocithia rĩtwa rĩa Ngai matangĩtũma Ngai amenyeke nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩkĩo mũndũ eriraga mehia macio kana maũndũ macio moru mũrata wa mwathani waya gũkorwo weririre na ũgĩcokerera maũndũ macio tondũ ndũtuĩragia kĩrĩra kũrĩ Ngai kana nĩ mũtwaranaga nake mũrata wa mwathani oiga wega atĩ maũndũ moru moimaga mũthindo-inĩ nĩma kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku nĩrĩo ikũmbĩ rĩaku nĩyo thito yaku nĩyo mũthindo waku menyerera rĩu wĩna wĩthĩ wa nyama ici menyerera kamũira ũkomete mbĩrĩra-inĩ menyerera kamũira Jesũ Kristo aguranĩrio nĩ maũndũ mega me mũthindo-inĩ waku nĩ maũndũ mega me ikũmbĩ-inĩ rĩaku kana nĩ maũndũ moru me ikũmbĩ-inĩ rĩaku gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũthindo wake ũrĩa wĩ mũhuko wa mũbuto ona kana wa shati ona kana kĩbeti-inĩ ta atumia ũrĩa makuaga nĩ makorwo makĩmenya kĩrĩa gĩ kĩbeti-inĩ mũrata wa mwathani nĩ atĩ kĩrĩa gĩ kĩbeti-inĩ kĩrĩa kĩ mũhuko waku kĩrĩa kĩ nguo-inĩ ciaku kĩu nĩ mũthindo waku na nĩguo ũtonga waku mũrata wa mwathani Jesũ aratwĩra atĩ ũtonga ũcio nĩguo ũgatũma ũtuo mwega kana ũtuo mũũru nĩ ũtuĩragia
kana utongo ucio ni mwega kana utongo ucio ni muru acoka oiga na ngumwira atiri kiugo o giothe gia tuhu iria ngĩngĩario nĩ andũ no mũhaka makoiga gĩtũmi gĩakĩo. Mũrata wa Mwathani, hihi nĩ ũmenyagĩrĩra ciugo ciaku iria waragia na kanua gaku? No tũtinerwo iria twaragia na tũnua twitũ, werwo karĩa ciugo iria waragia na kanua gaku nĩ ũtuĩragia kana nĩ ikenagia Ngai, nĩ ũtuĩragia kana nĩ ikenagia mũndũ, tondũ ciugo ciaku iria waragia na kanua no koiga gĩtũmi gĩacio mũthenya wa cira. Ona korwo wĩ mũhunjia, ona korwo wĩ mũnabii, ona korwo wĩ mũthuri wa kanitha, ona korwo wĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha, ciugo ciaku nĩ ũkoiga gĩtũmi gĩacio iria waragia mũthenya wa cira. No tũtinerwo iria twanaria, aca ngwĩre o rĩngĩ nĩ ciugo ciaku iria wanaria nĩ ũkoiga mũthenya wa cira gĩtũmi gĩa kwaria. Acoka oiga nĩ gũkorwo ciĩko ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũthingu, nacio ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũũru. Mũrata wa Mwathani, hatirĩ handũ mũranyitanĩra na mũrata waku, hatirĩ handũ mũranyitanĩra na kanitha, hatirĩ handũ mũranyitanĩra na athuri a kanitha, ona kana mũnabii, ona kana mũthĩnjĩri Ngai waku. We mũthĩnjĩri akarũgama hake, ona gwata mũnabii akarũgama hake, mũndũ wothe akarũgama handũ hake, arũgame na ciugo ciake igatũma atuo mũũru, igatũma atuo mwega. Yesu atũhete ihinda rĩa kwĩrira, Yesu atũhete ihinda rĩa gwĩtheria, Yesu atũhete ihinda rĩa gũtuĩria. Nĩ ũtuĩragia harĩ Mwathani harĩ ciugo ciaku, nĩ nduĩragia harĩ Mwathani ciugo ciakwa, tondũ nĩcio igatũma nduo mwega mũthenya wa cira, ciugo icio nĩcio igatũma nduo mũũru mũthenya wa cira. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ gũtumbũrĩra kamũira mũthenya ũkinye ũcio ithe witũ augire atĩ ndoĩ kana thaa kana mahinda, nĩ tondũ nĩ agoka na nĩ akaguũranĩrio Jesũ mũrũ wa Ngai. Mũrata wa Mwathani, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie harĩ Mwathani, ũmenyete we mwene mũtikarũgama na mũndũ ona ũrĩkũ mũthenya wa cira, harĩ ciugo, harĩ ciĩko, harĩ gũthuthuria, harĩ gũtuĩria, harĩ ũrata wa Mwathani we nawe, harĩ gũtuĩria kana nĩ mwaine kana nĩ mũkinyanĩrĩte nake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ kiugo gĩkĩ Ngai gũtuguĩrĩria ona gũtumbũrĩra rĩu tũtarĩ tũroima mũhuro wa riũa, tũtikanagĩe na kĩgwatio atĩ tũtiaiguire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ngwenda tũnyitanĩre nawe ũhoro wa mahoya nĩgetha Mwathani nake atũrathime na atũteithie na atũheage Roho wake mũtheru atuonagĩre gũthiĩ na njĩra ya mũtagathira. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, mũcirithia wa andũ othe, mũikarĩri gĩtĩ kĩa ũnene kĩa ũthamaki, we ũtarĩ wagayana ũthamaki ũyũ na mũndũ, na ithe tiwe ithe witũ wa matu-inĩ watũmire mũrũguo na nĩgetha oke atumbũrĩre. Rĩu twĩna wĩthĩ wa nyama ici atĩ maũndũ marĩa twĩkaga twaga gũtuĩria nĩ tũgatuĩka agũtuĩrwo cira ũru, na nĩwe Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Mwathani mwega, ndakũhoya ithe witũ wa matu-inĩ ũtũhe Roho waku mũtheru nĩgetha tuonereria gũthiĩ na njĩra ya mũtagathira, ithuĩ tũgwĩtĩkĩtie na tũmenyete we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani, rĩu twĩna wĩthĩ wa nyama ici, tũteithie gũikara ona ũthingu, tũteithie gũikara tũiguĩte, nĩgetha ciugo ciaku, nĩgetha ciugo ciaku cione ha gũikara ngoro-inĩ citũ, na nĩgetha tũnua twitũ tumbũrage ũhoro waku wa ma, nĩgetha ciĩko citũ ciumbũrage ũhoro waku wa ma, na nĩgetha ũgatũtuĩra cira na njĩra ya kĩhoto na gũtũhe muoyo ũtagathira. Mwathani mwega, ndakũhoya ithe witũ wa matu-inĩ, rathima ithe witũ wa mũtũra, rathima inoro rĩrĩ watũheire nĩgetha rĩgocithĩge rĩtwa rĩaku, rĩiguagwo thĩ yothe harĩa hothe ya Roma. Ithe witũ wa matu-inĩ, na ũgĩcoka ũgĩtũhe mathaa mega ma kũgocithagia rĩtwa rĩaku kuma thaa 10 kinya 11 ona kinya thinacara. Jehova Ngai, rathima atumia aya erĩ Ngai witũ wa matu-inĩ, ũmaheaga hinya na Roho waku athamaka thĩinĩ wao, arĩ wa Njirũ na wa Karura. Mwathani, rathima ithe witũ wa matu-inĩ mũtongoria ũrĩa ithe witũ mũtũra muo mwene Inoro, nĩwe SK Macharia ona bamĩrĩ yake.
andima aria othe marutithanagia wĩra na Wanjirũ ithe witũ mũtũũra muoyo mũthamaki ũrenda acio Ngai arĩa marĩ muoyo wĩgocithagie nao rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio marĩ TV ona marĩ gwata kwa redio rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ wĩ mũtheru nĩwatũheire nĩgetha tũtikanagie na kĩgwatio atĩ tũtiũĩ ũhoro waku wa ma ngũkũnengera bũrũri witũ ithe wa Mwathani Jesũ Kristo ũrogĩa na thayũ ndakũhoya Mwathani mwega ĩtĩkĩra kwĩgocithia na bũrũri ũyũ kwĩ mabũrũri marĩa mangĩ marĩa matũkoragwo matũcũthĩrĩirie arĩa marĩraga na ithuĩ macayaga na ithuĩ Ngai ũromarathima na arĩa matũrigicĩirie marotuĩka arata aitũ Ngai ũrĩ mwega wĩgocithie na bũrũri ũyũ tũhe mbura ya kĩrathimo ĩrĩa ĩ guoko-inĩ gwaku rathima Kristiano aku arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na mateithagia rĩtwa rĩaku ririkana arĩa me mathibitarĩ makomete Yesu mũrũ wa Ngai na arĩa me mĩciĩ nĩ ũndũ wa kũrwara mahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai wega ũyũ Ngai ũromakinyĩra wega ũyũ Ngai ũromatũũria Mwathani na kĩo gĩkĩ gĩaku kĩrotũtũũria mũthamaki ũrĩ tha kĩrotũtũũria wega-inĩ waku Ngai kĩrotũma tũririkanage kũhera mehia maitũ kĩrotũrehe hakuhĩ nawe Mwathani kĩrotũkinyagĩra ũtukũ na mũthenya Yesu mũrũ wa Ngai twarana hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa kĩa na ũndũ wa hinya na rĩtwa rĩaku wetiganĩria moko-inĩ maku Ngai na nĩ wega-inĩ waku Ngai na Jesu na Roho Mũtheru twakũhoya amen amen Mwathani arogocwo na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru kũrotuĩka guo amina thengiũ mũno nĩtwacokia ngatho atĩ ciugo citũ mawĩko kana maũndũ marĩa tũreka nĩ wega tugakorwo tukimenya na tukimarora muno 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 nĩguo asante sana tumeshukuru nĩguo kana he mũrata ũngĩenda kũgeithia ndungata ya Ngai gĩceha nĩngũmageithia na makĩria ngeithie mũtungatĩri ũcio nawe Pastor Reverend Koĩ niwe twĩnake parish ĩno ya Magumu na ngeithie ndungata ya Ngai ĩrĩa twĩnayo itũũra rĩa Mwendandũ mũkanitha wa Mwendandũ IPCA etagwo Charles na chairman Maina Kairo na ngeithia Kristiano wakwa wothe na arata akwa gwata ona family itũ yothe matongoretio nĩ my brother Daniel Kiarie ariwe tukorwo ariwe kũrĩa Elbagoni Ngai aromarathima na maikaragie na mamenyagĩrĩre wega waku wega wa Ngai ũromatũũria ona inyuĩ wa Karura na Wanjirũ Ngai aromũtũũria wega ũcio ũromũtungata na ũmũtoonyia ũthamaki-inĩ wake na kũguũranĩra gwake Yesu mũkona muoyo tagathira Mwathani arogocwo amen thank you ndũgĩtinde wega ndungata ya Ngai nĩndakena na ithuĩ nĩtwacokia ngatho amen Ngai na inyuĩ mũrathime na mũtinde wega thank you amen
gũcĩka gũkũ kwa Jesũ witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesũ witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Muciĩ watu binotara Ũtumia wakwa nĩ ũnjagĩrĩire, mũirĩtu wĩna Jesũ nĩagĩrĩirwo, mũthuri wĩna Jesũ nĩagĩrĩirwo, mwanake wĩna Jesũ akagĩrĩrwo. Gũkũ kwa Jesũ witũ kwega kwega, gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Gũkũ kwa Jesũ witũ kwega kwega, gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Inoro Mugi nĩ mũtari. Asante sana mother and son. Gwĩtagwo kwega kwega. Ĩni wewe na Jesũ. Yes. Kwagĩra kwagĩra. Thank you so much. Na rĩu twĩna ndagĩka mũgwanja tu wakarura. Yes. No ithuĩ gũkorwo tutanaheana kana tutanatigĩra hagaria mwarimũ Mũcwe o ũndũ ũmwe na Jeff Kuria arĩa magũkorwo magĩgũtereba ũmũthĩ mathaa mana mega twĩna ndagĩka igĩrĩ. Ndagĩka ici igĩrĩ rĩ no tũrore message ĩmwe ithatũ no tuoe thimũ ĩmwe tu. Nĩwagĩire nĩ Laban Njega. Ingi mwana Laban nimesalimika sana. Mũndũ gwĩtwo Rachel Gigi, MC Chapo, mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ, othe maranjĩra me mĩtambo-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega, mũndũ gwĩtwo Kariuki Mũcubi, acio othe nginya Lucy wa Twana, mũgwa Biden. Thank you. Asante sana na thirua engineer na familia yaku wakagori kuma watuka mtetezi wake ya Mutigo Kanyoro wati Boro wa Sir Nixon ni ukumuonete Derito wa Kefiki kuma Korea Geshira County ya Nyeri ona emurata witu Kiori wa Ruben. Asante sana Dr. Huko nawe good morning Boro matigari Korea County ya Nyeri wadura mushi wa Kagemona keruge mitaboine itwageithika muno kanyige kuma 100 timao wamuna salimika sana Panwell wa ina magiwaga shiri wa Bahati Korea Kahuo tutihota guthoma ciothe na ngatho cia mwanya silent listener. Asante sana we watuma gwa 22989 we waigera kwa Facebook Inoro FM huko Makore mwena wa YouTube. Asante sana ya kurathimio na muthenya wa rucio tugakiuga Ngai atukinyaniria no tugacokia ngatho na tugathie na mbere na kwendithaniria mahinda mega o ndumwe na kwendithaniria mathaa ma kirathimo imwe tu ya kuhinga tutanathoma kiugo good morning yaregeka ya murata ucio ni tukamia mukira rucio ni wa rucio ri thaburi thaburi cigana thaburi 62 muhari wa kenda na muhari wa 10 verse 10 thaburi murango wa 62 muhari wa kenda na muhari wa 10 thome wa kenda wakarura woerere andu aria matari igweta no mihũmũ tu na aria mari igweta no maheni tu mangithimwo na ratirire o no kindu gia tuhu othe mari hamwe na mihũmũ mitheri 10 ikamire gatirire kuhinyaniriria gutigatuika mwihoko waku ndukerigirira kugia na indo na njira ya utunyani ona utonga waku ri ungiingiha ri ndukana wihoke tukane hoke horo wigi utunyani kuiya indo cia kuiya ciragwo itirike ndokiro no na itio wiki good riri Ngai akwende yes ucio gukira thaa 10 ndugacererwo igukira thaa 10 wakarura no kuheo memo ni Jeff ukire kenda kana inyanya na kundu gacererwo na nyabatie kuria rugongo mukirute wira wega Jeff Oigwa sabathi mwina mwalimu mucio murute wira wega ni umuthi no it's today Jeff it is today umuthi ni mwari 31 yes fast no
fast wakarua na bagi ciake ndicionire haria nja ona thimu iria nguigua akihura haha ri cia mundu rarara Kenya atiri tondu kurathia te mutiheage uhoro oi riu eri ndaumira riu tondu kurathia te wakarura ukihuruka hanini mwana witũ wamba guthie kuhuruka hanini mbere ya wakarura for real ni ya mbere ni ya mbere yes Goko Artemis? Yes. No wonder. You've been over. Ate? Wakano watu. We. Jeff ni tu henio. Arakiri idari kuheo. Mieriena. Ate mieriena. We zima hiyo kitu na haribu. Riu ri na ithuĩ nĩ twaingĩra rĩu. Yes. Na kũrĩ maũndũ maingĩ marakĩhanĩkire ira. Na ũndũ ũmwe wamo nĩ atĩ arebi rĩu nĩ tũkwamba gũkorwo tũrĩ handũ hatarĩ hega mũndũ kaingĩ ũkoragwo na nyota no maya mothe no maitũ nĩ mawatho marĩa marakiuma merũ. By the way ndona ngathĩti yandĩkĩte atĩrĩrĩ walevi wakaziwa atĩ gũtirĩ kũgũra ndũngĩgũra supermarket ndũngĩgũra online rĩu atungatĩri marĩgũraga kũ atungatĩri kaĩ manyuaga ya kanitha by the way ona matega andũ marakĩgũraga supermarket ukagũra church wine harĩa ya kanitha mũragũraga matuka-inĩ macio hatikĩrĩ wasiwasi no tondu niĩ ndikĩrĩ mũtungatĩri ithuĩ nĩ tuona ruo tũrĩ gũtũmaga bye God bless rĩu tũkĩingĩra rĩ nĩ ciringi nuthu mirioni by the way irathire kũrĩ mũtumia ũrarĩ na kana ka mĩeri ĩrĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Mũrima nĩ kũrĩa ndĩreciria either nĩ kaunti ya Baringo na mũndũ no atuĩre kana nĩ Baringo kana nĩ Naikuru nĩ hau gatagatĩ-inĩ hau ma ũthimiti na harĩa Mũrima nĩguo arahetire koguo na njĩra nguhĩ ona ũmũthĩ twĩna ciringi nuthu mirioni rĩu andũ a Naikuru nĩ njũĩ kana area ya Baringo nĩ mũĩ itũra rĩu na no mũtwĩre hacanĩkũ na nuthu mirioni ĩgũkinyĩra mũndũ ũrĩa ũkĩgeretie koguo rĩu tũtanakĩingĩra oya thimũ yaku na uge ũmũthĩ nĩ ũkwamũkĩra nuthu mirioni iyo naira cithiĩte harĩ mũhĩrĩga wa Sara hihi tũgakĩrigwo kana noguo gũgũthiĩ ũmũthĩ kana hihi no cithiĩ mũhĩrĩga ũyũ wa Ibrahimu oya thimũ yaku ũthi harĩa ũhũragĩra ũhinye *272*1# nĩguo mũhĩa akĩrĩkia mohoro ũkorwo nĩ weyandĩkithia na igĩkinya thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 maũndũ makorwo nĩ maingĩrana. Hatirĩ ũndũ ũngĩ kũu nĩ kwarembesha maisha reke twambe tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina na rĩu kuma hau tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩrambĩrĩria ndagĩka ingĩ 2 ona nĩ ndagĩka ingĩ 1 karibu sana nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina thinacara cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na